gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa gũkirĩrĩria na kũmanagĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa ciana tũkenere ũhoro ũyũ wa kĩhiko hinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa ciothe gwĩthĩna kana gĩkeno ndaigana mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako nĩndĩtĩaga nake hinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa Go
twĩrore tuge nĩ twendaine twĩ mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya tũmamenyithie ti therũ tuohithanio nĩ wendo nginya tene kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Mumunyano na ndũgetigĩre ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie kemiciugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ we wĩ wakwa wa maica kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Managĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria
Marĩtwa makwa nĩ Stephen Kamau Mũcendũ, gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthĩga. Nĩ Ngai ndacokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mũthenya tũkoretwo twetereire mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wĩtwo Joseph na Beth mabangire kĩhiko, na makĩnjĩra nĩ mekwenda tũgakorwo twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ ta best man wao. Rĩu nĩ ndagĩkena tondũ mũthenya ũcio nĩ wakena rĩu, na nĩ tũrakena nĩ tondũ weather nĩ njega, kũroneka kwĩ mũthenya mwega mũno wĩna gĩkeno kĩingĩ, na rĩu nĩkĩo twaroka gũkũ kwa Beth, kwa aciari a Beth, nĩgetha tũgĩũke tũkĩmuone, nĩgetha tũgĩthiĩ nake kũrĩa kanitha-inĩ. Rĩu andũ arĩa ndenda gũcokeria ngatho rĩ, nĩ aya maratwĩrorera, aya maratuona live, acio nĩo ndenda kuoya kanya gaka ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere methagathage moke kĩhiko, matige kwenda kwĩrorera hau o hau ũguo maratuona thaa ici, moke merehe nĩgetha mone ũrĩa akũrinũ mekaga ũhiki wao. Nĩ tũgũkena mũno tondũ rĩu ningĩ magĩtuĩka megũtwĩrorera mena kũu nja rĩ, ithuĩ tũtikũmenya kana nĩ maratuona, tũngĩenda tũmone wenyewe twĩ kanitha-inĩ na twĩ gũkũ kĩharo-inĩ, na nĩ tũgũkena mũno, na niĩ ngwenda gũkinyia hau. Kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke, wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa, ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro, wĩ wakwa matũ na hĩa.
Kĩangoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Gĩthio cia kĩmumunyano na ndũgetigĩre ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie ngĩmicugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ wewe wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Gũkirĩrĩria na kũmanagĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Ithe witũ wa igũrũ tondũ nĩwe watũmbĩire wendo ũyũ tũroye irathimo ciurage ta mbura no tũrathimĩre ciana tũkenere ũhoro ũyũ wa kĩhiko hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Nĩndĩrĩkwendaga hĩndĩ ciothe gwĩthĩna kana gĩkeno ndaigana mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako ũũ nĩndĩtĩaga nake hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
ciake mumunyano na ndugetigire uhimbirie ucoke unyinie ngemicuguo nĩ nyakinyua tugikũngũĩre mũthenya ũyũ wewi wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa gũkirĩrĩria na kũmanagĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa nĩkũnderera mwendwa mũthako nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa
ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
tũkũgerera mwendwa mũthako nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhe
ihithanio nĩ wendo nginya tene kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Mumunyano na ndũgetigĩre ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie kemiciugo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ wewe wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Gũkirĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Ciana tũkenere ũhoro ũyũ wa kĩhiko hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Kwendaga hĩndĩ ciothe gwĩthĩna kana gĩkeno ndaigana mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako ũũ nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. kũhithanio nĩ wendo nginya tene kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji
ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Mumunyano na ndũgetigĩre ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie kemiciugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ wewi wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Gũkirĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa metiragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Kũnderera mwendwa mũthako nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na
ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie ngĩmiciugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ wewi wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa gũkirĩrĩria na kũmanagĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa kwendaga hĩndĩ ciothe gwĩthĩna kana gĩkeno ndaigana mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako nĩndĩtĩaga nake hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa mũthenya ũyũ
mĩheko itũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa
ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Nĩndĩrĩkwendaga hĩndĩ ciothe gwĩthĩna kana gĩkeno, ndaigana mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako ũũ. Nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
kunderera mwendwa muthako ndĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Aciaria ya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako
kũiguithanio nĩ wendo nginya tene kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Mumunyano na ndũgetigĩre ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie ngĩmiciugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ we wĩ wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Gũkirĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Ndaiana mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako ũũ nĩ ndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
gũtandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Thegio ndirana andu othe pesa ndikigua riu tondu kuri ageni aitu ni maingirite guku kuri andu mauma thabari-ini Ngai ni amakinyitie na thayu. Riu turenda tu nigetha twarwo mbere ya Ngai nigetha tukihoerwo na twahoerwo tutire na maundu maingi tureka kuma kuhoerwo ni muiretu uko ni muhiki arutwo nigetha twambiririe process hii. Ngai wa murathime pastor.
Nagoca rĩtwa rĩaku Ngai na ona Jesũ. Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Iburahĩmu, Isaaka na Jakubu witũ, mũthingu we ũtũũraga muoyo na tene na tene ithe witũ. Nagoca rĩtwa rĩaku na twarĩkumia Mwathani mwega. Ithe witũ tondũ wa ũrĩa ũtũmenyereire kuma rĩrĩa tuumire ũtheri wa riũa Jehova Ngai nginya maitho-inĩ maya Mwathani mwega. Cokia nginya ngatho Mũrĩithi wa Isiraeli tondũ wa gũtongoria ndungata ciaku Mwathani mwega kuma mĩciĩ-inĩ ona kuma matũũra-inĩ Ngai ithe witũ. Ona rĩrĩa maima thabarĩ Jehova no mamenyereire Ngai wa matu-inĩ. Nĩmokĩte na ngari ithondeketwo na moko ma andũ na Jehova ithe witũ nĩmonete ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Ithe witũ ũgĩtũmia na kĩene gĩa gũka handũ-inĩ haha Mwathani mwega. Jehova ithe witũ nĩ tondũ ithe witũ wa igongona twĩnarĩo mũthenya wa ũmũthĩ Mũrĩithi wa Isiraeli. Ndakũhoya Ngai matu-inĩ ũtũturanĩrie ithuothe ithe witũ ngoro na meciria Mwathani mwega, na nĩgetha Ngai ithe tũkĩrũgamĩrĩra igongona rĩu ithe witũ rĩtuĩke rĩa kwagĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ Mũrĩithi wa Isiraeli. Weka ũguo Baba ngumo na ũgoci-nĩ ciaku Mwathani. Maũndũ marĩa tũngĩka handũ-inĩ haha Mwathani ithe witũ, twahoya ithe witũ hinya waku ũtuĩke wa gũtũtongoria ona guoko gwaku gũkorwo kwĩ igũrũ ritũ Mwathani mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio nĩ ũtugi-inĩ waku Ngai na rona Jesũ mũkũũri witũ. Rĩu ningĩ Ngai ithe witũ aciari makĩarĩria ciana mwana wao ithe witũ kiugo kĩrĩa mangĩaria Ngai matu-inĩ gĩa kĩrathimo Mwathani akiumagara. Jehova Ngai ithe witũ reke matongorie nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciaku. Arogocwo Ngai na rona Jesũ mũkũũri witũ. Ameni. Nĩ wega. Gũkũ nĩ ndĩrona kwĩna inia nyĩmbo. Tũtinagĩrwo rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ kamũiria kũreherwo andũ akwa haha. No tũgĩikarĩra ũguo. Kĩgoco hau. Tũgĩikaire. Tumia kĩgoco. Ũhoro muoyo ndithaganagia. Tondũ mũnjĩtĩri muoyo nĩaigire kũnoria muoyo etendaga conorithio. Nĩaigire kũnoria muoyo etendaga conorithio. Akĩnatia ndamuona Jesũ na ndaigua coro na ndamenya kũna thutha matirito nĩ wakinya. Na ndamenya kũna thutha matirito nĩ wakinya. Makwa ndĩmakehorera ũthiũ wa Mwathani Jesũ na guoko gwakwanĩrũka rĩngĩ Jesũ muoyo wakwa. Na guoko gwakwanĩrũka rĩngĩ Jesũ muoyo wakwa. Ndakenatei ndamuona Jesũ na ndaigua coro na ndamenya kũna thutha matirito nĩ wakinya. Na ndamenya matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria. Ndakenatei ndamuona Jesũ na ndaigua coro na ndamenya kũna thutha matirito nĩ wakinya. Na ndamenya kũna thutha matirito nĩ wakinya. Nĩ ndĩrirĩirie muoyo o marĩa gĩtarĩ hinya na Mwathani Jesũ
kũhithanio nĩ wendo nginya tene kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Anegerwo pastor witũ auma hau anegerwo aciari a mwanake nĩ mũciari wa mũirĩtu amũnengere pastor. Arĩkia kũmũnengera pastor, mũciari wa mũirĩtu arie ciugo igĩrĩ erĩ both sides, mami na baba wa mũirĩtu macoke manengere pastor. Pastor nake anengere mũciari wa mwanake nao marie ciugo igĩrĩ tũhoerwo tũingĩre ngari. Ũguo karibuni.
ndamugeithia muriega thengiå må no nä å ndå å guo må kä te rä kairä-tu gaitå gegwä two Beth Wishuel rä no athi kå hika å tuä ke må tumia wa må ndå å gwä two Ngoiyo å gä na må ciä mwega na nä tå kå rathimä te na nä twarä tie må no. We wish you a very good life. Ngai akå health njega na maica mega å gä thiä stage ä yo ĩngĩ. And I love you na ndä rakwĩria wega må no. Ndä rakwĩra ti gå kä hika ti kuga atä nä tuoranwo no tå rä onana no tå rä onana. So we wish you well as your parents. Enjoy yourself. Må thä nä må thenya wa bata må no harä we. So I want you to enjoy yourself na ndå gakorwo wä na ihoru ona inyinyi. Okay? Thank you for all the respect that you have been giving us throughout. We love you. Mahinda maya Bethi twakena nĩ ũrĩa twaithĩtie gĩtĩo na rĩu tondũ nĩ ũgũthiĩ gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia mwega na mwathĩki na mwĩnyihia nĩgetha nake mũthuri waku ahote gũkwenda na nĩ twakũici maica mega na mũthenya wa ũmũthĩ o ũguo werũ you enjoy yourself tondũ gũtirĩ mũthenya ũngĩ wa ũmũthĩ noguo ũngĩ-enjoy koguo you enjoy yourself na mwathiĩ Ngai amũrathime na mũgĩe na maica mega na amũhe irathimo ciake iria he andũ ake. Amen. Tũkĩreka mũirĩtu ũyũ nĩgetha rĩu ũkĩmũnengere mũnyite tũnengere pastor nĩgetha nake pastor amuoe amũnengere thayũ. Acio nĩ aciari a mwanake nĩmanengerwo mũirĩtu nao matwarĩrie ciugo igĩrĩ iria megũkĩra Bethi. Nyina wa Enoku nĩwe gũtwambĩrĩria. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa nyina na ithe wa Bethi. Mũthenya ũyũ nĩ twagũkenerera mũno na twacokia ngatho nĩ gũtũrerera Bethi agakinya hau na nĩ twamũkĩra na gĩtĩo na athiĩ gwitũ na inyuĩ nĩ mũrĩkenaga nĩ ũrĩa egũkorwo nĩ tondũ ona ihinda rĩrĩ nĩ arĩkorwo e mwega gũkĩra rĩu rĩngĩ arĩkorwo e mwega gũkĩra ihinda rĩrĩ. Ngai amũrathime. Nyina wa Enoku. Thengio mũno ithe wa Bethi na nyina wa Bethi nĩ tũcoketie ngatho mũno ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrerera Bethi agakorwo mũirĩtu mwega, mũirĩtu ũreretwo na ũkristiano, mũirĩtu ũreretwo na mĩthiĩre mĩega ya ũkristiano. Ngai aromũrathima nyina wa Bethi na ithe wa Bethi. Nĩ ngwenda kũmwacua Bethi nĩ mwana witũ na nĩ twamwamũkĩra na ngatho na ũguo atariĩ nĩ tũkũgeria Mombeta akorwo ena riri mwega. Rĩu nginya matukũ marĩa ithuĩ tũrĩ aciari a Ngoiyo megũtũrania nĩ tũkũgeria na njĩra citũ ciothe tũtongoretio nĩ Ngai kũgitĩra Bethi na mahoya tondũ ũguo nĩguo ũngĩtũtũũria. Bethi maitũ nĩ ndakũrathima, nĩ ndakwamũkĩra mũno, ndũkaigue guoya na ndũkaigue ũhehete, wĩtĩkĩre atĩ wĩ harĩa hagĩrĩire. Ũka karibu mũciĩ witũ na nĩ ũgũtũũra na gĩkeno matukũ maku mothe na ndũkanaigue wĩnayo na ndũkathikĩrĩrie mĩario ĩrĩa yothe ĩrĩa aragio, ĩtĩkĩra o gũthikagĩrĩria Ngai we wiki. Amen. Thank you, karibu. Amen. Mũreke rĩu tũhoerwo nĩ pastor nĩgetha mũirĩtu witũ mathiĩ ngari-inĩ. Pastor. Tũhoe. Twathaitha na rĩĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai na rona Jesũ mũkũũri witũ. Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Iburahĩmu, Ngai Isaka na Jakubu, ithe witũ no twagũcokeria ngatho Mwathani mwega nĩ tondũ wa ithe witũ watũkinyithia ihinda-inĩ rĩrĩ mũrĩithi wa Isiraeli. Ithe witũ nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku Mwathani mwega nĩ tondũ ithe witũ wa ithe warĩa na nyina warĩa Mwathani mwega. Ithe witũ nĩ tondũ ithe witũ wa kũneana mwana Bethi mũrĩithi wa Isiraeli na amũneana moko-inĩ ithe witũ ma ndungata yaku ithe witũ Samueli ona ningĩ Grace mũtũũra muoyo.
ndaguthaitha Ngai ithe witũ mũrĩithi wa Isiraeli reke Bethi ithe witũ atũre harĩ we Mwathani mwega ona rĩu ningĩ rũgendo rũrĩa ningĩ ithe witũ egũthiĩ naruo ithe witũ Ramũro ũyũ wario Jehova Ngai matu-inĩ rĩrĩa mekũrathimwo kiugo kĩao mũrĩithi wa Isiraeli maikaragie wega-inĩ waku Jehova Ngai matu-inĩ matirage rithi rĩaku mũrĩithi wa Isiraeli tondũ nĩ tũkuma handũ-inĩ ha Jehova Ngai matu-inĩ tũthiĩ ithe witũ gũikarania kĩrĩa ithe witũ ndungata yaku Mwathani arĩ Jehova Ngai matu-inĩ ithe witũ twagũtongorio nĩwe Mwathani mwega na maũndũ mothe baba itũ tũkiuma handũ-inĩ ha Ngai matu-inĩ reke matongorio nĩwe Ngai matu-inĩ rĩu ningĩ ona mĩciĩ itũ Mwathani mwega tondũ nĩ ĩgũtigwo Jehova Ngai matu-inĩ reke ĩrangĩrwo nĩwe ithe witũ nĩ tondũ we nĩwe mũrangĩri mũnene Mwathani mwega ũicĩra Bethi maũndũ mega mũtũra muo o hamwe na Juthu mũrĩithi wa Isiraeli rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai na rona Jesũ mũkũũri witũ wega kũrathimwo nĩwe Ngai na rona Jesũ mũkũũri witũ ameni. Nĩtwarĩkĩrĩria ũguo ndĩrenda kwaria ũrĩa tũgũthiĩ twauma haha tũkũingĩra ngari ici na nĩtũkwarũkĩtĩrwo eno kwĩ haha nĩ egũtwarũkĩtĩra ngari iria tũrathiĩ nacio mũthũ nĩ ngũmũteithĩrĩria twauma haha twathiĩ twakinya bara tũgũthiĩ nginya Mũrĩngĩti tũtigũthiĩ kũingĩra ũrĩa andũ maraingĩrĩra tũgũthiĩ gũcoka na harĩa Kamungu andũ maingĩrĩre hau tũthiũrũrũke handũ ha gũthumbũrana na ngari harĩa bara tũgũthiĩ kũgera Kamungu nĩgetha tũhote gũthiĩ kanitha-inĩ nĩtwaiguithanĩria matereba mothe mamenye tũtigũthiĩ kũrũga barabara tũgũthiĩ gũcoka Kamungu tafadhali twambĩrĩrie rũgendo rwitũ. Thank you. Kujeni pole pole. Rwĩmbo. Shikaraga tũthĩre. Sorry. Kujeni. Asa. No kai maje kai. Ngoke ndio kumhudhira. No tubihudhire. Kumagia hau ni kwa mwikado. Kudo ya thimũ gate na ku. Ngari-inĩ rĩu. Neno ki. Ondo kĩaro andũ ya mathimũ matũgiaga mũno na ndona haha twĩ live. Kũingĩra ngari. Kai gine ku kai. Sorry. Digo ane to komete. Dai ke ane to komete. Aya. No quiero que lo haga igual. Ina igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa kĩthia cia kĩmumunyano na ndũgetigĩre ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie kĩmiciugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ wewi wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa
kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie kemiciugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ wewi wakwa wa maica kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa gũkirĩrĩria na kũmanagĩrĩria gũtuĩke ngoitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa ciana tũkenere ũhoro ũyũ wa kĩhiko kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa kwendaga hĩndĩ ciothe gwĩthĩna kana gĩkeno ndaigana mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako ũũ nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa Ucoke unyinie kemiciugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre
kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Gũkirĩrĩria na kũmanagĩrĩria gũtuĩke koitũ, ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke. Wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa, ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
ciothe gwĩthĩna kana gĩkeno ndaigana mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro nĩ wakwa matũ na hĩa. Salamu usiye hiki gari.
Icicio cia ngari. Gata vio.
nyitithanio nĩ wendo nginya tene kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Mumunyano na ndũgetigĩre ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie kemicugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ wewe wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Managĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
ciake mumunyano na ndugetigire uhimbirie ucoke unyinie ngemiciugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ wewi wakwa wa maica kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa gũkirĩrĩria na kũmanagĩrĩria gũtuĩke ngoitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa
warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩ na igũrũ nĩ kwerwo ndĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Kwendaga hĩndĩ ciothe gwĩthĩna kana gĩkeno ndaigana mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩ na igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
kwamũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ mwathani witũ mũthenya wa Ngai witũ nĩ kũgwata twagwatire na rĩu mũthenya wa Ngai witũ nĩ wagũkinyĩria ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ na rĩtwa rĩaku Ngai na rwa Jesũ Mũkũri. Rĩu mwathani witũ nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa watongoria ndungati yaku mamena ĩrĩa umaga ũguo na rĩu Ngai witũ nĩ mokĩte na tũna gĩkeno gĩkĩ Ngai witũ twagũthaitha nĩgetha ũke mwathani witũ nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkambĩrĩria igongona rĩrĩ Ngai witũ ũkorwo tũtongoretie twathaitha na ũguo twĩnirĩtie na rĩtwa rĩaku Ngai na rwa Jesũ Mũkũri. Rĩu nĩ ngũkũria mahĩtia makwa marĩa ngũgĩteithia tondũ mũndũ wothe mũciare mũtumia gũtirĩ mũndũ ũteragia nĩgetha mwathani tũthambie na thakame thire mbere cia mũndũ ũguo nĩgetha Ngai witũ ũgĩcokera igongona rĩrĩ mbere yaku rĩtĩkĩrĩke rĩaku ona tungati yaku Ngai witũ nĩũkũhana ũmarekere mwathani nĩgetha mwathani witũ wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ mwathani witũ na rĩtwa rĩaku Ngai na rwa Jesũ Mũkũri. Rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai witũ tũke ũthiũ-inĩ waku mwathani witũ nĩ ũndũ wa igongona rĩa wĩki nĩ ũndũ wa cukuru ngoigo ona ningĩ mwathani witũ Elizabeth Rũngari na rĩu megĩkeno gĩgĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mwathani witũ na rĩu twarĩa wathani ũkiuga mwana igana atigane na ithe na nyina magwete na mũtumia wake nĩgetha matuĩke ũguo. Rĩu mwathani witũ nĩ mokĩte gĩikaro gĩgĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha marathimĩrwo Ngai witũ ũingĩ. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa Ngai witũ ũrĩithĩtie mwanake na ũkarĩithia mũirĩtu na nginya ũkamakinyĩria ihinda rĩrĩ ĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho icio. Rĩu ningĩ nĩtũgũcokeria aciari arĩa marerete ngatho a mĩena yerĩ nĩ ũndũ Ngai witũ nĩmahete ũhũthũ wa kũrera ciana ici. Ningĩ nĩtũgũcokeria kanitha waku ngatho mwathani witũ nĩ ũndũ ũrĩa Ngai witũ nĩguo kanitha ũkoretwo twaranĩte na mwanake na mũirĩtu ũyũ okie igai rĩgakinyĩra rĩrĩ twathaitha noguo twĩnyihĩtie nĩ ũrĩa gũkũhe mwathani witũ tondũ atungati aku nĩmokĩte nĩgetha matuĩke ira ndagũthaitha mũno mwathani witũ ĩtĩkĩra Ngai witũ kwamũkĩra mĩĩtwa Ngai witũ mekwĩtanĩra mbere yaku mwathani witũ na rĩu hamwe noguo mwathani witũ nĩ harĩ na arũgamĩrĩri arĩa mekũrũgamĩrĩra nĩ ũndũ twĩna hana ona ningĩ twĩna Stefano ndagũthaitha mũno mwathani witũ igongona rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku tũkũhe ũguo twĩnyihĩtie na rĩu mwathani witũ nĩngũhe nĩgetha ũmarathime mbere yaku mwathani witũ Yusufu akiuga nĩgetha athiĩ Ngai witũ agacĩrĩkĩra makĩria ũta wake ona kana mĩtego ĩrĩa rĩkoragwo ategete reke mwathani witũ ũgakũretegete nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mothe ũtangĩathondekirwo. Ũguo noguo tũkũhe Ngai witũ wa Elizabeth mwathani witũ nake angĩkũhega kabũ na athiĩ nĩgetha akamathe ndagũthaitha mũno ndakanacoke moko matheri mũtugage nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkagocwo. Twathaitha noguo Ngai witũ ningĩ mwathani witũ reke makorwo mena wendo ta ũrĩa Ngai witũ Ibrahimu na Sara mendanĩte ona Isaka na Rebeka mwathani witũ marathimĩre mũciĩ wao na ningĩ mwathani witũ ũmagitĩre kwĩ maũru mothe ma caitani ningĩ ũmatuge na ciana nĩ ũndũ mwathani witũ nĩwatuganaga na ciana twathaitha noguo twĩnyihĩtie na rĩtwa rĩaku Ngai na rwa Jesũ Mũkũri. Rĩu matũiguĩre tha ũtugino wa Ngai na roho na Jesũ Mũkũri. Ngai witũ nĩtwagũcokeria ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai ũrĩa watuganire mũciĩ wa ndungata yaku Ngai ithe witũ Elija na ũkĩmahe mwana ũguo twĩthagĩra ona ũgĩtugana mũciĩ kwa ndungata yaku Samueli na Ngai ũkĩmatuga mũno na mwana ũgwĩtwo Ngoiyo mwathani. Na rĩu Ngai ithe witũ nĩtũgũcokeria ngatho tondũ ciana icio nĩwe watũmire ikũre na magĩkũra wega na rĩu ningĩ Ngai witũ nĩmathiĩte makinyanĩire nginya magakinya mũthenya wa ũmũthĩ ũmwe noguo cigũcokere rĩu tondũ nĩmoka kĩgongona-inĩ nĩgetha marathimĩrwo kĩhiko kĩao ĩtĩkĩra gũtongoria igongona rĩrĩ tondũ ndungata yaku nĩarũgama mwanya-inĩ o nginya rĩrĩa rĩrĩrĩkĩrĩra Ngai ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gwĩka ũguo na kwenda na no ũndũ wa rĩtwa
ndungata yaku Ngai witũ nĩ arũgamĩte mwanya-inĩ Jehova gũtũra muoyo nĩ ũndũ wa igongona, nawe Ngai witũ ũkuhanĩrĩria hamwe na ithuĩ tũrekera maũndũ maitũ mothe Ngai witũ, na nĩgetha Ngai witũ wĩra ũrĩa ũkũrutwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa Jusufu ona ningĩ Ngai witũ Elizabeth, tondũ Ngai witũ nĩ maonete matuĩkĩte andũ agima, na ta ũrĩa maandĩko maugĩte mũndũ ũigana atiganage na ithe na nyina. Ngai witũ andũ mokĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai witũ, na nĩgetha matuĩke mũthuri na mũtumia. Na tũgũthaitha nĩ atĩ Ngai witũ rathima mũciĩ wao Jehova mũtũra muoyo, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ mekumagara Ngai witũ Mwathani matũkĩrie mũnyaka waku Ngai witũ, magitagĩre kwĩ maũndũ mothe marĩa moru Jehova mũtũra muoyo. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ mangĩkũhoya na makũrikanie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa ĩrĩa mekwĩhĩtanĩra, Ngai witũ ũgetĩkĩra kũmathikĩrĩria. Ndũkamena igongona rĩrĩ no rĩhumbe riri waku Ngai witũ, na andũ arĩa Mwathani maroka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai witũ na arĩa megũkũ Ngai witũ, wĩtĩkĩra kũmarathima Ngai witũ magĩgĩkĩrĩria mĩhĩtwa. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na Roho na Jesũ Kristo mũkũri. Amen. Jehova Ngai o igũrũ nĩ tha na ũtugi ona kũhonokania na gũcokeria ngatho. Tondũ Mwathani Ngai witũ nĩ ũmenyereire Jusufu wendo wake wa anake, ona ũkamenyerera Bethi Mwathani witũ wendo wake wa airĩtu. Na rĩu Mwathani witũ nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai witũ nĩgetha marathimĩrwo igongona rĩa ũhiki. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai witũ gũka nĩgetha ũmarathime, nĩgetha Jehova Ngai witũ ũmakĩre mũciĩ, tondũ Ngai witũ nĩ oigire Mwathani witũ mũndũ na kũrutanĩria gwake ndangĩhota, no nĩ atĩ Ngai witũ we nĩwe wakagĩra andũ mĩciĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani tũkũmathondekera ona kũmakĩra, nĩgetha mũciĩ wao ũtuĩke wa gũtĩithia rĩĩtwa rĩaku ona kũrĩgocithagia. Rĩu Mwathani tũgũthaitha nĩgetha ũmarathime, nĩgetha Jehova Ngai witũ rĩrĩa mariumagara Ngai ũkamatũũria ũtugi waku ona kĩrathimo gĩaku. Yusufu akoimagara Mwathani Ngai witũ, ĩtĩkĩra Mwathani witũ mĩgate ĩrĩa yothe ĩrĩkoragwo ategete Mwathani akagwatia, nĩgetha Jehova Ngai gũtikanage Mwathani witũ ũteithio ũrĩa ũkũbatarania thĩinĩ wa gĩikaro gĩake. Ona kĩambĩrĩria kũmwara na kondo, Jehova Ngai ũkamũtũgĩria Mwathani witũ irathimo ciaku na ũtugi waku, nĩgetha Ngai witũ maikaraga mwena witũ mena thayũ ona gĩkeno. Rĩu ningĩ Mwathani ũmarathime na ciana, ona Ngai witũ ũmaheage thayũ rĩrĩa Mwathani witũ maikarĩte Mwathani witũ gĩikaro-inĩ kĩao. Oyo gũrĩtwo nĩ rĩaku Itheru Ngai na Roho na Jesũ Kristo mũkũrũ. Amen.
twashikagia Ngai witũ makĩmare mbere ya mwathani witũ na mũthenya mũno marũgamĩrĩrwo ona ningĩ igongona rĩrĩ rĩke Ngai witũ rĩgocithie rĩtwa rĩaku na Ngai no twĩnyihĩtie nĩguo wega na ũtugi na thayũ iria ciumaga kwĩ Ngai witũ nĩtwacirĩtie gĩikaro gĩkĩ na nĩtwetia araika kũrĩa marangagĩra Ngai witũ ciikaro ciaku nĩgetha gĩikaro gĩkĩ kĩrangĩrwo nĩgetha gĩikaro Ngai witũ na mũngĩ ũkiugio twathaitha noguo twĩnyihĩtie na rĩtwa rĩaku Ngai na Jesũ mũkũrinda. Rĩu ũrĩa twagĩrĩirwo tũtinagweta na nĩũkwagĩrĩirwo kũgweterwo reke gweterwo nĩ Kristo amwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nĩgetha tũiguithanĩrie tũhonokio na rĩtwa rĩaku Ngai na Jesũ mũkũrinda. Mũthamaki ũrora thĩ nĩwatũthamakĩrwo nĩ Ngai na roho wa Jesũ mũkũrinda. Ũtongorio nĩ Ngai na roho wa Jesũ mũkũrinda. Haleluya. Mwathani Jesũ akwĩnehe. Rĩu nĩtũkũgĩa na ihinda rĩa gũthoma maandĩko matheru ma Ngai tondũ wa gũthagathaga nĩguo tũnyitithanie nĩtũkũgĩa na ihinda rĩa gwĩthagaga nĩguo tũnyitithanie ũhiki wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũgũthiĩ tũiguĩte mũno nĩ tondũ tũrarora thaa ũrĩa ĩtariĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ no mũihũrie ciũria nĩ tondũ wa ũrĩa makanitha manyu makoragwo matariĩ, no kanitha o kanitha nĩrĩ mũtaratara kana mũbango ũrĩa ĩrũmagĩrĩra ĩkĩruta igongona. Nĩ kũrĩ rwĩmbo twainithio nĩguo tũtonye ũhoro wakwa kũhoithio nĩguo twambĩrĩrie igongona. Rwĩmbo rwatwĩra kĩgongona-inĩ igũrũ mbere ya Ngai na mbere ya roho na araika. Rĩatwĩra we na niĩ nĩtũgatuĩka aira a ũhiki ũyũ wa gwĩciria arĩa mwĩna rwĩmbo no mũhũre rwĩmbo rũrũ namba 173 nĩruo ndĩrathoma. Rwĩmbo atĩrĩrĩ, ithuothe tũnganĩte nyũmba ya Ngai tũigue mũhiki na mũhikania makĩhĩtanĩra me mbere ya Ngai kĩgongona kĩmarũgamĩrĩire. Haha ndĩ mbere ya kĩgongona gĩa gũkũ thĩ na nĩtwamũrĩire Ngai. No naruo rwĩmbo na rwatwĩra atĩ nĩ harĩ kĩgongona kĩngĩ kĩ igũrũ na nĩgĩthagathage nĩ tondũ wa ũhiki wa mũthenya wa kĩ. Rĩu koguo ithuĩ nĩtũkoretwo mũtongoria witũ nĩakoretwo e gũkũ witũ nĩakoretwo e gũkũ agĩthagathagaga ona ningĩ akĩharĩrĩria igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ o hamwe na maroho maitũ. Na nĩtũracokia ngatho nĩtũrarereria rĩtwa rĩa Jehova Ngai tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ũhiki tũngĩrahĩra kana tũngĩkenera mũno makĩria tondũ twĩna andũ erĩ enyihia twĩna andũ erĩ o
ikinya koguo twina gikeno na nituragoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩtũranyitithania mũndũ wĩna gĩthomo gĩa Hostera. Koguo aya nĩ andũ erĩ mathomete, Ngai akamateithia na akamateithia gũkirĩrĩria nĩguo makinye ihinda rĩao rĩa kũnyitithanio. Matuĩke mũthuri na mũtumia mũtũũrĩre wao wa muoyo wa riũa mehokete Ngai na menyihĩirie Ngai. Ĩra tuge ciugo cia Ngai na ngũthiĩ iguĩte na ihenya nĩ tondũ wa ũrĩa mathaa matariĩ. Na gũthoma mabuku merĩ icoka gũthiĩ ibuku rĩa mwĩhĩtwa. Ũrĩa tũthome ibuku rĩa kĩambĩrĩria 2 na tũrutie 18. Tuge ciugo cia Ngai ũrĩa ciugĩte. Ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikare wiki, nĩngũmũkĩra mũteithia o ũrĩa maganĩirwo nake. Na rĩrĩ, Jehova Ngai ombire nyamũ o yothe ya gĩthaka na tĩĩri, o na nyamũ yothe ĩrĩa ĩrĩ njoya ya rĩera-inĩ. Agĩcoka agĩcitwara ciothe kwĩ mũndũ ũcio, nĩguo emenyere ũrĩa egũcigĩta. Na rĩrĩ, kĩũmbe o gĩothe gĩa icio iria i muoyo-rĩ, o rĩĩtwa rĩrĩa mũndũ ũcio agĩtuire, rĩu rĩgĩtuĩka rĩĩtwa rĩake. Nake mũndũ ũcio agĩtua mahiũ mothe marĩĩtwa, o na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ, o na nyamũ ciothe cia gĩthaka. No rĩrĩ, ha ũhoro wa mũndũ-rĩ, gũtiakorirwo kwĩna mũmũteithia maganĩrĩirwo nake. Nake Jehova Ngai agĩtũma mũndũ ũcio agwatwo nĩ toro mũnene mũno, agĩkoma. Ningĩ akĩmũruta rũbaru rũmwe, agĩcoka akĩrũkũmbania. Agĩcokania nyama hau ruuma. Naruo rũbaru rũu Jehova Ngai arutire mũndũ ũcio, akĩrũkũmbania rũgĩtuĩka mũndũ mũka. Agĩcoka akĩmũtwara kwĩ mũndũ ũcio, nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, rĩu kaĩ ũyũ nĩwe ihĩndĩ rĩmwe riumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa, o na nyama yumĩte nyama-inĩ ya mwĩrĩ wakwa-ĩ, nĩ wega etagwo mũndũ mũka, tondũ arutirwo thĩinĩ wa mũndũ mũrũme. Tondũ wa ũguo-rĩ, mũndũ mũrũme nĩatigane na ithe na nyina, magwatane na mũka, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ mahinda marĩa ma kĩambĩrĩria Ngai nĩahete mũndũ ũhoti wa gwĩta nyamũ ciothe cia gĩthaka marĩĩtwa o na gũciatha. Koguo gũtiarĩ nyamũ ĩngĩarĩire ĩrĩa ĩngĩ, o na gũtirĩ nyamũ ĩngĩaharanire na mũndũ. No twaigua o na ahetwo ũhoti ũcio-rĩ, o na ekĩtwo maũndũ manene ũguo-rĩ, mũikarĩre ũrĩa aikarĩte e mũndũ wĩna kĩeha, tondũ ndarĩ na mũmũteithia. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ũhiki, tondũ mwanake ũgwĩtwo Injinia Joseph Ngoyo aikarĩte agathoma, agakorwo e mũndũ ũrona mbeca, no na wĩra ũcio arona ndarĩ akorwo ena mũndũ mũmũteithia meciria-inĩ na mũikarĩre-inĩ, na nĩkĩo agĩte na ihinda rĩa kũigua atĩ nĩekwenda kũgĩa na mũmũteithia. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Hostera Elizabeth Nũngari, nake nĩmaranĩirie na mwanake ũcio Injinia, na makaiguithania atĩ no matuĩke mwĩrĩ ũmwe, na makaranĩria na kanitha, na makaranĩria na aciari, akagĩa kĩrĩko, na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ
nĩguo tũmanyitithanie. Kuoguo rĩ, tũrenda kũnina kĩeha kĩrĩa gĩkoretwo kĩna mwanake, ona kĩeha kĩrĩa gĩkoretwo kĩna mũirĩtu, nĩguo andũ acio marutanage ihooru. Ndĩrenda gũthoma ciugo iria tũtamenyerete gũthoma na ci maandĩko-inĩ ma Ngai, ibuku rĩa Mathayo 19 nĩrĩo ndĩrenda gũthoma. Tondũ hatirĩ handũ maandĩko ma Ngai metĩkĩrĩtie andũ manyitithanio magacoka gũtigana. Na tondũ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ mĩhĩtwa-inĩ nĩguo ndĩrenda mamenye ũrĩa Mwathani aathani, ona ithuĩ tũmenye arĩa othe mangĩkorwo Jehova Ngai nĩ aiguaga nĩ mũtũũrĩre wa mũthemba ũcio. Kuoguo ndĩrenda tũthikĩrĩrie ciugo ici thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 19. Na rĩrĩ, na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ Jesũ arĩkia kũheana ũhoro ũcio, akiuma Galili agĩkinya ndere-inĩ gĩkĩmũhingĩra, nake akĩmahoneria kuo. Na Afarisai amwe magĩũka kũrĩ we, makĩmũgeria, makĩmũũria atĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire mũndũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi ona kĩrĩkũ? Acio nĩ agerania, nĩ makora Mwathani na nĩ menda kũmũũria kĩũria tondũ nĩ mũrutani, nĩ mũnene wa watho. Nake agĩcokia ũhoro akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũtathomete atĩ ũrĩa wombire andũ gwata kĩambĩrĩria amombire marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka? Na akiuga nĩ ũndũ ũcio mũndũ mũrũme nĩagatigana na ithe na nyina, magwatane na mũtumia wake, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Tondũ wa ũguo matigacoka gũtuĩka erĩ, no mwĩrĩ ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, arĩa Ngai agwatanĩtie mũndũ ndakanamatigithanie. Hagĩrwo wao tondũ erĩ heyo mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa metanĩtio nao, kana ũrĩa makuhanĩrĩirie nao, kana mũrata, gwatuĩka mũndũ ona ũrĩkũ ndakanatigithanie andũ aya erĩ. Nao makĩmũũria nĩkĩ gĩatũmire Musa athane atĩ mũndũ ahe mũtumia wake marũa ma gũtigana nake amũte? Nake akĩmeera, Musa amwĩtĩkĩririe mũteage atumia anyu ciumĩte, no rĩrĩ na ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩte mũtumia tiga o ũndũ wa ũtharia na ahikie ũngĩ, gũtharia nĩ atharĩtie. Na ũrĩa ũngĩmũhikia hĩndĩ ĩyo atetwo, ũcio nĩ atharĩtie ona ake. Nao arutwo ake makĩmwĩra ũhoro wa maũndũ ma mũtumia, ũhoro wa mũndũ na mũtumia, akĩnjokere hau ndiugaga ũndũ amwe. Nao arutwo ake makĩmwĩra ũhoro wa mũndũ na mũtumia wake ũngĩkorwo ũtariĩ ũguo, kaĩ
gutikiagirire kuhikania tuge matikahikania ane arito na tiarito tondu ni watho wi harendwo andu a mature mendanite uria mendanite tondu maturire mendanite maturie wenda aya ketugithie na mbere no yakimera atiri ti othe mangihota guikara gwitikira uhoro ucio no aria mahotithitio rekei tukinyie maandiko macio hau ndathoma maandiko macio ngimenya nĩ maandiko maritũ na ngĩmenya ũhoro ũcio wĩ no nĩ harĩ watho na niĩ ndathoma niĩ nĩ watho ndathoma na ndathoma watho wa Ngai tondũ wĩho no na watho ũcio wĩho-rĩ ndũheanĩte rũtha rwa mũtumia nake gũkararia mũthuri wake ona ndũheanĩte rũtha rwa mũtumia gũconorithia mũthuri wa ibuku rĩrĩa rĩgiĩ ũhoro wa mũtumia na no njae kũrĩthoma nĩ ũndũ wa mahinda no riugaga atĩrĩrĩ mũtumia o wothe ũconorithagia mũthuri wake nĩ ta woru amũtonyetie mahĩndĩ woru nĩ takĩ nĩ mũrimũ ũthĩnagia mũndũ kana ũthumbũraga mũndũ ũtũrĩte mwĩrĩ-inĩ wake koguo mũndũ ũcio nĩ athiaga akaigua nĩ ahenũkwo nĩ handũ hau hena woru koguo nĩ ngũthaitha ngoro cia atumia tondũ me gũkũ nĩ ngũthaitha ngoro cia athuri twerwo ũhoro wa gũtũũra twendanĩte ũhoro wa gũtũũra tũkiranĩrĩirie ũhoro wa gũtũũra twĩciranagia o mũndũ na ũrĩa mahinda macio maima na hau kabere nĩtũgũthomeirwo ibuku rĩa Joshua 6 nĩ mũhunjia na atũheire ũhoro wa gũkirĩrĩria ũrĩa Aisiraeli makirĩrĩirie magĩthiũrũrũka ũthingo mĩthenya 7 na mũthenya o mũthenya mathiũrũrũka rita rĩmwe no mũthenya wa 7 mathiũrũrũkire maita 7 na mathiũrũrũka-rĩ rũthingo rũu nĩ rwamomokire na makĩhota kũhota ngũ ciao agĩtwĩra gũtwĩraga atĩrĩrĩ rũthingo rũrũ nĩ maũndũ marĩa tũgomanaga nao thĩ-inĩ na twĩra nĩ ũhoro wa rũthingo rũrũ tũrerwo tũthiũrũrũke maandĩko moigire maĩrwo mathiũrũrũke makirĩte atũringĩrĩirie marĩa aya tũkũhingithania mũthenya wa ũmũthĩ marĩcemanagia namo nĩ kũrĩ marĩgiragĩrĩria makahoya Ngai nake akamehereria rũthingo rũrĩa rũngĩkorwo rũrehetwo nĩ ũrĩa mũũru. Rĩu nĩ ngwenda gũtonya maandĩko marĩa megũtũma tũnyitithanie andũ aya na mbere ya tũmanyitithanĩtie nĩ harĩ maandĩko gũthoma na mohota kwĩyũria ndĩranyitithania andũ mataroneka andũ acio meho niĩ ndĩramona na maitho makwa no tũtirĩ twanengerwo nĩ aciari ao na tũrona ũnganithanĩrie mũbango wao no mwage kũmona tondũ matiĩhumbĩte nguo ciarĩanĩtio ũhiki no nĩmekũrĩte nguo ya igongona nĩguo arĩrĩra tũtaũkĩrwo nĩ ũhoro tondũ nĩ harĩanĩtio ũhiki na nĩ harĩ igongona rĩa ũhiki rĩu harĩ igongona-inĩ rĩa ũhiki na tũraruta wĩra nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩhatĩrĩrie kũrĩa igũrũ na gũkũ thĩ no mũndũ nganu no niĩ rĩrĩa rĩuma haha ndirĩkamanyia harĩa tondũ harĩ maandĩko
maria mareitwo mango tugamite haha na maria mareitwo mangoro kinyitithagia ndi handu hari koguo mutungati witũ kana mũtongoria witũ atwĩraga tũmuoe matu ona niĩ nguga muoe na muoe maitho kana tiguo no ndoka kwanyu na niĩ ndĩrĩ muoyo matu na ndĩmuoe maitho rĩu tũthikĩrĩrie nĩguo twambĩrĩrie mũbango ũrĩa twĩnaguo wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngũmũhe ũhoro wa kĩhikanio kĩa Yusufu Ngoyo na Elizabeth na ũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona wĩ haha ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩrĩa kĩngĩhota kũgiria andũ acio erĩ magwatanio na kĩhikanio gĩtheru ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuuga ĩno nĩ hĩndĩ ya mbere kana ya kerĩ kana ya gatatũ ya kũheana ũhoro ũcio. Nĩngũcokera nĩngũmũhe ũhoro wa kĩhikanio kĩa Yusufu Ngoyo na Elizabeth na Nũngari. Ũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩ haha ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩagĩrĩire kĩngĩhota kũgiria andũ acio erĩ magwatanio na kĩhikanio gĩtheru ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuuga ĩno nĩ hĩndĩ ya mbere kana ya kerĩ kana ya gatatũ ya kũheana ũhoro ũcio. Hĩndĩ ya mbere ũhiki nĩ wanĩrĩirwo, hĩndĩ ya kerĩ nĩ yanĩrĩirwo, rĩu twĩ hĩndĩ ya gatatũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai na roho na Jesũ mũgũri. Amen. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno tũũkanĩte haha nĩgetha tũgwatanie mũndũ mũrũme ũyũ na mũndũ mũka ũyũ na kĩhikanio gĩtheru o mbere ya Ngai na inyuĩ inyuothe mũnganĩte na atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩguo wagĩrĩire na nĩ Ngai wawonanirie hĩndĩ ĩrĩa andũ matarĩ na mehia ũtuĩke kĩmenyithia gitũ kĩa ũrĩa Kristo na kanitha wake magwatanĩtio na ũndũ wa hitho. Na ningĩ ũhoro ũcio nĩ mũtheru, ũhoro ũcio mũtheru Kristo nĩ atũmire wagĩrĩre na ũtuĩke mwega mũno na ũndũ wa ũrĩa athire kĩhikanio kĩrĩa kĩarĩ itũũra rĩetagwo Kana ya Galili agĩka kĩama kĩrĩa gĩake kĩa mbere kuo. Ona ũhoro wa kũhikania Paũlũ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru nĩoigire atĩ nĩwagĩrĩirwo wĩkagwo nĩ andũ othe, na nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ kũgerio ona kana gwĩkwo ũtegwĩcirio kana wonwo tarĩ ũndũ ũtarĩ mũnene ona kana tarĩ ũndũ wa ũtharia. Nĩgetha kwenda na kwĩrirĩria kwa andũ kũiganio nĩguo ta marĩ nyamũ, no makĩria wagĩrĩire wĩkagwo nĩ andũ ũkĩonagwo atĩ nĩ ũndũ mũnene na ningĩ wĩkagwo na ũũgĩ na gwĩciria na ũhoreri na gwĩtigĩra Ngai. Nao magĩciragia maũndũ marĩa matũmire ũhoro ũcio wa kũhikania wathanwo wĩkagwo. Wa mbere-rĩ, wathanirwo nĩgetha ciana iciaragwo ikĩreragwo igĩtigaĩra Mwathani
ona irerwo na mũrerere wa kũmũrũmĩrĩra, na ningĩ nĩgetha rĩĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocagwo. Wa kerĩ-rĩ, wathanirwo ũtuĩke wa kũgiria andũ mehie na wa gũtũma mathemage ũtharia, nĩgetha andũ arĩa matarĩ hinya wa kwĩgirĩrĩria ũtharia maikarage marĩ ciĩga theru cia mwĩrĩ wa Kristo. Na wa gatatũ-rĩ, wathanirwo nĩ ũndũ wa kũrutanaga ihoru na wa gũteithanagia na wa kũhoreranagia o ta ũrĩa mũndũ mũrũme na mũka magĩrĩirwo nĩ gwĩkaga mahinda marĩa mekuona wega, ona kana mahinda marĩa megũtangĩka. Nao andũ aya erĩ me haha moka rĩu magwatanio na ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ngũmwĩra atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota kuonania ũndũ ũrĩa ũngĩhota kũgiria magwatanio ona njĩra ĩrĩa yathanĩtwo andũ mahikithanagio nayo, nĩoimbũre rĩu kana agĩkire, ndakanoige ori ori. Nĩ harĩa rĩĩtwa rĩa Ngai na roho na Jesũ mũkũrĩre. Rĩu-rĩ, inyuĩ erĩ nĩngũmũtaara na nĩngũmwĩra atĩrĩ, o ta ũrĩa mũkorio mũthenya ũrĩa gũkarũra wa ciira na mahinda na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa mothe ma hitho ma ngoro cia andũ makaguũrio, atĩ angĩkorwo nĩ harĩ ũmwe wanyu inyuĩ-rĩ ũĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria mũgwatanio na njĩra ĩrĩa yathanĩtwo andũ mahikithanagio nayo, nĩ wega wĩimbũre rĩu, nĩ ũndũ menyai mũno atĩ andũ arĩa othe mohanĩtwo hamwe na ti ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ ũhoro wa Ngai, matĩgwatanĩtio nĩ Ngai. Na nĩngũcokera hau na nĩngwenda Hezekia twara maikoroboni harĩa maikoroboni. Njoke nĩguo ndĩrenda njigue gĩcokerio. Nĩngũcokera hau ndathoma. Rĩu-rĩ, inyuĩ erĩ nĩngũmũtaara na nĩngũmwĩra atĩrĩ, o ta ũrĩa mũkorio mũthenya ũrĩa gũkarũra wa ciira na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa mothe ma hitho ma ngoro cia andũ makaguũrio, atĩ angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũmwe wanyu inyuĩ-rĩ ũĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria mũgwatanio na njĩra ĩrĩa yathanĩtwo andũ mahikithanagio nayo, nĩ wega ũimbũre rĩu, nĩ ũndũ menyai mũno atĩ arĩa othe mohanĩtio hamwe na ti ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ ũhoro wa Ngai, matigwatanĩtio nĩ Ngai, na ningĩ kũhikania kwao gũtiagĩrĩire nĩ gwa tũhũ. Joseph, nĩ harĩ kĩgiria? Aca. Rĩĩtwa rĩa Ngai na roho na Jesũ mũkũrĩre. Amen. Elizabeth, nĩ harĩ kĩgiria? Aca. Rĩĩtwa rĩa Ngai na roho na Jesũ mũkũrĩre. Nĩngwenda rĩu mweke ũyũ kũhe aciari Yusufu
Thank you. Pada di Mumbai, yang luar apa ini tinggal di Tokyo. Mana itu orang ini Tokyo. Tokyo mana itu orang ini? Tokyo yang misi mana? Itu yang kita nak disebut. Isabel, tu queres también un editeo, ahí que anda, con el lugar sobre ella, un poco ya hay muralime kusiwani na muralime na maono ya para de la no. Itu yang kita nak disebut. Kasih jaga operasi sehari, sehari disebut. Ada Isabel. Ini kita itu dia kata dia ibu menurut organisasi yang mengenai vaksinasi, waktu itu mulai dari kemarin tahun, terus itu pada sekolah hari itu mata tuai ujian ibu mengenai ibu mulai dari kemarin tahun, lalu itu kemarin hari kita gusi ibu Makili nangu siapa? Ibu,
acio mehumbĩte nguo cia igongona na tiĩhumbĩte nguo cia gĩathĩ. Koguo ũguo nĩguo ũtani wa kanitha ũtariĩ. Nguo icio nĩ irutagĩrwo igongona, no ingĩ cia gĩathĩ tũkoragwo ithuĩ tũcirutĩire igongona, no ici nĩ irutĩirwo igongona, na hĩndĩ ĩrĩa yothe megũtũũra mangĩkona mathĩna mũtũũrĩre ũrĩa megũtũũra, mehumbe nguo icio tondũ nĩ nguo irutĩre igongona, nĩmetaga Ngai na Ngai akaigua na akamahatũra mũno makĩria hatĩka-inĩ mangĩkorwo menacio. Rĩu nĩ ihinda ritũ rĩega rĩa kwambĩrĩria rĩu kũmanyitithania. Joseph nĩkwenda ũnyite Joseph hiyo ni kama waku guoko aterere Yusufu huyo rũkana mũndũ mũka ũyũ atuĩke mũka waku wa kũhikia mũtwaranie hamwe o ta ũrĩa Ngai athanĩte na ũndũ ũrĩa mũtheri wa kũhikania na atĩrĩrĩ nĩ ũrĩmwendaga na nĩ ũrĩmũhoragĩria na nĩ ũrĩmũtĩaga na ũmũikaragie e mũrwaru ona ũmũmenyagĩrĩre rĩrĩa atarĩ mũrwaru, na ningĩ nĩ ũmũtigangi na ũikarage nake wiki o hĩndĩ ĩrĩa mũgũtũũra muoyo inyuĩ erĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai na ona Jesũ mũkũũri witũ. Maikrofoni ĩyo rĩu ĩkũnengerwo. Atĩrĩrĩ Elizabeth Nũngari, nĩũkwenda mũndũ mũrũme ũyũ atuĩke mũthuriguo wa gũkũhikia, mũtũũranie hamwe o ta ũrĩa Ngai athanĩte na ũndũ ũrĩa mũtheru wa kũhikania, na atĩrĩrĩ nĩ ũrĩmũiguaga na nĩ ũrĩmũtungatagĩra na nĩ ũrĩmwendaga na nĩ ũrĩmũtĩaga. Nĩngũcokera hau maandĩko maya nĩ ma mũtumia na macio mangĩ mũthuri. Haha nĩ ndĩrenda tũnyite mũno ũrĩa maandĩko maya maroiga, tondũ ma mũtumia mena tofauti na marĩa tũgũthomete ma mũthuri. No merĩ hatirĩ mũndũ ũtaraheo watho ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Rekei tũkĩigue. Atĩrĩrĩ Elizabeth Nũngari, nĩũkwenda mũndũ mũrũme ũyũ atuĩke mũthuriguo wa gũkũhikia, mũtũũranie hamwe o ta ũrĩa Ngai athanĩte na ũndũ ũrĩa mũtheru wa kũhikania, na atĩrĩrĩ nĩ ũrĩmũiguaga ũyũ egũkũ na nĩ ũrĩmũtungatagĩra. Rĩu ũcio etwo nduka na nĩ ũrĩmwendaga na nĩ ũrĩmũtĩaga na nĩ ũrĩmũikaragia e mũrwaru na ona ũmũmenyagĩrĩra rĩrĩa atarĩ mũrwaru, na ningĩ nĩ ũgũtigangi na ũikarage nake wiki o hĩndĩ ĩrĩa mũgũtũũra muoyo inyuĩ erĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai na ona Jesũ mũkũũri witũ. Tũigue. Rĩu haha nĩ ndĩrenda haha nĩ ihinda rĩa andũ aya kũrũgamana igũrũ nĩguo mehĩtanĩre mĩhĩtwa, na nĩ ingĩenda marũgame na igũrũ tondũ nĩ ihinda rĩao erĩ mehĩtanĩre mĩhĩtwa. Na nĩ
niĩ Joseph ndagwĩtĩkĩra we Elizabeth ũtuĩke mũka wakwa wa kũhikia ũtware na ndũmĩrĩrie harĩ we kuma ũmũthĩ nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania, hĩndĩ ya maũndũ mega na hĩndĩ ya maũndũ moru, hĩndĩ ya gũtonga na hĩndĩ ya gũkĩara, hĩndĩ ya ndwari na hĩndĩ ĩtarĩ ya ndwari. Ndũre ndĩ waku wiki wendege na ngũikaragie wega o ta ũrĩa wathanĩtwo nĩ Ngai watho-inĩ wake mũtheru. Ũguo ndakwĩra na ma. Rĩĩtwa rĩa Ngai na ona mũcukuri witũ. Amen. Elizabeth. Niĩ Elizabeth ndagwĩtĩkĩra we Joseph ũtuĩke mũthuri wakwa wa kũhikia, ũndware na ndũmĩrĩre harĩ we kuma ũmũthĩ nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania, hĩndĩ ya maũndũ mega na hĩndĩ ya maũndũ moru, hĩndĩ ya gũtonga na hĩndĩ ya gũkĩara, hĩndĩ ya ndwari ona hĩndĩ ĩtarĩ ya ndwari. Ndũre ndĩ waku wiki wendage na ngũikaragie wega na ngũiguage o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai watho-inĩ wake mũtheru. Ũguo ndakwĩra na ma. Rĩĩtwa rĩa Ngai na ona mũcukuri witũ. Amen. Niĩ Joseph nĩndakũhikia we Elizabeth na ũndũ wa gacuka gaka ndagwĩkĩrĩire ũmũthĩ nĩgetha gatũre karĩ ũira na kĩririkania kĩa mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtanĩra nawe ũmũthĩ, rĩrĩa rĩothe ũgũtũra ũgĩkaria, nĩguo ũtũheana mwĩrĩ wakwa na nĩndakũhe indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno iria ndĩ nacio ũmũthĩ ona iria ngũhe Ngai thutha ũyũ. Nĩguo ndakwĩra na ma. Rĩĩtwa rĩa Ngai na ona mũcukuri witũ. Amen. Itanakĩra hau nĩngwenda kwaria gĩtũmi gĩa gacuka kau tũrĩ igongona-inĩ tondũ nĩngwenda kwaria ũhoro wa gacuka kau tondũ ithuĩ ta kanitha wa mũtheru ta ũyũ witũ kũrĩ iheo Ngai aheire makanitha ma mũtheru na aciari aitũ arĩa marĩ mbere itũ. Kwĩ nĩmathiaga irĩma-inĩ gũtuĩria ũhoro wa Ngai na nĩmaheo ũhoro wa Ngai ũrĩa watongoreirie kanitha ũyũ na noguo ũgũtongoragia. Rĩrĩa mathiĩte kũu na ti arĩa mũĩ, arĩa kĩhumo gĩa kanitha, arĩa kĩhumo gĩa kanitha ũyũ. Ũguo ndiraria ũhoro wa arĩa mararĩ ho, ndĩraria kĩhumo gĩa kanitha ũyũ. Nĩmathire kĩrĩma-inĩ kĩu na nĩ
mari na mutumia yani hĩndĩ ĩrĩa mathire kuma magĩkora irio maigĩirwo kũu o ta ũrĩa Elija aheagwo irio nĩ ihuru na nĩ marĩire, na magĩkora maĩ na nĩ manyuire, na me kũu-rĩ nĩ moimĩrĩirwo nĩ mũgambo wa Ngai. Mũtumia ũcio nĩ arĩ na icio ciarĩ moko, nĩ arĩ na icio ciarĩ maniũrũ, na icio ciothe akĩrwo arute, na makĩona ahumbwo cuka, na makĩrwo kuma hĩndĩ ĩyo gũthiĩ na mbere wamũro wa Roho Mũtheru, wamũro wa Roho Mũtheru. Atumia othe mehumbage tũcuka tũu, nĩkĩo muona twahumba Elisabethi gacuka, koguo tũtinamwĩkĩra gĩcũhĩ ta ũrĩa handĩkĩtwo, no tweka ũrĩa mũgambo wa Roho Mũtheru ũigire, tondũ nĩ mũgambo nĩ twandĩkagira mũgambo. Thengiũ. Nĩ gũthoma haha nĩguo tũthiĩ na mbere. Kĩmambe maikare ũguo marugamĩte. Atĩrĩrĩ, arĩa magwatanĩtio nĩ Ngai, mũndũ ona ũrĩkũ ndakama matigithanie. Haha he watho wekĩrwo na nĩ ũgacokerwo, tondũ harĩa mbere nĩ harĩ hĩndĩ tũgũthomete kiugo kĩu, no rĩu nĩ twerwo atĩrĩrĩ, aya tondũ nĩ manyitithanio, mũndũ o wothe ndakanamatitha. Koguo hau nĩ hekĩrwo mũkana, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩhũgũra ũhoro-inĩ ũcio. Rekei tuone ũguo rĩngĩ, tondũ Jusufu Ngoio na Elisabethi Rũgani nĩmetĩkanĩra na ũhoro ũcio wa kũhikania ũtheru, nao matũma atĩ Ngai atuĩke mũira waguo, ona andũ aya gĩkundi meyaga matuĩke aira aguo. Ona ningĩ nĩmeranĩra, maũndũ macio meranĩra, ona nĩmehĩtanĩra o ene, na nĩmonania ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa kũheana gacuka na ũndũ wa kũgekĩra, ona ningĩ ũndũ wa kũgwatana guoko tũguo manyitanĩte. Niĩ na niĩ ndoiga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa atĩ matuĩke mũndũ mũrũme na mũndũ mũka, matũranie hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Athuri, ĩkĩrai kanitha. Igongona-inĩ atene kĩambĩrĩria kĩhikanio gĩa mbere, Ngai nĩamarathimire Adamu Yeah.
igora rĩtũ rĩrĩa Ngai witũ no Yesu mũkũri. Amen. Na igora rĩtũ rĩrĩa Ngai witũ no Yesu mũkũri. Amen. Mũcoka ina roho Yesu mũkũri. Amen. Ngai tore rĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũro, athamaki waku rĩũke, o ũrĩa wendete, rĩĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa rĩĩkagwo igũrũ. Tũramũhĩrĩria ũigana, na ũtũhererie na maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twarera arĩa matũheagia, na ndũgatwara rũrĩrĩ-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ wa ũthamaki waku, o na hinya, o na kũgocwo, tene na tene. Amen. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku rĩũke, o ũrĩa wendete wee, rĩĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa rĩĩkagwo igũrũ. Tũramũhĩrĩria ũigana, na ũtũhererie hinya maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twarera arĩa matũheagia, na ndũgatwara rũrĩrĩ-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ wa ũthamaki waku, o na hinya, o na kũgocwo, tene na tene. Amen. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku rĩũke, o ũrĩa wendete wee, rĩĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa rĩĩkagwo igũrũ. Tũramũhĩrĩria ũigana, na ũtũhererie hinya maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twarera arĩa matũheagia, na ndũgatwara rũrĩrĩ-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ wa ũthamaki waku, o na hinya, o na kũgocwo, tene na tene. Amen. Ngai witũ agocwo na roho Yesu mũkũri. Amen. Ngai wa Ibrahimu, na nĩwe Ngai wa Isaka, na nĩwe Ngai wa Jakubu. Nĩtwacoka thĩinĩ wa Ngai witũ, na ũthiũ-inĩ wa Jesũ, ũnyiũ wa Roho Mũtheru. Nĩ atatũ na atatũ na atatũ nĩ ũmwe. Na marĩa atatũ matũũraga mendanĩte, nĩ ũndũ gũtirĩ o ũndũ ũmwe wathira ũrĩa ũngĩ, matũũraga me ngoro ĩmwe. Rĩu Mwathani witũ, nĩtwarehe ndungata yaku Yusufu kĩongoro-inĩ gĩaku Mwathani, o na ningĩ Elizabeth. Na rĩu Mwathani tũnĩmehĩtanĩra kĩongoro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Na rĩu Mwathani witũ, ithuĩ na igũrũ tũgũkĩhoya, nĩũmaikaragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, na ũmagitagĩre. Na ningĩ Mwathani witũ, wĩtĩkĩre kũmarathimĩra mũciĩ wao, nĩgetha maikarage mendanĩte Mwathani witũ. Na mangĩkorwo na thĩna Ngai witũ makũririkania mũthenya ũyũ Ngai witũ, ndagũthaitha mũno Mwathani witũ, ũkamehũgũrĩra na ũmeke maũndũ mega. Ona mangĩgakena ningĩ maririkane mũthenya ũyũ Mwathani witũ, ndagũthaitha mũno Ngai witũ, ũgetĩkĩra kwamũkĩra gĩkeno kĩao. Wathaitha noguo twĩnyihĩtie Mwathani witũ. Rĩu ningĩ nĩkũhoya mũciĩ wa Ngai witũ, mĩrimũ ĩrĩa Ngai witũ ũkoraga andũ aku ĩngĩambũkĩrĩra, ĩrohotwo nĩ kĩara kĩa Jehova, nĩgetha maikare mena thayũ waku, na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩkagocwo. Rĩu ningĩ nĩkũhoya nda-inĩ ciao Ngai witũ, ũmatue na ciana Mwathani witũ, nĩ ũndũ nĩwatuanĩra. Twathaitha noguo twĩnyihĩtie, na nĩgũcokia ngatho nĩ ũndũ ndungata yaku akĩmehĩtithia nĩwamũhe ũũgĩ na hinya. Na rĩu Mwathani tũrĩa gũkũhoya Ngai witũ, nĩũtũme ona arĩa me thutha Ngai witũ merirĩrie Ngai witũ kĩgongona gĩaku. Twathaitha noguo twĩnyihĩtie, na wagũri na atumia Ngai witũ, mahe ũũgĩ wa kũrera ciana Ngai witũ. Twathaitha noguo ningĩ nĩtũkũhoera anake na airĩtu, nĩgetha onao Mwathani witũ ũmahe ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria, na ũmahe Roho Mũtheru. Rĩu ningĩ nacio ciana iria nini, ona tũgũkũhoera nĩgetha cikũrage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ. Twathaitha noguo twĩnyihĩtie, nĩgetha Mwathani witũ maikaragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, na rĩĩtwa rĩaku Ngai na Roho Yesu mũkũri. Amen. Rĩu nao aya megũkĩte nĩ ũndũ wa gũtuĩka ira, nao nĩndametiria kĩrathimo gĩaku, tondũ irathimo icio makuona, nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarathima o mũndũ akiuma kĩrathimo gĩkĩ, akiuma Ngai witũ gĩikaro gĩkĩ, ũkorwo mũrathimĩte, ũkĩrathima mũingĩ na mũikania, ona maikanire tene nao nĩtahona ũmahe ũhoro ũcio wa gũkiranĩrĩria, nĩgetha ona matũũre makwendete. Na rĩĩtwa rĩaku Ngai na Roho Yesu mũkũri. Amen. Ũrĩa kũri na gwatanĩro kwagĩrĩirwo kũgwatanĩrwo nĩ Kristo mũno mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku, na rĩĩtwa rĩaku Ngai na Roho Yesu mũkũri. Amen. Ũthamaki ũrothe na ũtũũmĩkĩrwo nĩ Ngai na Roho Yesu mũkũri. Amen.
wa mwathani rĩu twĩna mũhiki na mũhikania tondũ rĩu nĩ mũthuri na mũtumia wake nĩmarĩkia kũnyitanĩra nĩ kanitha. Mwathani arogocwo. Rĩu ngwenda tũkĩre nĩgetha andũ tũgũtũikara thĩ kahinda gau kanene tuine nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha nake mũhunjia agĩe na mweke wa kwaria kiugo gĩa kũmataara. Gerai. Yeah.
hiyo na itali maguru no tegere gukira aria menaki aya nĩ gai tondũ twĩrwo mena magũrũ tondũ nĩmathomithirio mwĩrĩ injinia na ũrĩa ũngĩ twĩrwo atĩ arugagĩra andũ arĩa mataragia Gĩkũyũ mũndũ wothe ũtaragia Gĩkũyũ na mũndũ ũtarĩ mũndũ ũtamũhunjia nĩwekaga atĩ gwĩcia nĩmumoĩrĩa mũndũ ũcio ti mwĩkĩre magũrũ no Jesũ akiuga atĩrĩ onakorwo tũrĩ magũrũ no ũtegere gũkĩra arĩa mekire me magũrũ kĩambĩrĩria kuona haya tuge nĩ niĩ ndũraga menete aciari atĩ tondũ ndiathomithio na ndiaheirwo atĩ no ngorwo ndĩ wa bata ona itarĩ mũtho ona no ngorwo itarĩ wa bata ona itarĩ mũgũnda tondũ mũgũnda ithuĩ ti magũrũ wekĩrwo nĩ aciari ũhote gwĩtwara no na atĩrĩrĩ ngĩkĩona haya tuge no ngurume na kĩrĩ ũrĩa wĩna magũrũ ngĩona ũndũ ũmwe wa nyoka atĩ kurumaga na ndĩrĩ kiri ũguo ũyũ tũraga ũguo nĩgenaga korwo nĩ ndathomithirio wĩhoke Mwathani rwendo-inĩ no ũtegere gũkĩra acio menaki mena magũrũ ũndũ wa kerĩ harĩ nyoka nĩ atĩ nyoka ũngĩkorwo ũtarĩ mũũgĩ ũkĩmĩũraga no ĩgũkũruma kwanja ĩho ĩtagwo ndarabubua ĩ mahũa ta taurũ rinyanio cio nĩ cia mũndũ ndarabubua ũngĩkorwo ndũrĩ woraga ũthiĩ ũkorage no ĩgũkũruma tondũ nyoka nĩ he ũũgĩ atĩ we rĩrĩa ũkũmĩgĩra hau ĩrĩ ũmĩrehe ũkeike atĩ nyoka ũngĩtua kũmĩũraga ndĩhũragwo ta mboco atĩ ũgũthe nyoka ũguo na eheria mũtĩ ũgũthe rĩngĩ no ĩgũkũruma nyoka ĩgũthagwo wa gũthogwo ũgaikaria mũtĩ tondũ immediately rĩrĩa ũmĩgũthirie ũguo ĩyohagĩrĩria mũtĩ ũcio ũkĩwoya na igũrũ rĩ ũkamĩrehe harĩ na ĩgakũruma koguo ĩgakua nayo ũgeka atĩ wanasifiwe ũndũ wa gatatũ he nyoka na nĩguo wa bata nĩ watũmathome ibuku rĩu ndiũĩ nĩ ũreciria ũhoro wa nyoka na Biblia yauga andũ arĩa mahonoketio nĩ Jesũ na magathambio na thakame magĩrĩire gũtuĩka ta kĩĩ ta rĩcirie nĩkĩ gĩatũma wĩtwo nyoka na nĩguo tũrarĩteaga gũkũ ndũrekaga tũkire na Biblia yagwĩta nyoka ũndũ ũrĩa wa bata mũno wakenirie he nyoka na nĩguo tũmaga ona njigue rĩu ndĩ mũkũri mwega na mũhunjia tondũ nyoka nĩ ũndũ ũmwe wa mwanya nyoka nĩ yũnũraga nĩ mũyũ yaikara kĩrũga kĩu gĩgeka atĩ ĩthiaga ihiga-inĩ ĩgekũmuthũrithia ihiga ĩkeruta mwĩrĩ ũcio wothe gwitũ nĩ tũthiaga wathima mbere-inĩ ũgĩthiĩ ũkua maĩ ma ng'ombe ũgakora kĩnyoka kĩhana kĩnyoka no nĩ ĩrokire yũnũre ĩracoka ĩgeka atĩ rĩu mũhonoki ũteyũnũraga ndarĩ ũũgĩ wanasifiwe mũndũ gwĩtwo mũthuri na mũhiki wake ndĩrenda kũmũtara atĩrĩrĩ mwenda gũtũũra wega gũkũ twokire gwa athuri na atumia rĩ tuĩka wa kwĩyũnũra tarora cio mũigainĩ mũgĩ wĩyũnũraga tondũ andũ angĩ haha kĩrũa kĩa rĩrĩa mahikanirie atũragwo na nĩguo gĩkĩũmu ũgakora mũndũ arĩa mũndũ nĩbiũ kuonaga kaigua ta ingĩkua ndirikanaga mũthenya ũrĩa twahikanagia wanjĩrire hagĩre ngima atĩ nĩũkũrehe mũtu na mabiũ ndwarehi wathire garo mũkĩaria na thuri ũkĩriganĩrwo ndwarehi kĩrũa kĩa 1940 tondũ niĩ ndĩna mĩaka 40 no ndũraga na kĩrũa kĩa mũtumia wakwa ũrĩa twekanire mĩaka 40 mĩkwathi nĩwambĩrĩria kũira mũria tũtigane na kĩhunjio mwareka rĩu nĩwambĩrĩria kũira mũrore ũcoke mũrore rĩu nĩ kĩrũa kĩrĩa tũraga nakĩ ndahunjirie mwaka wa 2010 ũkĩigua mũhunjio ũcio nĩahĩka ũtũraga na kĩrũa kĩrĩkũ kĩaki nĩtũgamaga nyũmba yake nĩtona ũyũ mũhunjia ndaririkana mwaka wa 2000 ahunjirie akĩndema mũno kĩrũa kĩa ngiri
Ureciria kiumite ati. Nĩ tũkoraga ahonoki omũ tondũ nĩ aregire kwĩyũnũ ũndũ wa kerĩ. Twathoma nĩ mũthabibũ ũrĩa wa Biblia ĩkauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi nĩ ithuĩ mĩtĩ ĩhandĩtwo rũĩ-inĩ. Rũĩ-inĩ kũndũ gwĩkĩ? Bwana asifiwe. Kwĩ mĩtĩ Biblia yauga Jesũ nĩwe ũceha na kũrĩ mĩtĩ ĩcehaga. Mĩtĩ ĩno tũhandaga ĩtagwo mĩbaũ. Mũbaũ mũndũ ndathiaga gũceha kana nyakubĩre hapa nĩ mũthiaga gũceha. Nĩyo ĩceha? Mĩbaũ nĩyo ĩcehaga. Tarwo cio mũiganĩtie ta mũthiro nĩ ĩcehaga. Na kũrĩ mĩtĩ ĩngĩ ĩcehagwo twĩtaga kaiyaba. Kaiyaba gakiragĩrĩria wega gacehwo na magathĩ. Wagera hau ũkauga na mũciĩ mũciĩ wakwa nĩ gĩakwagĩra tondũ wa mbere nĩicehaga na twĩtĩkagĩra gũceha. Bwana asifiwe. Ndũcehaga ndwĩcehaga wee na twĩtĩkagĩra gũcehwo. No nĩ atĩrĩrĩ, ũthaka wa mũciĩ mũndũ ũgwĩtwo Judith na Ithabeli ũthakaraga o rĩrĩa mũgetĩkĩra gũcehwo. Na andũ macehagĩrwo kũ? Twaigua nĩ Mwathani mwene onaga atĩ. Na tondũ Jesũ ndagĩũkaga gũkũ atĩ nĩgetha tuone o kana magathĩ gũtũcerage. Nĩ watũmaga. Nĩguo ũhiũ na nĩguo ũthũrĩte. Rĩu nake ũmagonya huru twago tũtanga gũkũ. Rĩu ũkakuga tũrute kĩũa na nĩguo na ndĩratuĩka nĩ ngũra. Tiga ũhiki ũyũ tunyetereire ũhikanio. Niĩ ndauma mũmĩrigo yakwa gwĩka atĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩũa gĩa 2015. Kĩna mĩaka ĩyo kĩũmĩte. Ona ciani mathiĩ kũgeria kũruta gĩtigĩka atĩ. Tondũ ndwĩceha nĩ kĩhonge kĩu kĩa ũru nĩ gĩakũrire mũno gĩkĩneneha. Ona ndũngĩkũrana mũtĩ na rũhonge tondũ rũhonge na mũtĩ othe nĩ maigana. Kana gũtirĩ andũ mahana ũguo. Rĩu no mũtumia akũrehera kĩũndũ ũkageria Ngai mwathani witũ ndangĩnekera. No Ngai igũrũ no ti gũkũ. Mama niĩ bishop witũ atangĩikara thĩ haha na haha ũnjĩre sorry. Andũ arĩa matacehagwo mũrore tu mũgĩe gũceha. Na akorwo ndũcehagwo nĩwĩcehaga. Nĩwĩyũnũraga tondũ nyoka nĩĩkaga atĩ. Nyoka yaigua nĩyaritũhĩrwo nĩ kĩrũga kĩu-rĩ ĩthiaga ihiga-inĩ ĩgekumbia. Kĩrũga gĩgatigwo nyoka ĩgathiĩ mwanake kana ĩ mũirĩtu. Rĩu we nawe ũtũraga wĩ mũkristiano mũkũrũ wega ũtũrũnge. Na ti kĩndũ kĩngĩ ũrĩa marũa makũritũhe. Rũa rwa rũmena, rũa rwa njukũ. Bwana asifiwe. Magani manini. Ngai mũtagĩre nginya hau. Kana tũthianie. Bwana asifiwe. Mũrore tu, mũrore coke mũrore. Rĩu nĩ mũkĩra gwitũ wa kũrima. Andũ Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe mũndũ. Bwana asifiwe. Kwa nini mwĩyũnũraga? Mũndũ areka kũrora. Aigua nĩ twĩyũnũraga akarora mũthuri. Andũ arĩa mokire gũkũ Mwathani arogocwo. Mwana wothe ũkanĩyũnũraga. Madam. Wewe njoo isikare haja. Nĩarigana kĩrũga. Angĩriganĩrwo. Bwana asifiwe. Hihi mũndũ ena kĩrũga kĩa mĩaka ĩigana. Ũtũraga nakĩo na ndũreka atĩ. Indo ciarĩ mageragia kũgũthaitha. Mũndũ atũragia mũciĩ nĩ kũrekania ti kwĩyũnũra kĩrũga kĩu. Na to mũhaka weterere mũthuri ũke akwĩre sorry. Bwana asifiwe. No ũrore wone arĩtie kiugo kĩu era-inĩ rĩkũ. Ndĩmwĩre kiugo kĩmwe. Mũndũ ũyũ wombirwo nĩ Ngai. Ngari yaku nĩ ya mbia cigana? Ngari yaku nĩ ya mbia cigana? Nĩ 5. Ona yakwa nĩ 5. Yaku ti mũthĩ. Aka ngari nĩ cia mbia 5. Koguo ngari nyingĩ nĩ cia mbia cigana?
no mũndũ ũrĩa wombirwo nĩ Ngai mũtumia wĩkaga nguo ya mabiri na gacuka kana agathondekwo njuĩrĩ wega agathakara akagema tũrĩa tũrerirwo nĩ mũndũ wetagwo Andaro no ndanoka no rĩrĩa rĩũkanĩte mwĩra atwĩrire atĩ mũtumia athondekwo njuĩrĩ agathakara akagema akaũnga mũthuri ũcio nĩ mwainĩte ũcio nĩ mũthuri mwega ũcio mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio mwega atwathagĩrĩria ici mũndũ wangĩcigana nginya niĩ ndĩramũhunjĩria nginya we pasta nginya we mũcirika mũndũ wothe atwarithagio nĩ ngĩcigana twarĩa ngari ya ngĩcigana na mũtarajũria ngia namba 1 mũtirajũria ngia namba 1 nĩ marakara mũndũ wothe atwarithagio nĩ ngĩithatũ ya mbere ĩgĩtokora nĩ marakara ngia ya kerĩ nĩ gĩkeno na ngia namba 3 nĩ rĩrĩa ũraria wĩ thĩinĩ wa o mũthenya wanacitiwe wega wa Ngai ũrĩa wombirwo naguo he hĩndĩ waragia na kwĩ hĩndĩ mũndũ aragia gĩkeno-inĩ na marakara maũndũ macio matatũ nĩmo matũragia mũndũ nginya ũrĩa wakwa ndahikirie nginya niĩ ndamũhikĩire ithuothe tũtwarithagio nĩ ngĩcigana mũndũ akenaga akaria kĩũndũ tarĩ tũthiaga haha nja hĩndĩ ya thoko nĩ ũndũ wa gũkorwo thiarĩ kũu mũthenya ũcio kanitha-inĩ ya gĩkeno rĩu ũkaigua mũndũ arũgama akauona nĩ ndaneana ng'ombe yakwa no aria gĩkeno reke akinya mũciĩ kamũrona nĩ heanire kĩ no nyumangia namba igĩrĩ mũtumia akanjĩra na nĩ ũkwenda ũnjigue na ũnjigue wega listen and listen ng'ombe yaku nĩ no gũthiĩ kũheana yaku no ti ũcio tondũ ũmangia-inĩ namba igĩrĩ ũngĩnakia aragia nakia namba 1 atĩ niĩ na ithe wa nyakwa nĩ ikwenda ũmenye atĩ ona gwitũ kĩngĩte atĩa kĩarumĩtwo ũgakĩmwĩra ondũ arumĩtwo rĩ nĩ ũrona ta kũhete wĩkĩra ũgĩthiĩ ũgĩkinya na girigiri ũrete nyahuru ũkia namba 1 kauma ĩkĩingĩria kia namba 3 no mũthenya akambia gũkwarĩria irikana mĩhĩtwa na irekane ona mũtumia ũcio ahana gũthiĩ kwao ahana gũcoka handũ hathi kwao na ndanacoka rĩ agathiĩ gwa kakari ndamũthaitha wa mũtumia agekũrara kwao na ndagũcoka agathiĩ kwa pasta tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũrakarĩte aumangia namba no nĩacoka namba 3 yeingĩria no mũthenya mũkora aumana mũndũ wa Ngai ndarĩ wanatwarũgĩraki coka gwaku rĩu wathiĩ wĩra ũgakora mũtumia nĩokire na nĩgetha agũthaithe akamenya mũthuri wakwa endete ngũkũ ũgakora athĩnjĩte ngũkũ nawe tondũ nawe kwĩna ngia namba 1 rĩ woka waigĩrwo ngũkũ metha-inĩ ũkarega kũrĩa tondũ ndũrĩ wende ndũrĩ wamenya atĩrĩrĩ mũtumia wakwa ahorire ngia namba 1 no acoke ngia namba harĩ ũndũ ndĩrauga kana nĩ ndeto cia tũkinge hau mũndũ atwarithagio nĩ ngĩcigani na rĩrĩa rĩothe mũtumia waku akaria mũndũ ũgwĩtwo njururu rĩu nĩ mũtikaigwe ithabene rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũthuri agoka arie ũgakũrana rĩu wĩna ũgacirana wona ũkĩte akanĩte ũguo rĩ ũkamenya rĩu nĩ njamba ĩna mbeo haha rĩu hatiaragio nginya Ngai ũkeraga Ngai mũcenjia nake Ngai tondũ nĩakwendete agakũigua akakwĩra no ngamenya nĩ ngoma ĩrĩkũ ti ngoma ĩrĩkũ uma namba 1 na nĩ yapataga kĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kũgũra mũndũ ũrĩa mũthagĩra namba cigana nĩnjũĩ ndũrona rũgĩthĩ wa mĩnĩ no ngia ĩrĩa njega mũndũ netũgagia mũkristiano nĩyo ya mũico nĩ namba cigana na ingĩraga ici ciothe ciambĩte kũruta wĩra tondũ akakũmwĩra we wĩ ngoma nake agakuga tiga ngoma we wĩ cetani ĩrĩa nene rĩu ũngĩcora mũthuri na mũtumia me namba 1 erĩ auga kĩmũcoreka atĩ kwagĩrĩire mũtumia aingĩra namba 1 we mũthuri ũgateithia ũgekĩra namba 3 ũkamwĩra no nĩ kwandĩkĩtwo
gukiria riu no ni kiorageria kurege no gagikinya kiraci nakio gukinya kiraci nigetha ngia ingire ri ni ukamenya ati muthenya arakara nakio kiraci gitumaga hagie ngapu magego-ini maingirane we na maingiranagia wega ni kindu kiega tugathi kwaragiria muthuri na ndari kindu nga egukugutha tondu wikararia namba ni ugakinya kiraci gukinya kiraci ni kumurehera kanyamu karia endete warasifiwe riu onakio ukimuruta namba imwe tware namba ithatu ekuingira kahora tondu ngio ina ngiri iyo mwene na mutugi Mulai thini wa Mwathani mulai thini wa Jesu tukire kihiko na kihiko nikihikanitio katibu na riu mathaini maya tugwika maundu manini muno tondu changes imwe iria muroreigite kanitha-ini ni igatuma tukorwo tutari na mathaa maingi guku na hari ona mawira mangi tukuruta haha nja tondu he wira ungi turamwite mututeithie wa kugurira mutungatiri witu ngari na tondu ngari igukigurwo ri tutingimitikirie thi tutamekiire igongo na riu tutigwikira uguo tukurikira haha nja koguo twina mahinda maingi riu mahinda-ini maya wendaga tuine ibungo igiri cia rwimbo nigetha aria mekwaria tondu riu ni aciari tukwambirira aciari a mundu witwo Elizabeth tucokererwo ni a mundu witwo Joseph na umuthi tukumahe kwa ndagika ici igiri nigetha tuthare mahinda renda tuine ibungo igiri iciugaga atiriri ogwikarite ukimenyana na Jesu ukithika moka marathimĩrwo kĩhiko kĩao na aciari ao magĩa na mweke tarĩkĩine mũrera nake mũthikĩrĩrie na airĩtu magĩa na mweke wa kwarĩria ciana ciao kĩgongona-inĩ Mwathani Jesũ arogocwo nĩ ũndũ wa kũmenyana na Mwathani Joseph na Elizabeth Ngai amũrathime atuma maũndũ manyu magĩrĩ nĩ ũndũ wa kũhe ciana cianyu gĩtĩo ona ningĩ kũhe kanitha gĩtĩ ona ningĩ ona arata anyu matikĩrĩ haha makenanĩre hamwe na inyuĩ nĩ mwĩkĩte wega rĩu ngwenda aciari a mwena wa Elia Mbogo kana nĩ ũgũkĩaria kana nĩ ũrĩa acarĩtie ena freedom ya gwĩka ũrĩa gwĩka arũgame haha kahinda gaka nĩ gake. Thank you. Ngai umugeithie muthenya wa umuthi na ngeithi njega cia ũndũ wa Mwathani ũrĩ wega. Mwathani arogocwo. Niĩ ngwaria handũ ha bamĩrĩ ya ithe warĩa kana Elia Mbogo
gweta rĩtwa rĩakwa njuge njĩtagwo Jesũ Mũcomo wa Icere, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na nĩ tondũ wa kũnyenda. Ithe warĩa anjĩtaga baba tondũ ithe mũmũciari arĩ mũrũ wa baba, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia tondũ nĩ twendanĩte na ithe warĩa. Njuge maandĩko moigaga thĩinĩ wa Ahibirania 13:4 harĩa yake ũhiki nĩ wĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ithuĩ ta bamĩrĩ tũkĩte nĩgetha twĩkĩrĩre ũhiki wa mũirĩtu witũ ũgwĩtwo Elizabeth, na tondũ maũndũ nĩ macenjagia, rĩtwa nĩ rĩacenjia kuma ũmũthĩ, tondũ mbere ĩyo tuma na mũirĩtu witũ, no rĩu twĩna mũtumia wa Njurubu, ũguo Elija, maũndũ nĩ macenjia. Hamwe no gwenjaria kiugo kĩmwe tu, tondũ maandĩko ma Ngai maigaga mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ na moko make, nake ũrĩa mũkĩĩgu nĩ gũtharia atharagia mũciĩ na moko make. Kuma mũthenya wa ira nĩ twaiguire ciugo iria iratarirwo mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth nĩ aciari ake, na kĩrĩa ingiuga ta family member nĩ atĩ Elizabeth, wake mũciĩ waku wĩtigĩrĩte Ngai, wendete Ngai, wĩhokete Ngai, na makĩria wĩnyihĩrie mũthuri waku na ũmũtĩye, naguo mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama. Tuge Ngai amũrathime na amũhe mũtũrĩre mwega na amũtũrie matukũ maingĩ, na ithuĩ kĩũngano kĩa Ngai, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Thank you. Haya, ino akimwambia kama unaona. Kanisa moja ya Woso. Jitagwo Lydia Nwaka. Na Kristo wa Ngai mwana na ngorokia wa moyo wakwa. Ndĩtata wa Elizabeth, tondũ wa brother ya nyina wale ya Eliakũru. Mũthenya ũmũthĩ nĩ Ngai tũracokeria ngatho ta family nĩ tondũ wa kuona ũrĩa arehete Elizabeth, amwĩkĩte maũndũ mega. Ũhoro wa Elizabeth kwĩhoka Ngai ona kũmũcũthĩrĩria. Tũgakena na tũkera Ngai nĩ wa kũgocwo mahinda-inĩ me mothe, na Elizabeth ũtũrĩre Ngai ũcio nĩ tondũ egũgũtwara nginya mũthia. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge nĩ tũkenete ona nĩ ũndũ wa aciari a Elizabeth, ona nĩ mekĩte maũndũ mega kũrera Elizabeth na nginya hau akinyĩtie. Kanitha tũtingĩriganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa kũhumba Elizabeth kwĩra kĩgongona, na akona nĩ kĩgongona kĩega, kĩgongona kĩmũrerete, ona inyuĩ mũgĩtongoria kanitha, Ngai wa mũrathime. Members nĩ tũkenete nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twanjirie ũhoro wa Elizabeth no mwĩkĩte maũndũ mega. Na Elizabeth ithuĩ ta family ĩrĩa tũkĩte mwĩna ngoyo, tũkire kũmũwish mũkorwo na family njega, mũkendia mũciĩ wanyu, mwambĩrĩrie mũciĩ wakĩtwo mũthingi-inĩ wa Ngai. Ngai amwĩke wega, amũtongorie, mũthiĩ na kĩrathimo gitũ mũgĩthiĩ kwendia mũciĩ wanyu, nĩ tondũ mũciĩ mwega no ũrĩa wakĩtwo nĩ Jehova. Mũtũrie Ngai ũcio mũtũrĩtie, atĩ ona angĩmũtheremia na njĩra iria mũtheremia nacio, kuma na ũgoci ikoragwo cicokereire Mwathani ũrĩa mũkinyĩtie hau. Mwathani wa mwĩke wega, amũrathime na irathimo ciake, mũtũre hau mũtikanoime, nĩ tondũ nake arĩa mamwĩhokete ndarĩ hĩndĩ amatiganagĩria. Twamũici maũndũ mega na irathimo cia Ngai cia tene na tene, na Mwathani agocwo. Rĩu arĩa matanetera kĩhiko, rĩu nĩ mekũhe mũndũ ũthiaga kũmera ciugo ici. Arĩa matetagĩrĩra arĩa meragwo atĩ njoera thiĩ ngĩhĩ, rĩu njoera thiĩ ngĩhumbure, nĩ meragwo ciugo ta ici. Basi, rekei tuĩke mwana wa aciari mũndũ wĩtwo Joseph Koivu. Wega thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ndĩ mwega na njĩtagwo Joel wa Werũ, anjũru na ndũĩ. Niĩ ndĩ mama wa mũthuri ũcio, ndigire kũmwĩta mwanake tondũ nĩ akĩhikanirie. Rĩu reke njuge nĩ wega nĩ Ngai mwega nĩ ũndũ ũguo makirĩrĩirie
magakinya hau na o ta ũrĩa mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Sammy oigire atĩ mĩaka nĩ aninĩte bote kuma rĩrĩa ahikanirie. Ona ithuĩ twaikarire itĩ icio ro haha tũgĩtuĩka athuri tumĩte wanake-inĩ tũtarĩtwo nĩ Daudi, tũkarerwo na njĩra njega tũgakinyia hau tũkinyĩtie. Gwata rĩu mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ makĩria no twendete ũhoro ũcio wa Ngai. Na rĩu ningĩ kiugo kĩu twatarĩrio kĩa atĩ nyoka kũnũka nĩ ona niĩ nĩ ndakĩigua na ndamenya biũ biũ atĩ tiga twĩyũnũraga maũndũ marĩa mangĩũka magũthũkie na mathũkie mũtumia na mũthuri mage gũikara me mega, ũkeyũnũra ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ hamwe na Ngai. Twaritwo atĩ wainũka mũciĩ mĩaka ĩrĩa ũgũikara nĩ ũrĩũnũragwo kana nĩ ũrĩyũnũraga nĩgetha ũikare wega na Ngai. Mũtumia onake taguo akonũka na nĩgetha aikare wega-inĩ wa Ngai ta ũrĩa ũtariĩ. Ciugo icio cingĩikara thĩinĩ wanyu cikare thĩinĩ witũ wa andũ arĩa marĩkĩtie gwĩka ũhiki. Ona nĩ ngwĩhũngũra ũguo tondũ ona andũ aya matarĩ na iremba no mahikanĩtie na no mũhaka maũndũ macio nĩ makoragwo mĩciĩ-inĩ yanyu na magakorwo me mwena wa mũtumia ona kana mũthuri. Kei tũgĩe na wendo wa Ngai na nĩgetha tũtũrie na nĩgetha tũgĩage na gĩkeno nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Rĩu ndirĩ na ciugo nyingĩ tondũ ona ndikwĩharĩirie na okorwo nĩ harĩa ngũĩ ciugo nĩ tũrĩ njega cia Ngai cia gũtũma tũtũre wega-inĩ wa Ngai. Ngai amũrathime inyuĩ mũkĩte tũmwĩtĩte. Ũndũ ũyũ nĩ mwana witũ angĩtũra mwana ndima maya kĩnyũrũri. Haya, kanitha-inĩ tũgakorwo nĩ tũmenyereirwo nĩ Ngai wega. Ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ wa gũkenerwo nĩ Ngai. Gwata mũirĩtu ũcio, gwata mwanake ũcio, Kĩmani ndiganie ũguo, rĩtwa nĩ ndamwĩra ndĩ wa mũthuri ũcio. Ũndũ nĩwe ũĩkaine mũno gũkũ Thenge. Mwana ũyũ nĩ kũrĩ ũkwaragia handũ-inĩ tondũ ndĩrona harathiĩ ũndũ haracenja. Nĩ ndona akĩrũga kona. Haleluya. Simunisalimie. Leo ni siku ya furaha kwa sababu ya watoto wetu. Mimi ni aunti wa Joseph na nitwakaribisha Isabel Mushi na ndokĩra kũmũcokeria ngatho inyuĩ mũkĩte na nĩgetha tuone gĩkeno gĩkĩ Ngai akinyanĩirie na nĩgetha tuone ciana citũ cigĩtoria na makĩria mũno tũmahoere. Mwĩre Isabel nĩtwagũkaribisha mũciĩ na wĩigue karibu mũno, no gwĩre kĩhiko ti cai na mũgate, nĩ harĩ na gũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ watoria na kũigua rwĩmbo araina arauga ti no arĩa othe metagĩrĩra Ngai nao nĩ mamuonaga. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio. Karibu sana nyumbani, nasi tunawashukuru nyinyi wote na Mungu wa uzima wabariki. Kĩhiko ti cai na no mũgate ona ũgĩkũyũ mũmũ ũwikie cai-inĩ nĩ wororoha. Hau nĩ hau na tũhatengerio ũmũthĩ na kehake Mwathani arogocwo. Rĩu kumagia na haha twenda gũthara mahinga tondũ kĩrũa mathaa mũgwanja twagĩrĩirwo gũkorwo tũhoeire tũgatũkithio tũgathiĩ harĩa nja. Rĩu kwĩna ageni twĩnao no itanambĩrĩra nĩngwendaga tũinĩrwo ndĩ mwena ũtaragwo maina igũrũ inyuothe tũinĩrwo rungu rũmwe mwena ũyũ. Mũndũ ũrĩa wĩ mĩtũkĩ wa kũina rwĩmbo
arokumio. Njĩtagwo Ruth wa Timothy Ekuru. Na ndĩna gĩkeno ũmũthĩ nĩ tondũ wa Elizabeth. Elizabeth nĩ mwana wakwa tondũ nyina na ithe nĩ arata aitũ na onake nĩ mũrata wakwa mũno. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ ndĩrakena mũno Elizabeth tondũ kũrĩa Elizabeth arutaga wĩra nĩ ndathire rĩmwe na Elizabeth akĩmera nĩ niĩ mami wao. Na tondũ ũrĩa mũnene wake amũtĩĩte atwĩrire na nĩ Mũithĩramu akĩnjĩra twarĩ na my sister ati yule msichana wako tutamtafutia mzee wa kumuoa wa Muislamu. Nilikuwa ninamaka ngimwera, lakini sikia, kanisa yetu iwezi fanya hivyo. Huyu mtoto wetu ataolewa kanisa yetu na atafanya harusi. Haleluya. Elizabeth nĩngũkena mũno tondũ rĩu rĩrĩa tũrĩcemania na mũnene waku nĩndĩmwĩra atĩ kanitha yetu inakaaga hivyo. Mwathani arogocwo. Nĩ watũtĩithia kanitha-inĩ na nginya wĩra-inĩ. Ti ũhoro mũnyinyi mũirĩtu ta ũyũ gũkorwo wĩra-inĩ na andũ acio angĩ ti akũrinũ na agaikara wega Ngai akamũteithia. Na ti tondũ gũtirarĩ anake. Haleluya. Ithe matirarĩ ũguo. No Ngai aromũrathima mũno mwĩna Joseph tondũ na Joseph kũrĩa agĩkoragwo no gũkoragwo airĩtu. Rĩngĩ nĩ gũtĩithia Ngai na gũtĩithia kanitha. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndĩraigua ngĩtĩĩra tondũ mũtinaigua yani mũretereire tu tondũ kanitha witũ wonagwo tarĩ worimũ. Ithe ndũrona rĩu nĩ mũhiki na mũhikania na maikarĩte o ũguo. Ona inyuĩ mũtirona tarĩ ũrĩ. Haleluya. No ti ũrimũ, ũyũ nĩguo Ngai witũ endaga. Mũndũ anyihe nake Ngai eke atĩa? Amwambararie. Rĩu nĩ mũkũrathimwo na nĩ mũkwambarario nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ũrimũ ũcio. Na mwĩtĩkĩre mũtũũre ũrimũ-inĩ ũcio tondũ ũcio nĩguo Ngai. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ona niĩ no ngũikarĩte hau mũikarĩte na nĩ niĩ ũyũ na rĩĩtwa rĩa Jesũ no rĩega. Mwathani arokumio. Rĩu kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra na nĩ sorry tondũ ngwĩciria ndinaheo ndagĩka nyingĩ, no nĩ atĩ mũtikanoime ũrimũ-inĩ ũyũ tondũ ũyũ nĩguo ũkamũheithia muoyo. Nĩ mũkũrathimwo na maũndũ mothe marĩa tũrera Ngai amũrathime. No mũngiuma ũrimũ-inĩ ũyũ wonagwo tarĩ ũrimũ nĩ atĩ mũtingĩona muoyo. Mwathani arokumio. Rĩngĩ mwambĩrĩria mũtũũre kwa Ngai ona korwo muonekaga ta mũrĩ akĩĩgu tondũ mũrĩ athomu na mwĩna maũndũ Ngai agũkĩmwĩka, no nĩ atĩ ĩtĩkĩrai kũmenya atĩ kwa Ngai ona kuoneka ti kwega, kũu nĩkuo kwega na nĩkuo tũrutaga irathimo. Mwathani arogocwo. Kĩu kĩngĩ Joseph, andũ amwe njiguaga makĩĩra atumia ao atĩrĩrĩ, we nĩ ũgũrũkaga, kawarĩ mũgũrũki. Mwathani arotũteithia. Ndũĩ nĩ namba ĩrĩa twĩrirwo. Akinya namba ĩyo akambĩrĩria kwĩra mũtumia anga we wĩ mũkĩĩgu, anga we wĩ mũgũrũki. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩ, no mũirĩtu ta ũcio te mũgũrũki handũ. Nĩndĩrona sawa. Rĩu kiugo kĩu rĩrĩa kĩngĩkora kana ta wĩ mũkĩĩgu kana ũtaramenya ũrĩa ũraria, ũkamenya atĩ nĩ hĩndĩ wathiĩ njia ĩyo werirwo na ndũketĩkĩre gũkorwo wĩ njia-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Tondũ mũirĩtu ũyũ ũkĩmũkua nĩwona ndarĩ handũ, sawa, nĩ mũthomu na nĩ mwega. Nawe Elizabeth, mũthuri ũcio akũhikia amũrore. Mwathani arogocwo. Atumia kwĩ handũ makinyaga makera athuri ao amumenyage ndĩ mũtumia. Ti ũguo moigaga. Niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra ũguo atumia moigaga nĩ mũmenye ona niĩ ndĩkĩ. Atĩ niĩ korwo nĩ ndoĩ ũguo nĩguo hana, niĩ gwaku niĩ ndingĩokire tondũ rĩu niĩ ndionaga ta wĩ mũthuri. Mwathani arotũteithia. Ithuĩ tuona nĩ mũthuri nĩ sawa na nĩ mwega. Rĩu ti ĩyo twero mũtigetĩkĩre kũmĩkinya
no ĩtĩkĩra njĩra ya gatatũ mũikare kuo na mũgĩage na gũkirĩrĩria o mũndũ akiragĩrĩria ũrĩa ũngĩ twĩrwo ti mũgate na cai nĩguo ona to maũndũ mega nĩgũthiaga ũgakinya ũgakona na haha Mwathani ũrĩ o kuo na no tũgũthiĩ matu-inĩ haleluya Mwathani arogocwo na ũgakirĩrĩria na Ngai agoka na ũgakĩra hau koguo gũkiranĩrĩria nĩkuo kwĩ bata mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega kĩa mũico nĩndĩratũnganire na mũtumia ũngĩ mũrata wakwa arakĩhe tũmathĩna aranjĩra erĩga kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ gũkũ ndũkainũke ũthiĩ kwanyu arakĩnjĩraga atĩrĩ nake amwĩrire atĩrĩrĩ ndũkĩndũmĩre wĩra nĩgetha nyinũke Jesũ arogocwo na niĩ nĩ ũrĩa ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ angĩgakwĩra ũthiĩ-rĩ kana woe kĩrĩa gĩothe wĩrirĩte-rĩ mwĩre kĩoya-rĩ wee nĩwe ngwambĩrĩra tũthiĩ nawe Mwathani arogocwo tondũ wee nĩwe wakwa rĩu ũngĩkerwo nĩ Joseph atĩ ũthiĩ ũkamwĩra rĩu nĩ ingĩthiĩ no tũgĩthire nawe tũinũke o mũciĩ gwa aciari tũthiĩ nawe Mwathani arogocwo rĩtwa rĩa Jesũ rĩrokumio na tũrie ciana citũ na mũgĩe na mũciĩ wa kĩrathimo na maũndũ mau matikanamũkinyĩrĩre ĩranagai atĩrĩrĩ nĩtũthiĩ kwa Jesũ tondũ no kuo kwega amen Mwathani amũrathime nĩguo ũhoro ũcio twatarwo nacio o mũndũ agathikĩrĩria rĩu-rĩ athuri ithuĩ ingĩmũhĩtĩria gũtikĩthi ũru mũno kwendaga andũ ageni othe arĩa mokĩte kanitha ũyũ tia kũrimũ matiohagaine bata ũrĩa tuohete mũrũgamie inyuothe na igũrũ ta rũgamai na igũrũ inyuothe please ndĩrona nĩ inyuĩ aingĩ inyuĩ aingĩ na rwĩmbo rũrũ rũmwe na rwĩmbo rũmwe o ũguo mũrũgamĩte na mũrata ũtanarĩ angĩ Thank you.
kũingĩ ũthiaga ũkera andũ marũgame athuri magatongoria rwĩmbo ti kũndũ kũi rĩu niĩ ngwetagĩrĩra rumĩra mwena ũrĩkũ na rũmbo mwena noguo ũrĩa rwarumĩrio wega athuri wĩrutei kũinaga mwathikũ kaĩ tũgatiga gũkomagĩrĩrio mũno nĩ atumia he mũthuri ũmwe nĩ herĩ atũkua na mbathi ciĩtagwo Buki egũkũ nĩokire agĩria andũ ũguo ndamũgeithia othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega ndiũĩ kana nĩ njĩrahĩtirie gũkũ nĩ kũgwa kũrimũ kaĩ kwaria korwo rĩhĩtirie njĩra no ngorwo gũkũ nĩ kũgwa kũrimũ mũnjĩtĩkĩre nduge kaũndũ kamwe njĩtagwo Paul Ngũrũ wa Mũrũthi Mwathani Jesũ nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa ndi mũnyinyi mũno ta mĩaka ĩtandatũ nĩndonire mũkũrinũ na ndarama no kiugo kĩrĩa ndanyitire nĩ ndarama na mũkũrinũ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ya hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndohingire ngĩthiĩ cukuru ndathiĩ cukuru wa Independent ndaririkanire kahembe na rĩtwa mũkũrinũ niĩ ũguo nĩ ngona muoyo wa tene na tene ndikona nĩ ũndũ wa kwenda gwakwa no nĩ mũkũrinũ ũrĩa ndonire wa mbere na kahembe na ũmũthĩ andũ amwe nĩ macenjirie tũhembe no mũkũrinũ atũraga na kahembe mũthĩ nĩ mũthenya wa ũhiki kone mũthenya ũngĩ no njuge ũndũ ũngĩ nĩtwahunjĩrio nĩ mũhunjia mwega mũno no ndũnera atumia atĩrĩrĩ ongorwo ndakenjerwo mbuĩ kũu arĩrĩ ongorwo ti kwakenjerwo mbuĩ wĩre mwanake ũyũ amwĩkĩre mũtoka ndakamũre kũrĩa marathiĩ amũrehe kwa Elija akinya hau nja akĩre rĩu enjwo mbuĩ tũcoke twĩnũke tondũ maikara thĩ marie marĩrĩrie ũhoro ũcio wa mbuĩ icio wee wahikania make sure wĩna ihoto nyingĩ mũno kũmũkinyia ũrĩa no ndũĩ kũiga memory mũtumia ũrĩa waku egũkũhe maũndũ ma mĩaka magana merĩ mathiru wota moĩ tondũ ndĩririkana waiga warie kiugo kĩmwe akaria ciugo magana merĩ continuously rĩu yaragũrĩ kwandĩka rĩngĩ ngwenda kũmwĩra mwĩnyuĩri Elija nĩ mwana wakwa na mũtikagĩe na nganja mwatũũra nyũmba ya Ngai mwĩrĩ tondũ wakanĩra tũcũ wakwa nĩ ũkona gacũcũ gako we mwene no ũcio ti ũndũ ũkaheo history nĩ ũndũ ũkoima meciria-inĩ maku ũrĩa ũkĩte nginya harĩa ũkinyĩte na kanitha tigĩrĩre hoyagwo ngoma tondũ ikwĩhoyagwo ngoma nacio itithiaga haraya ithiragĩrwo kũu gatagatĩ-inĩ na ikaga kũrĩa ciarorire kanitha ũhoyaga Mwathani nĩ makona muoyo na gũtirĩ njĩra ĩngĩ gũka onerĩkũ nĩ nyonire mũhunjia wanyu atũhunjĩria harĩa nĩguo njikare mũhunjia tondũ nĩ tũgakua-rĩ na no mũhaka tũkuĩre na wee kana nĩ ũkahĩa no mũhaka ũkamba gũkinya wone muoyo wa tene nĩguo ũcokie ciũria ciothe ũkorio ũgĩkagĩa na kamwe kerĩ kĩrĩa Mwathani kũrĩa thĩ tũrĩ wega no Shaitani ũrĩa waharũkirie na mũhĩra na kĩregeria hanini arĩa mekuo nao mathaithathĩte
Mai no kamu itania. Tukore na nini. Thank you. Wakala tole utida. Okay. Leo kwa kia leo mzee. Leo tawa kwa. Leo no manataro na kwa mala tibela. Na leo kwa daga dua leo ha malo ndio. Ika Ruhama, Jakufu Ruhama, Steven Ruhama. Programa cara. Agora uma do xerei, na minha agora ou mulher, na minha tira normal manga. Agora coisa de xerei, ela, mas é o social e violento. Mulher. Wala ni awosh. Mulera ni kole. Muziki Yesu awosh. Amen. Ni jeta woja kuge ogawa wewe. Na kula ya kwa wodi tura ya na kuru kule Afrika. Yesu ni mwana miaka ya mradi. Amen. Mwana ni awosh. Kwa zakare wa daro, ani kwa kule ya Kikuyu, anitokea na mtumia wa Joyce. Nadhani ya roho washo. Haleluya. Aya metu kama haki dunia haki. Ndio kai na mlikuwa hiyo, nipate tete la ubika. Ndio kana kaida wa tiko ya huruma. Na niko hapo ni mtu ya wako. Niko ya roho ya Barenga. Ya kwa hiyo kwa kile kumana ya kuyaida, mama ni mwega. Na hivyo pia kikukangai sister na neka ya kuika rodeo no jireke kwanjika na hiyo tela ndio mse. Asante sana. Bwana Osho. Bwana asifiwe. Gita yumunani nakena kona goiki amene tekai. Todo kai era ko sejegia uduno ya kusejegia Bwana Osho. Yumi kita kiko yiki na kero nudu aku yangu ulu Elija na mtumia wake todo Elija na mtumia twanyanire mwanake Bwana ya Osho na yuko na miaka 26 mmoja na kimwana kihikania na todo kulia ale kile mwilitu wake ligogero na mwanake wake weke no kihoro no nduguguye na juke kukuliha aliye kutira kuo ginya koro usoke na Bwana ya Osho if kuigimatigira mundu witwa Joseph na mundu witwa Elizabeth wale mu twatonyanire ababa anyu na niĩ ndonaga Elija ngona gĩthomo gĩkĩ kĩega mũno tondũ Elija nginya maũndũ marĩa njĩraga ngĩenda gĩthomo mũno nĩ atĩ he chance ndingĩagire au kware wa gĩthomo gĩkĩ kĩa Holy Ghost no ngĩkĩenda mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũmwe he kiugo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere kamari mũgwanja First Peter 7 ikuga atĩrĩrĩ ithatũ atĩ nĩ wega mũthuri aikare ta ũrĩa ekuona kwagĩrĩire acoka hau kĩanda akerwo atĩrĩrĩ na nĩ wega ũtĩage mũtumia waku na mũhoyage gwĩ kĩndũ kĩmwe atĩ nĩgetha mahoya manyu matigakĩate matikahingĩrĩrio kũrĩ kakasi kau rĩrĩa ndakamenyire ndathoma gĩkĩono rĩa Ngai etari atĩ rĩrĩa tũtekũhana mũtumia wakwa mahoya maitũ no mekĩate mahingĩrĩrio ũguo ndamenyete rĩu nĩ atĩ kuuga kũhingĩrĩrio mahoya ngĩenda ũhoro ũcio mũno wa kũhĩnania na mũtumia wakwa na ngĩgeria rĩ mũnini ũrĩa tũtarĩ mwana ngona rĩrĩa twaga kũhoithania mũndũ mũnĩta kwĩskipara thĩtoro mbere mwathani ũcio rĩrĩa ndona mahoya maga nĩ tondũ igua tũtingĩhoya ngona tũtirĩ na thayũ no rĩrĩa twĩrana agore thaa kenda tũtaimekia thimũ tũigaga rĩngĩ gũcoka ũguo nĩ mũgĩa andũ marĩ na ũhoro wa gũcetaga rĩrĩa twahoya Ngai ndĩna riri mũingĩ mũno ngiagera ũhoro wa Ngai na ngera mũtumia mwathani ũcio niĩ ngwĩra kũmũhe kiugo kĩu ndaigua wega mũno nĩ gũkorwo
iho na njoguria yagĩkĩigua na mũtumia wake mone ciana tũkũrera thĩinĩ wa Mwathani na Ngai amũrathime. Aya, andũ acio Delta nĩ ndamu rĩu nĩtũrĩkoragwo tũrĩ aingĩ. Rĩu nĩ muona mũgenĩ ũrĩa ndona nĩ mũgenĩ mũno harĩ ithuĩ, ngamũrũgamĩrĩra mũkamũme athikwo no rĩu ithuothe tũrĩ hamwe. Ona mwana ũyũ no gũkũ tũrĩ no kũrĩ no rĩu protocol yoka na mwana ũyũ nĩguo gwĩ he andũ ndiganĩirwo Bishop na nĩngwenda gũthikĩrĩria. He mũthuri ũrakorire wĩra-inĩ na aranjĩra nĩ arenda akorwo kĩremba mũno. Aranjĩra akĩra kuuma mweri wa ĩtandatũ ithuĩ tũkorwo na igongona. Reke mũndũ ũcio arũgame tuĩ. Nĩgetha ũguo aranjĩrire erĩ andũ aya. Kĩnothia wekuo. Aya. Ũkana haha kĩmũndware nakũu. Ũkohakia. Gwitũ nĩ tũrahĩtũkire tũrauga atĩ mũndũ wothe arĩa aragia arorete na gũkũ gwitũ gĩthĩi. Rĩu tondũ andũ nĩ macokete rĩu atumia nĩ makũrire rĩu tarĩ tũrona othe mahurũka ota kuuga makiuga nĩ maraturwo nĩ ngingo. Handũ ha ũguo tiga ũyũ oke na haha makamuona mamũrorete. Mwĩkĩmũria mũrĩga thĩinĩ wa Mwathani. Ngai karogocwo. Tũtugetha kũrĩa mũiki na mũrime haha. Na rĩu nĩ twakĩrĩ kĩrĩko na Bishop. Na ndikenda gũkĩmũconora. Mwathani karogocwo. Na tondũ niĩ ndĩ mwaria mũno rĩ. Na rĩu nĩ ndĩ mwaria. Ngũira ũkiuga ũkĩmũkĩra gũnjoke ĩkate. Ikare. Emuge ndigũgũrĩ wakwa Ngai ndĩ mũthambi gũkũrĩ wakwa Ngai ũgwati-inĩ maingĩ gũkũ-inĩ ciothe amae igũrũ ona ndathĩ ĩno ndĩ wakwa Ngai igũtũra gũkũ ndoiga mweri wa ĩtandatũ gĩkinya rĩ mahoya makĩrĩka rĩ ndigagĩkorwo haha no kaheke nginya gakĩrĩka mũtungatĩri Johana ngũkũrĩ ndĩrakũheire ũhoro ũcio basi igũrũ rũngĩ ũyũ rĩu aikarĩte na gĩthomo gĩkĩ rĩu nĩwe kũhakire baba wake tondũ nĩaikarĩte makinya ma mĩaka ĩtatũ kana ĩna gathikũ akamenya na agatuĩka na nĩ ndĩragwo wa mbathi iria tũkwamũrĩra na irio ciĩtagwo mwĩki ciĩtagwo mwĩcako nĩ ndĩragwo wakũ na nĩ akirĩte na akona ũndũ ũcio nĩ mwega nĩekũwĩka koguo nĩ ngũkũria mweri icio tũkarĩkĩrio mahoya nĩ ndungata ya Ngai rĩu nĩ tũgakorwo twĩna gĩkũrũ gũkũ wakorwo mweri 12 athuri a kanitha rũgamai na igũrũ wale hali yako wewe ndikanageza ngodo ugaga haya ni hali wala watu wale ngodo kwenda ngodo hiki haya ndio ndio ukikuwa yako kai ndio mko hivi ndio yakati yako kwa na ngodo ya kwenda mwingoni utikiro ngodo yako yakati la ombi kwa ndio mtu wa kanisa rugamba na iguru ngutongoria ndĩrenda tũine rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ gĩa na hinya ũmĩrĩria ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩka atĩa nĩgetha tũkĩrĩria andũ aya gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru Oh
Bwana asifiwe. Tena amali kama kwa kama kama ni nyenda Yesu ni kwa kuhonokia ni muthuri nimeta witoto kuko huje gihorora mwega
tũgĩka gũkũ nĩ ũndũ wa Esther na nĩ ũndũ wa Yusufu. Wa mbere nĩkũmwĩra atĩ gwĩkĩtwo ũndũ wega mũno wa gũteithia aciari anyu na gũteithia kanitha na kuonia anake arĩa angĩ mauma thutha wanyu atĩ nĩ kũrĩ na mũtũrĩre mwega mbere andũ maikara njĩra-inĩ ya ũkristiano. Ũrĩa ũngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũhika na kũhikania, tondũ mũndũ agĩa na mũthuri kana mũtumia andũ maugaga nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ, no ngwenda kuuga atĩ nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno na mũhũthũ, tondũ mwaikara mwĩna wendo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩhiko. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwaikara mũkĩaranagĩria ũhoro ũrĩa wa ma, kĩhiko kĩu nĩ gĩtũraga na gĩkagĩa na riri, ona inyuĩ nĩ gĩkũmũheithia riri. Ngĩrĩkĩrĩria wega kuuga anake airĩtu arĩa mwatigara tigai kuona kĩhiko ta kĩna hinya. Ũrĩa mũnene wanyu no kuoya mũciari nĩrenda kũhika kana kũhikania. Naguo ũhoro ũcio wakinya gwĩ kanitha nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno, tondũ maũndũ marĩa mekĩirwo andũ aya gũtirĩ nduru ciao marutĩte. Nĩ ithuĩ ta aciari na arata tũkongana hamwe nĩ ũndũ wa gũkena kwanyu gũtũra nĩ mũkũhikania, ũkagĩa na igongona rĩthaka ta rĩrĩa rĩkuo mũthenya ũmũthĩ. No tigai kuuga nĩ mbeca, ti mwanake wĩ mbeca na gũtirĩ mũirĩtu wĩ mbeca. Mbeca nĩ cia athuri na atumia, na nĩ ithuĩ tũigĩire nĩgetha mweka igongona tũmũrehere indo icio. Ngai wa mũrathime mũtũrie kĩhiko kĩanyu na ũndũ wa kũranĩra ũhoro wa ma na gũkiranĩrĩria, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũtwarana hamwe na inyuĩ. Ngai nĩamũrathime. Tũkĩrathiĩ gwitũ Sunday, nĩ ngatho gwitũ Sunday, ngatwara ngeithi cia kanitha wa rĩu. Nĩamũrathime. Okay, mwathani arogocwo Ezekiel anduka thĩinĩ ũyũ. Rĩu twarĩkia kuma harĩa nja twarĩkĩrio kũhoerwo athuri othe a kanitha na pastors arĩa makorwo marĩ hau othe tũcemanie na haha thutha, tigarĩ harĩa hama-inĩ mũcemanie na haha thutha, nĩho mũkũheo kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo na ũrĩa ũkoragwo kĩrĩ MC nĩgũtarĩria andũ ũrĩa twaima harĩa tũgũthiĩ, na no athuri othe a kanitha na atungatĩri arĩa me hau ũguo tũgũcoka na thutha na andũ amwe marathiĩ. Nikio andũ mathiaga mathiĩrĩ nĩgetha magateithania. Twarwo ũguo hanini twaima haha tondũ twĩrwo twĩna igongona. Twĩna igongona rĩngĩ rĩa kũhoera ngari. Koguo rekei twaima haha igũrũ nginya atungatĩri othe tũgũthiĩ haha nĩgetha nao aya makĩharĩria ithuĩ tũrĩkie wĩra ũcio nĩgetha nĩtũkũmatarĩria ũndũ ũcio twĩ haha. Koguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩmũgĩtarĩria twarĩkia gũkĩhoya. Koguo tũkwamba kũhoya nĩgetha tũtaimĩte nĩgetha tũhe MC aketarĩria tũgwĩka. Tukanahoerwo ndina ũhoro ngwenda gũcokera thutha, no nĩngwenda kũmũririkania nĩtwarĩkanĩire tũgũthiĩ kwa itũra rĩa Njoro mweri wĩnaĩ, na nĩndamũririkanĩtie andũ arĩa meranĩire indo cia gũtwara Njoro makorwo marehete gũkinyagĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ kiumia tũgatwara. Na nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũraririkana atĩ nĩeranĩire indo cia Njoro mwĩtĩkĩre kũgeria mũno tũhingie ũhoro ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ na andũ arĩa ikuũ ndĩramenya meharĩirie nĩtũgakomana na itũra rĩa Njoro. Mahoya tondũ tũkorwo twĩ namo gũtirĩ ũndũ mũgarũrũku, tũkanjia o harĩa twanjagĩria na nĩmũĩ irĩko iria tũkoragwo twĩ nacio mũgĩtĩkĩra onacio kwĩharĩria nĩgetha ũhoro ũcio onaguo ũthiĩ wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩtũkũgĩa na
Pascal aratokaire mundu wa ciana cukuru amugumeire na tondũ nĩyarĩtie mweri 19 mweri ũcio wetandatũ nĩtũgakorwo na mũthenya wa kũmũteithĩrĩria nĩgetha ciana ciake handũ yemereire cukuru ahote gũkwamũka. Na he kari twareherwo haha nayo nĩyo aiki ĩtũmĩtwo nĩ Mr. and Mrs. Jasmine Ndung'u na Mr. and Mrs. Daniel Mwangi makĩenda gũtũmenyithia mena ũhiki wa ciana ciao David Igũrũ Ndung'u na Sarah Wanjikũ Mwangi mena gĩkeno magĩta kanitha ũyũ wa Mũrĩngĩti ũhiki-inĩ wa ciana icio ciao ũrĩa ũgakorwo kanitha wa AHGCC Free Area kũrĩ Naikuru mweri 19 mweri ũyũ wetandatũ na nĩmatwĩtĩte na gĩtĩo mũno megũtũria na gĩtĩo mũno tũgakorwo twĩ hamwe nao na magakiuga reception igakorwo ĩhandĩtwo Resto Restaurant Ground behind Radiant School gũciandĩra akũrĩ Naikuru na matarania hau nĩ ha na macokio makĩrĩtwo kũrĩ namba ici 0729 590 80248 ĩyo nĩ ya Gaitho na 0790 733 060 ya mũirĩtu ũcio wĩtagwo Sarah. Ngai amũrathime. Nĩ harĩ ingĩ haha kĩamũrano kĩa mũtungatĩri wĩtagwo Sabron kanitha-inĩ wa Holy Ghost and Gordon and Holy Ghost kũrĩa Nyahururu Wakũngũ na kĩrĩkia mweri 26 mweri wetandatũ agĩtuĩka bishop kana mũtungatĩri wa wĩra wa Ngai mwena ũcio wa Nyahururu. Ithuothe twĩtĩtwo tũgagĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩu na mahoya maitũ no marabatarania nĩ igongona rĩu. Karibuni sana. FC tarĩria ũhoro ũcio gĩtũhoe. Rogoco ndeto MC no gwĩtwandĩkĩre ndarũgama na mbere ya mothe nĩ gũcokeria kanitha ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra mũtumia ũyũ wake igongona rĩega. Mwathani Rogoco nĩ ngũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kanitha-inĩ. Andũ aingĩ mendaga gũka ithaa rĩa mũcere na inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩrire gũka nginya gũtuĩka aira igongona-inĩ rĩrĩ. Amũkĩrai ngatho cia mũhiki na mũhikania. Mwathani Rogoco ona inyuĩ mũcereirwo mũrĩ hau nja amũkĩrai ngatho tondũ nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũka gũikara hau nja. Rĩu njĩtĩkĩriai tuge atĩ twarĩkia kuma nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ mũtaratara wa kanitha ũyũ witũ na arĩa mariganĩirwo ta Joshua tũhũthagĩra harĩa nja. Na please twarĩkia igongona rĩa kũhoera Ngai ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgwĩka nĩ kũinithia rwĩmbo rwa mothi. Mwĩtĩkĩre inyuothe kũhotha tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thabatũ na nĩ mũĩ twathiĩ nyũmba ya Ngai nĩ tũhothaga tondũ kwandĩkĩtwo ndũkanathiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Ũguo twathiĩ harĩa kaingĩ tumaga harĩa tũkĩina rwĩmbo rwa mothi ũkona andũ mehe cuguri. Ndũkehe cuguri gĩthomo ti gĩthiĩ gũtahothete. Mwathani Rogoco kĩrĩthira mwahotha. Ona irio tũrĩhoerwo hau nja tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ gũkũ no gũkũrĩo. Rĩu twakĩrĩkia twaima nĩ kũria tũhũre mbica nini mũno harĩa nja iria tũhũraga cia ciari cia kũmaririkanagia mũthenya ũyũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũhũrĩra harĩa nja mũhiki na mũhikania makĩrĩkia kwĩharĩria. Na nĩ thank you macio mangĩ tũkwarĩria harĩa nja. Ngai amũrathime. Tũrĩima tũhoe.
Kabira na wewe ndio yapide lugai na ona Yesu mukuri wi. Aroho shogai na ona Yesu mukuri wi. Akatole makugai na ona Yesu mukuri wi. Dewi tu igoro iko ale akunya muro makiwa kuyo ole wede tewe dewi ko ko o taure ka ko igoro ko muri shabo tuina na utuhere mehia maitu o taure ni tuare ale matu hagia na ndo akole mageli no tuhono kele tuhono kagia ubine ndio ndo makino waku ona hinya ona kosho tena tene amen ile vitu igoro nyamoro lamaki wa kuyoke au yaweke tele niweka kwa kode au kawle ka kwa igoro au modi yoshako tigana na utuhereme nyamaitu au kawle ibi tuhagarema tuhagia na ndo wakole mageliini no tuhono kele tuhono kagia ubine ndio ndo makino waku ona hinya ona kosho tena tene amen ile vitu igoro nyamoro lamaki wa kuyoke au yaweke tele niweka kwa kode au kawle ka kwa igoro au modi yoshako tigana na utuhereme nyamaitu au kawle ibi tuhagarema tuhagia na ndo wakole mageliini no tuhono kele tuhono kagia ubine ndio ndo makino waku ona hinya ona kosho tena tene amen ile vitwaro kosho na Yesu mukuri yo maile maitu ka wefre sakana ja kuya vitu maile mama mera hono to ka udino akugai na binya muru na hono den tu shokia ka na mahato makwine eto wa kumale tonye kiko lege tani tani to ya kumwani kaile ile to wa mere ni kwa kama mwana na muri Israeli to ya kuliro kosho to ya kuliro kumio ile vitu to shokia ka ito wa ukogolia ile vitu dukata kumwani mwega ile vitu apindania adoa Yusufu oranike kwa mapine beli kutorambuo ile vitu umuru wa mere ndio wa kulikano koshokia ile to ya kugaro kwa ile ya mwani kaile vitu ndio wa kwa mere ngora ile kwa ile vitu Yauria kinakolekera ndo matwine etuleke hokani wa kumwani mwega ile vitu kwa kwa Yusufu ile vitu mo kokoragie umumenyagire to matwine ale ile vitu alimaga kwa matwine kaile vitu kana kidashoto kwa madeni mwani mwega onadugata kuitile vitu pedi muligo Israeli akimara mwale ile vitu na kafu muligo Israeli tukaletea shoto kwa madeni ile vitu maadimage kumwona kagera to matwine etodo hotu ali kwa ya kumwani mwega na wasi ile vitu miende ile matwine ndio kwa ile na wale mwani anaido wale fulani na wale kumwani kwa maana na ngopendo wa kufafa ndio mama nyagire na makilima kwa bora yego matwine ni kika ile vitu uma de yego matwine to wa kala mo ma shelesi au mwana mwenye wao mode tekege kule kama kitile wani kima nyagire kutura mo wego kufafa liko ya leo washo kuna mtoto kwa kina ma kule kile ile dio kwa wale mlimi Israeli eto kuma hali ya mwana ni mwega gaile ituleke kwa leo kwa limo na hali ya mwana ni ile tumo na mlimi Israeli ole yogorele hau kaya ya gari mwana ni kwa gari mwana ni gaile vitu na marumale magi ile to we ka to pakai eke hota ni wakutu kwa hota ya uri ke pena gari ile mapine mwete ile to kwa mwana ni moko na gari ile to na moko maro mlimi Israeli kwa maana yangu pele wakuja kwa wakile ile mali tuka kumbaga mwana ni korana mwana ile vitu no magi ile kwa wakuna mbele bayo de gaile vitu Radugata kito wakuna kwa mwana swali kwa mwana ni gaile vitu agesho kwa mtu wa kolia ni tumo benye mtu rambuo na makile tumo ile ile vitu kwa ile kwa wakiete weko kwa papa kuma na washisi yako wewe kwa mbele wa kumwana ni gaile tumo ni mama ya meguka ndio wasi ya kunyingi ndio ile rugai na wasi mukuri wale turadime na kwa Yesu mukuri tuame wale turadime hakuna kwa roho na kwa Yesu mukuri tuame ni wale turadime hakuna kwa roho na kwa Yesu mukuri tuame ile vitu ile vitu yule nani magai Israeli akitonya wani ya kima mwana ni mwega yote kila ndio ya pile vitu kwa kimani kwa matuna na ya kwa tatu nega kwa golie na makio to ile kwa kwa mali da bayo na kwa kibenge ile ndio ndio kwa kai toia kwa mwendo wa mwanani nega ile vitu kwa kwa hapo na ile ile ya pile rugai na wana Yesu mukuri wao kwa wale wanaje na wekai na wana Yesu mukuri amen ari makiumaga
nĩ mwatũtũmĩte kũrĩa Mĩrũ itũra rĩa Gongo na nĩ kwendaga hĩndĩ ciothe gwĩthĩna kana gĩkeno Diana mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa
na mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro nĩ wakwa matũ na hĩa.
kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
tuohithanio nĩ wendo nginya tene kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Mumunyano na ndũgetigĩre ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie kemicugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ wewi wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Managĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa metiragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. kũhithanio nĩ wendo nginya tene inya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji.
Kiagore no yakwa ina igoro ni kwero ni ndandika kihengere kia ngoro wiwakwa matunahia mumunyano na ndugetigire uhimbirie ucoke unyinie gemisi gwande nyakinywa tugikũngũĩre mũthenya ũyũ wewi wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩakoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũnahĩa managĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩakoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũnahĩa hapo. Kuna wale ambao wanaomba kutoa zaka zao wakitumia mtandao wa M-Pesa. Tafadhali nambari tunayotumia ni ya mweka hazina wa kanisa hili na nambari ni 0791831670 0791831670. That is the M-Pesa number you can use to give your offering. 0791831670. Na kama utakuwa na tashwishwi, tafadhali njoo unione. Itatoa jina Ezekiel. Itatoa jina Ezekiel, ujue imeenda Getao. Ezekiel Getao, ujue imefika panapo stahili. Nambari tena ni 0791831670.
Asanteni. Tunaendelea na uimbaji. Kama bado hujatoa sadaka, tafadhali tumalize na jambo hilo, tuingie katika reception yetu ya harusi. Karibuni. 1 2 Igosai mwathani wa theru Rĩu tumĩthaitha iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Igosai Ngai nĩ Igosai Igosai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa kwa sababu najua tuna nafasi nzuri. Kwanza maharusi wetu wameenda pahali kujivinjari, wapigwe picha 1 2 3. Turali na mbere tukionaga maendeleo na nituracokeria kanitha ngatho. Muikina muikania mathie mahuro mbica 2 3 na ithuĩ tuko twegia na irio mwathani arogocwo. Tiwega uikarite hana nĩ ũrahikanio kona gĩtonga gĩaku kĩrĩa gĩkwandĩkĩte gĩtino na irio wahota gũtiga ciaku mũtwarĩre. Rĩu wega nĩ mambe matweherere twarĩkia kũigia na irio moke tutwarane wega. But in the meantime tutaomba kwa sababu ya sadaka ambazo tumetoa. Baada ya kuombea hizi sadaka nitawaelezea hapo pengine vile tutaendelea. Kwa hivyo yes, mchungaji tafadhali barikisha sadaka. Baada ya hapo nitoe mwelekeo mwingine. Rekei tuhoe. Ngai witũ arogocwo na Jesũ mũkũri witũ, matatũ na maku Ngai na Jesũ mũkũri witũ. Ngai wa maithe maitũ, Ngai Ephraim, Ngai Isaka na Jakubu ithe witũ, maithe mama mĩaro ithe witũ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũtũtongoretie Ngai wa matu-inĩ, o ningĩ ũgatũmenyera Ngai wa matu-inĩ kuma tũkĩrĩa gĩkĩro gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ, na twakinyiria makinya maitũ ithe witũ gĩkĩro gĩkĩ mũrĩithi wa Isiraeli. Na ũgire ithe witũ mũndũ wothe ũgakinyiria makinya make gĩkĩro gĩaku Mwathani, ũcio nĩ mũrathime Ngai wa matu-inĩ. Ndakũhoya nĩ ũrathime andũ a mũrĩithi wa Isiraeli nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ mũtũra muo nĩ ũndũ wa igongona twĩna rĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ nĩwe waririe na kanua gaku Jehova Ngai matu-inĩ na ũkĩra ndungata yaku mũrĩithi wa Isiraeli ũkiuga andũ aku matigoka thĩinĩ wa nyũmba yaku moko matheri. Andũ aya matiũkĩte moko matheri thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani mwega. O mũndũ nĩ agũkũnjũra ithe witũ guoko gwake na akũrutĩra kĩrĩa ithe witũ ũmũhete mũrĩithi wa Isiraeli. Ndakũhoya nĩgetha Ngai ithe witũ ũrathime guoko kũrĩa guothe gwa kũrutĩra Ngai matu-inĩ, ũrathimage mawĩra ma andũ aku Jehova Ngai matu-inĩ, gwata riumagario rĩao Mwathani ihũndũkĩro Jehova twarĩneana moko-inĩ maku Mwathani mwega. Ithe witũ marĩne ma andũ aku othe rĩ, reke marathimwo o mũndũ nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Weka ũguo Baba, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio. Ngai witũ arogocwo na Jesũ mũkũri witũ. Rĩu ningĩ Mwathani mwega ithe witũ,
thini wa gikoro-ini giki ngai matu-ini Juthufu ona ningĩ Bethi mwathani ngai wa matu-ini nĩ maharĩrĩirie kĩrĩa gĩkũrĩo nĩ andũ a Jehova ngai matu-ini mokĩte igongona-inĩ mũrĩithi wa Isiraeli. Nĩndakũhe ithe witũ nĩ tondũ hena irio Jehova ithe witũ iharĩrĩirio mwathani ona ningĩ hena gĩa kũnyua Jehova ngai matu-ini. Ndakũhe ithe witũ nĩgetha ũcirathime tondũ warathimire igongona rĩrĩa rĩrĩ kana ya Galili ngai matu-ini na kĩrĩa kĩanyihanyihire mwathani mwega ithe witũ no wongereire Jehova ngai matu-ini. Tũgĩcihũthĩra mwathani ithe witũ ituĩke cia gũtũteithia thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciaku Jehova. Rĩu ningĩ ona arĩa matarĩ ngai matu-ini ũmahe mwathani mwega nĩ tondũ no magwetereire o ningĩ makehoka rĩĩtwa rĩaku Jehova. Mahinda marĩa tũgũikara handũ-inĩ ha ngai matu-ini tũgĩtongoria nĩ ndungata yaku Jehova ngai matu-ini MC ndakũhoya ithe witũ ũtũrane hamwe nake o nginya tũrĩtuĩka a kũrĩkĩrĩria igongona rĩrĩ. Jehova ngai witũ arogocwo na rona Jesũ mũkũũri witũ. Tũrathimwo nĩwe Ngai na rona Jesũ mũkũũri witũ. Amen. Thank you muno. Etagwo Pastor Ezekiel. He is a resident pastor in this big church. So he has also prayed for the food. And so now without much ado, we have two queues here. Mwaigua akĩaria Gĩkũyũ mũkamenya hena andũ mataraigua Gĩthũngũ. Mwaigua akĩaria Gĩthũngũ mũkamenya hena andũ mataraigua Gĩkũyũ. Rĩu ũrĩa kũrĩthiĩ tũgũthiĩ ũguo. Ona ũrĩa ũtaraigua rĩ ona andũ magĩthiĩ rĩ egũkĩona andũ mathiĩ kũrĩa. Twĩna raini igĩrĩ harĩa cia irio. Raini ya mwena ũyũ nĩ ya arũme, raini ya mwena ũyũ nĩ ya atumia. Raini ya mwena ũyũ yatuĩka nĩyo ya atumia, ya mwena ũyũ nĩyo ya arũme. Now, so we have two queues here. We are going to queue for our food. To the right, ladies, and to the left, the gentlemen. Now, the other thing is, we have a washroom on that end, and that one is for the gentlemen. Now, for the ladies, we have a washroom down there. That is the one you are using. No nige gacokera. Atumia, haria niho murathie mwathani agocwo. Na inyuĩ arũme inyuothe mũrathiĩ rũgongo rũrĩa. Ndigagĩkore mũndũ kũrĩa itanauga athiĩ mwathani agocwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrĩa. Ũkĩrai tũkarĩe please. Wachungaji wote tafadhali, tukianza na hawa wawili. Wachungaji twende na pale nyuma tafadhali. Joshua we nĩ ũĩ thĩinĩ na mũtungatĩri ũcio na haha thutha. Atungatĩri othe mathi na hau thutha, andũ aya angĩ tware raini ya irio. Na irio erera mwendwa mũthako ndĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ndĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro ndĩ wakwa matũ na hĩa.
Tia kimumunyano na ndugetigire uhimbirie ucoke unyinie ngemicugwo ni nyakinyua tugikũngũĩre mũthenya ũyũ wewi wakwa wa maica kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Gũkirĩrĩria na kũmanagĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Gũkirĩrĩria na kũmanagĩrĩria gũtuĩke koitũ, ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke. Wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa, ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Nĩkũnderera mwendwa mũthako nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa, ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro nĩ wakwa matũ na hĩa.
hithanio iwendo nginya tene kinya na hinya riu ni warikia gutuika kihehenji kia ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa mumunyano na ndũgetigĩre ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie ngemicugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ wewe wakwa wa maica kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa managĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa kũnderera mwendwa mũthako nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa ithanio iwendo nginya tene kinya na hinya rĩu
ciake mumunyano na ndugetigire uhimbirie ucoke unyinie ngemicugwo nĩ nyakinyua tugikũngũĩre mũthenya ũyũ wewi wakwa wa maica kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa gũkirĩrĩria na kũmanagĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa Maidi. Ireni huko. Oka hora. Yes. Ojo huko. Oh,
arĩa meciragia kũharagania mĩciĩ magemweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Mweke, wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩ
ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo ndĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Nĩndĩrĩkwendaga hĩndĩ ciothe gwĩthĩna kana gĩkeno ndaigana mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako ũũ nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa.
Murenda tumurehe ati atumia. Nimwebangite wega. Ndimunengere maiki. Moke nake. No ndiranengere. Mari ore. Na kamera ke mutengura atia. O ne mamu mutinge muta mari. No, thimo. Ukamarigana kuu. Ukamarigana kuu. Wacha kada no. Naro diao leo mwe ikare wega hau nigetha riu twambiria kuingiria muhiki na muhikania uria kwagiriire. Mr. Wandaro tu sawa we Samia Gicenga andu aria othe maraina muka mwibanga wega kabisa. Oja Ando jema mathimu marigage na kuu kama ikiana kuu. Ni uguo. Ile nyitaga kama nyuguto uguo. Mundu anyitaga thimu kanyuguto uguo. Haya. Bwana Sami. Tondu thimu ngi ona ngora kirero ya ri. Mundu wothe utaroya mbica. Andu aya mena thimu aingi. Mena thimu aingi. Mwambe muheane nabathi njega. Nigetha mbica ĩyo ĩkorwo ĩ thaka muno. Ĩni ndwamenya riu. Amos. Twagukorwo maundu mothe megũkorwo mega hwainĩ kũrĩa Inooro kabisa tondũ twĩna Wandaro ĩni twende kazi twende. Olivia,
Mwanake wothe na muiritu oke haha. Mwanake wothe na muiritu. Boys and girls. Na mabuga na beko. Yule hari kalite. Yosio hila. Lero ni boys and girls. Boys and girls. Na ndio na ile wake nyajui. Na nendaka na muno. Ni ndoka nake. Naga. Na oka na ni yake. Mwanake wothe na muiritu oke haha. Marato boys and girls. Hapa no amenya we muiritu. Oka ugere adodo akirea. Bye bye. Eh? Nona haha uguo igira kiho hau hau ni mabaje tena thutha tuthiuruka na uthingima kujipanga haraka Ngoja kidogo instrumentalist. Andu ayo othe murugamite haha tafadhali. Ndamuthaitha mwehere. Tondu guka kwera video haha ni gwicambithia. Tondu andu aria mena thimu cia goro maroerwo haria mari. Ungiuka kwera haha ni uria guithia kirathi. Tondu thimu cia goro mundu oyage nginya mairu imwe. Please, you better sit down and watch from there because everybody would want to see what is going on here. Yeah, we know these things. Leo ukiona mundu uroka haha ena gakumotora. In fact, ona ndari kindu aroya no gathimo ete iguru. Ndio cio tuhe space nigetha tuhote kuina mugithi, and thank you very much indeed Obedi. You are doing a great job. Anake othe na iretu maikira mugithi tondu tuyakuye gutinia mugithi uyu tutonye miario-ini. Obedi. Yeje soikine, oikine, yesoikine.
ndata gutigirwo muhiki na muhikania muoi na muoani. Okay, ndio hau ukai haha uguo no murugamiriri ndata muhiki na muhikania ukai haha haha Oya moko manyu na iguru uguo. Oya moko manyu na iguru uguo ndireka. Uguo. Moko manyu na iguru. Ugai andu a marathimwo. Marathimwo. Mutuge na hinya marathimwo. Marathimwo. Andu a murenda maingire hari atia. Karwimbo kega kahoreru ka wendo. Kule. Yes. Neguo. Kariku. Goja. Kariku. O mugakaine mathi haria, thiĩ haria. Haha ũguo.
Uwe modaka. Yeah. Otware mundu waku kahora na gitio kinene muno ngeti gukwira omwe na iguru omukinyukithio kaho ina tiguo hake oi twenda nisikie no kihoithie we muthaka muno mwendo wakwa. Aya, ngoja ongeza hiyo mic yake vizuri. Hiyo mic yake ongeza vizuri. Ukaha huko ha. Noguo atiriri mundu ne waku umwire kaundu rwimbo ruru rugithi na mbere mukarorana tondu ni mundu waku umutware kahora uguo no mutigathie tari biacara murenga kaundu kau akiri kega ne muthuri wake amutware haria kwisha maneno thi haha ukaguoni okomwe amutware wa na ni agukena atire wa mugoithia ni waku omwe wega kahora na wala mukue yo mukue
Murenda muthii atia. Haya umwikira rungi. O ru kana ruriku. O ru ni sawa. Haya, wauga uguthio kahora itiguo. Amukue. Okwenda atia wa ndaro hau. O kahora. Amukue. Ngwendaga kuga ndagakuo to ti muthenya wa uhiki wao. Okay. Ndagakihana kurugamira gwake tari ihera. Riu twiki atia. Maine o kahora magithia. Neguo. Yoko nderigite gukuo miaka 20. Ona ndegukua muthi. Tathie. Ngoja nikutajie basi. Ndio huo. Obedido hurokete tondu atumia moima haha maina waina na anake na iretu samidre ndari mwete athuri aria othe meguku moke nao magie na kigoco kiao haha ona mone gwa kuerwo video mwathani arogocwo nari mundu akoigaga ni uria wona ucio wainamirira ni ndainamirira hau riu ukai athuri ona ithue tugoce tondu twakinya igwa mwena wa athuri na watumia ukai ona ithue tu register our presence neguo athuri athuri na arume othe mundu othe uyu ni mundurume mundurume mtu yote anajua ni mundurume na rio toy ni mundurume na nyina ni amwiraga kenywa wi mundurume uka yes ona muthuri wa norio ni mutumia wake wi mundurume namba cigana ukariu amenye aya neguo kuja hapa ajue wewe ni namba gapi yes ukai athuri othe ukai arume ona ithie tugoce Ngai akireguo rutaru hane horageria nyatiriri kai 1 2 kai maundu maya amatauka gwate wakahenya tondu mwina Johana arume metwo mugugiikara thi mwathani agocu yes hariko haha ni rwake ukai arume tugoce Johana ukai na jambe mwina yo Johana wa Debis kweli Johana wa Engare Water ukai haha na jambe mwina yo muri arume mugithi wa arume atheri. Huyu ni mkisi wa alume aseli. Ni mukihi, ouga uhiki. Yes. Moki? Mkisi wa alume aseli.
Githori kia Mombasa wetu ukihota anakio we. Tari hadi niko kia Mombasa. No igwa ni ndirakwira mukisi ukaigwa niki. Nona nginya muro wa Mbiro ego huko. Na Daniel wa Kenya ukai tugoce Ngai uyu. By the way gutwikaga Ngai ni mundu rumena ni akenaga keithoro ni arume ari angi. Neguo. Ndio cio ndio gatumira na irio tugoce. Yes. Wamoira mehandirie kidogo sana DJ, kidogo DJ. Wamoira areirie spread out kaundu kega. Na ni muraririkana tuga gutire mundu rume nyina wongi. Neguo. Uguo gutire mundu mwagirwo ni guikara thutha wa uria ungi mwathani awocu. Gutire mundu rume nyina wa uria ungi coka ithutha tuge. No nginya arume tugoce Ngai hato niguo kwagiriire. Wakahenya ni ararega. Wakahenya. Arauga ati ogo ati tiguo. Auga ni kuri mundu rume nyina wongi. Ni atwira ritwa riake. Thank you. Kama kuna igoro guo nigetha nogoke. Haya. Ukiona mundu utaroya guoko gwake kwi muhuko wa igoti riaku. Oya wega. Haya, peperusha. Tunaenda nyuma kidogo we nogore wega. Haya turathie mbere kahora. Atumia mokeigua nduthi ni ene ng'ondu na mirau marenogora. Twende mbere kidogo. Haya twende juu. Haya upande wa kulia. Awe twende juu kidogo kushoto. Haya twende chini kidogo. Guza nyasi. Wewe. Haya tunaruka vizuri. Twende. Weta kwa urako. Ogenyi tone maso krampu noka wena. Twende.
nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo mũthuri waku haha, please ũkorugamane nake. Korugamane nake, ndekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo. Hau nĩ kabisa. Akorwo mũthuri waku haha mbere, ũkorugame harĩa arĩ narua. Rĩu haha atumia nĩho mwĩhũrithagĩria. Ũgetwo, ũkarega gũka harĩa ndĩ, nuthu ithaa ndũgamĩte. Ũguo nĩguo mĩciĩ, ũguo nĩguo facility yanjirie. Yes. Akorwo mũthuri waku haha matongoretio nĩ Joyce wakwa, ũngĩrĩ ha. Nĩguo. O mũndũ oke arũgame he wake. Na ndũgathiĩ, niĩ nĩ niĩ ngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Ona tabitha wakwa ke haha ndĩ. Kinya ngwĩrĩra tũkũrĩkia. Gĩkinyĩte hau ndũhorere ndigũkiuga ũrĩa hegwĩkwo tuoka. O mũndũ arũgame he mũndũ wake na nĩ narua. Akohe mũtu, nako nĩ mũkũranĩtie na mũthee, akorwo nĩ mũkũrakaranĩtie na mũthee, mũndũ nĩ akuitendaga maũndũ no mega, kaba mũrĩ mena na mũkĩinũka. Ona mwarũgamana nake ũcoke ũmwĩre na menya ndigakarũkĩte. Na kwa ihinda rĩrĩ, akorwo mũthuri waku haha, ũkorũgame nake. Kwĩ mataraigua Gĩkũyũ. Kama bwana yako ako hapa mbele, kuja usimame next to your husband. Ona kabitha wakwa ndũnjĩtĩre. Kabitha gũkũ. Ĩni. Wĩna mayo horo ũcio. Ona ndĩrakĩmaka kũrĩa thire. Kanja nĩoka na kanja ndanoimĩra. Rĩu nĩkĩ? Ũrĩa kanja kũrĩa. Nĩkĩ areka ngari-inĩ. Kanja ethagĩrwo ngari-inĩ andũ maragoca. Kanja no muonire ngari-inĩ ndũngĩmuona ta. Gathamba nĩguo. Atumia matioke we, wambe nditarĩ hau. Ni waku. Yes, kila mtu aende kwa mpikio wake. Kila mpiki kwa mpikio wake. Na ũrĩa atarĩ here haha. Horera beti. Horera iwe, tagũthũkĩria thoko we. Twahota wakũrinũ na nĩkũrotanagĩrwo. Twahota gũtera mũndũ. Koguo na mwana kĩra wĩ haha. Na mũndũ ũtarĩ ndakamake. Roho nĩ ekuga ũrĩa mũgwĩkwo. Ũngĩona mũtumia ũtarĩ aroka nginya rĩu na mũthuri wake haha, mũtumia ũcio ena kasoro. Na mũtumia ũcio kwenda amenyerwo ndageka ũrĩa facility ekirwo. Nĩguo. Angĩkorwo mũthee waku haha na nĩ ũramenya-rĩ, ũrarega gũka nĩkĩ? He mũthuri wĩ haha na mũtumia wake ndokĩte gũkũ. Moses yeha Naomi. Naomi we. Ũyũ aroterwo. DJ kidogo. Ndona othe tamoka. Sami, kaĩ thayũ waku wekire atĩa? Nĩ gũkuhĩha. Ndĩrenda kwĩhoya na gĩtĩo kĩnene. Akorwo we mũthuri ndũnona mũndũ wa gũka gũgũkuatha nginya na hatirĩ wa itũra wo kana ona neighbor woka sister ũgũikara thĩ o hanini nĩ tũgũgwĩra ũrĩa tũgwĩka thutha-inĩ. Rĩu haha ngwenda hatigwo mũndũ wĩna mũndũ marũgamanĩte. Mtu aliye hapa kuna mtu na yeye. Pengine wale nĩoimĩrire. Agatia mũno. Ingĩarehe bunjo. Akorwo ndũnona mũndũ wa kũrũgamana nawe, nĩ tũgũkwendete mũno, no amba ũikare thĩ. Nĩndenda gwĩta Jose oke haha mena Eliza. Kabisa. Joseph and Elizabeth ũkai haha na Stefano na wa Petro ũkai na ihenya. Mũiki na mũikania na arũgamĩrĩria nywele ũkai. Stefano na mũngĩaga kũrĩa ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũgũtũrugĩire. Mũtihiũhe na ndũkwĩka ũrĩa gwĩka muoka. We nĩmokire ũkayo haha gatagatĩ. Andũ aya mũrona haha ndameta haha marĩ erĩ tondũ shaitani akoretwo akĩhenia andũ ihiko itiraruta wĩra. Mũrĩaira mũtikũnjarĩria. Mũrĩaira shaitani arauga ihiko itiraruta wĩra. Nĩkĩo ndauga inyuĩ mwĩna full representation ya family cianyu mũke nĩgetha twĩre andũ aya matigatonye kĩhiko na itherũ tondũ ihiko nĩ iraruta wĩra. Onakorwo nĩ ciĩhotoirwo nĩ shaitani no nĩ atĩ marriages are working. Rĩu ndĩrenda twĩre andũ aya ciugo ici nĩgetha matonye kĩhiko na confidence. Tũkũmera welcome to the club. Marriages are working. The devil is a liar. Githana nyimotire ira ũhoro ũcio.
Niguo. Mutikimera ta moigua uri andoiga. Ndoiga tukumera welcome to the club. Marriages are working. The devil is a liar. Lekei tumere riu na twanireire tukimorotaga tondu ni aya turera. By the way, rekei ndimwire uria mukuru haria na muthe magikwira welcome to the club. Ona we thoguo anyuko ari aya magikwira welcome to the club. Ithuothe riu tukimorotaga welcome to the club. Marriages are working. The devil is a liar. Lugwenda kwihoya undu umwe. Mundu ngigwa shaitani tangiuka angeina mariganitie na muka no ehere. Athigaru. Tondu riu turenda kuina rwimbo ruru turiganitie na atumia itu. Tondu gutiri undu ngithuka na haha tiri shaitani ungiuka. Tondu uyu ni wakwa ni ngurite ona Ngai ni oyu uguo. Ona shaitani ni oi. Riu nundu ucio. Cokana riki. We. Niki kiraguthinia. We muciri. Ena gathina. Ena gathina muciri tondu ndirakiona waku haha. Hindi yake mugoka nake. DJ tafadhali tuweke wimbo hapo. Twende kazi. Haya. Nani akihura ruhi ni undu wa andu aria mendaine ndingienda kuriganira. Ngikiuga menyerie ngoro gukenagia mwendwa wakwa Ngai akena turathime. Ngikiuga menyerie ngoro gukenagia mwendwa wakwa Ngai akena turathime. Mwendwa wakwa ndimwitaga mairaba kindu wanie kiheo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake. Ndimwitaga mairaba kindu wanie kiheo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake. Mwendwa wakwa ndimikaga shua nindamuonia ikeno uria mwathani aranjatha. Anogio ni irio cia mucii ngamutwara tu akare we no kwenda guthuthirwo. Anogio ni irio cia mucii ngamutwara tu akare we no kwenda guthuthirwo. Ndimwitaga mairaba kindu wanie kiheo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake. Ndimwitaga mairaba kindu wanie kiheo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake. Mwendwa wa mundu ari bata. Ngacoka ngamuthuthira ngimwitaga mai hani niguo githithi githere. Ngacoka ngamuthuthira ngimwitaga mai hani niguo githithi githere. Ndimwitaga mairaba kindu wanie kiheo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake. Ndimwitaga mairaba kindu wanie kiheo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake. Ndamwona tingiarĩirwo ngamuthomera rĩandĩko we no kwenda security. Twathie nake mĩcemanio ndiriconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire. Twathie nake mĩcemanio ndiriconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire. Ndimwitaga mairaba kindu wanie kiheo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake. Ndimwitaga mairaba kindu wanie kiheo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake. Ni undu wa matha tigai guthie na ihenya uguo tambo no hario kabuti. Uganirai uhoro uria muganagira ta muthuri na mutumia tuonie kanda ino.
ndigathie gutwika arume aria meragwo matikuonageria na atumia ao nginya mutumia onage tahikirio ni mundu kubafu. Netwamwa one andu ora mahagirwo inyo ora mahagirwo wakanja ni aregera hau tondu ona nderiga kabisa ane ogwo andu makageithanagio ogwo riu ni inyue we mutigeithanitie haga na hau riu mwe muthuri na mutumia geithaniai one ogwo ona ndwakionio ni wa Petro wa Petro yumitie ni githomo giki yumitie tokori mugaikare thi na athuri acio moima hana atumia murathimwo muno na mwikage ogwo nginya kwanyu mecii. Thank you. Tugoikaraga mwe so rigid nginya kihiko gikaga cama. Be creative. Tari ogwo toina haha ithe ware ari ni uraigwa taraho athama. Ona ithe ware aranjira aigwa raho haruka o rimwe. Hindi o mekoinaga na nyina ware. No nginya mutwike creative nigetha ihiko cianyu igĩe cama. Kihiko gia thura andu aria maikaraga so rigid matare creative na nikio kihiko gitwikaga boring. Muthenya mwe ũkĩinũka mutumia muthuri waku akurehere gakuo ri na ona nĩ gagũkenia ri ũngĩgĩkĩraga CD ũmwĩre mũthĩ wa niĩ nĩ niĩ nawe na mwĩra tũraina nawe na mũgoce wega ona gũtuĩka ndona ndaina ekũinaga tarĩ o rwĩmbo rwa kwarahũra nginya ndarigwo nĩkĩ kataraigua ũrĩa rwĩmbo rũcemire cama ndaina rĩu arĩa angĩ manyitĩte atumia ao na inyuĩ mũraina kĩgoco nginya ndoria aya nao nĩkĩ rĩu mwĩtĩkĩre tũtuĩkage creative as long as tũtirahe shaitani mweke na shaitani agaga mweke ogwo tarĩ mũthuri ũrĩa mekũinaga haha na mũtumia wake na magĩũka matikwaranagĩria already harĩ ũndũ Ngai eka thĩinĩ wao o ũguo wona tumaina haha nyina wa Johana okĩna tu haha ndĩngwethaga ithe wa Cikũnga mwaga ngwĩciria nĩ orire ndagathomoke ndũngĩthomoka nĩ kũina na mũtumia waku mũrũgamĩte nake hau mwathani arogocwo njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene mahinda maitũ nĩ mathiĩte mũno. This is our gift tent. Mũndũ wothe wĩna kĩheo gĩake na nĩ ũkwenda kũheana ũratwara harĩa. Nĩ ndĩrenda kuona ushers arĩa mena bahasha please umĩrai na gũkũ mbere Sami. All the ushers who have envelopes please come out. Ũgerere raini ĩno ithe wa Cikũnga raini ĩno woete bahasha igũrũ mũndũ ũkwenda bahasha agwĩtie nawe ũgerere raini ĩrĩa Sami ũrĩa ũngĩathiĩ kũrĩa kũrũgamĩte athuri arĩa nigetha mũndũ wothe ũkwenda bahasha oe tondũ ũhiki ũyũ nĩ tũkwenda gũtuga mũhiki na mũhikania tondũ nĩ tũkwenda makanjĩrĩria mũciĩ wao na foundation nũmu. Rĩu ona gũkĩrĩ o ũguo nĩ ngwenda gwĩta andũ arĩa megũtwarĩria na ngwenda twambĩrĩrio nĩ aciari a mũhiki nigetha aciari a mũhikania tondũ nĩ wene igongona ũmũthĩ nĩo megũka thutha ũcio. Ũguo mũndũ ũrĩa wĩharĩirie ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha nyina wa Elizabeth nĩwe ũgũka na ngũrĩtwo etagwo Jane nyina wa Hana oka nĩwe ũgũtwarĩria handũ-inĩ ha nyina wa Elizabeth. Tucokererwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Stephen Kagwema nake nĩ egũka gweta ciugo nini o tũgĩthiaga na mbere kũheana iheo. Ũngĩkĩigua nĩ ũkũigua ta wĩna ihenya tafadhali tũratwara iheo citũ harĩa na ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩu njetereire bwana Stephen Kagwema nĩwe ũkwambĩrĩria twanjagia na athuri mũthuri ũyũ nĩ akũgweta ciugo itarĩ nyingĩ nigetha atare mũhiki ũyũ na mũhikani ũyũ na twakĩrĩkia ũguo twa mũtumia nake arie andũ acio maheane iheo tũke mwena ũyũ ũngĩ tũgũthiĩ ihenya itheri. Karibu sana. Ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Stephen Kagwema. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngwamba ya apology ya my wife nĩ ũndũ ndekũigua wega koguo tũtinoka nake koguo wandara ndũgakĩhũre mũno mũtumia eho nĩ kũigua taraigua wega. Niĩ nĩ ngũigua ndĩ na privilege nene nĩ ũndũ wa kũheo kamweke gaka njarie on behalf
ya ithe wa na nyina wa Lea, njuge ati nĩ ngwenda ithe wa Lea na nyina wa Lea mũke haha, tondũ kũrĩ andũ mokire na matimũĩ, koguo nĩ wega mũke haha nĩgetha andũ mamũmenye. Karibuni ithe na nyina wa Lea. Nĩ ũndũ mahota kwaga kamweke mangĩhota kũmũgeithia, reke ndĩmahe kamweke gaka. Mũtireke mũtumia ambĩrĩre. Mwathani agocwo. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrega rĩngĩ. Nĩ niĩ nyina wa Elizabeth na ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa harĩa Ngai atũkinyĩtie. Na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa ũguo mwĩtĩkĩrĩte gũka. Ngai wa mũrathime. Mũrega. Hamjambo. Githe mũkwendaga Gĩthweri. Niĩ njĩtagwo yo Elijah Mbogo, kana ithe wa Lea, kana ithe wa Bethi, kana ithe wa Kĩmemia. Na ona ni no njugire ũguo nyina wa Bethi oiga. Ndĩmwĩre nĩ thengio mũno. Nĩ tuona wendo mũnene ũrĩa mũtwendete naguo. Na mwatua gũthiĩ thabarĩ njega. Tondũ nĩ mwatũma igongona ritũ rĩagĩre mũno. God bless you. Aya ikarai thĩ rĩu. Njuge mũthenya wa mũthĩ nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa mũthĩ na gwakorwo kwĩ mũthenya mwega na makĩria gũkorwo twĩ muoyo. Njokie ngatho nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ wa Holy Ghost, nĩ ũndũ wa mĩbango mĩega, ũhoro wa kũrera ciana ici cigakinya hau cirĩ, koguo ona mũkacoka kũmarutĩra igongona rĩega ũũ. Nĩ tũkenete mũno tondũ woguo mwĩkĩte. Njuge atĩ ũhoro wa ũhiki Elizabeth na Joseph nĩ mwarĩirio maũndũ maingĩ mũno, na aciari aya nĩ mamũrerete makamũrera mwĩ thĩinĩ wa kanitha. Koguo aciari a mĩena yerĩ marerete ciana ici wega, cigakorwo ci ciana njega kinya igakinya ihinda rĩrĩ rĩa gwĩka ũhiki. Tũkũhoya Ngai amũteithie na ũhiki wanyu wagĩre, mũciĩ wanyu wagĩre kuma rĩu, tondũ mwatuĩka mũthuri na mũtumia. Mwĩhoke Mwathani maũndũ-inĩ manyu mothe, atĩ ũndũ wothe mũrĩendaga gwĩka mũkekaga mwĩ kĩndũ kĩmwe na mũkoria Ngai, mũkahoyaga mwĩ hamwe na mwaiga mũciĩ wanyu mahoya-inĩ, maũndũ manyu nĩ mekwagĩra. Njoke njuge atĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũrĩkoragwo mũgĩthiĩ gũcerera aciari anyu, mũrĩthiaga mwĩ inyuerĩ, ti ũmwe agathiĩ ũrĩa ũngĩ agatigwo. Rĩu mũgakoragwo mũnyitanĩire, mũgathiĩ mwĩ kĩndũ kĩmwe na Ngai nĩ egũthiĩ akĩmũrathimaga. Joseph, rĩu kuma ũmũthĩ ũmenye atĩ wĩ wa ithe wa Lea, ũmenye ũyũ nĩ baba wanyu, o ũrĩa ũhete baba wanyu gĩtĩo onake ũmũhe, nĩgetha mũhote gũtwarithania maũndũ marĩa mangĩkũritũhĩra ta mũthuri. No ũgathiĩ ũkaciki advice kwĩ baba wanyu, wĩ ithe wa Lea, na wathiĩ no nginya makũhe advice ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũmenye rĩu nĩ wagĩa na aciari erĩ, atĩ andũ rĩhoyaga kĩrĩra, na warũmĩrĩra aciari aku ũrĩa mathiĩte, ona inyuĩ mũciĩ wanyu nĩ ũkwagĩra. Koguo tũtingĩenda tũigue atĩ mũciĩ wanyu nĩ watuĩka wa ngũĩ. Tũkwenda mũciĩ wĩikare wĩ mwega, na mũciĩ wakagwo nĩ ũhoro wa gũkiranĩrĩria na makĩria gũkorwo andũ mena wendo. Koguo nĩ njũĩ nĩ mũhetwo ndeto nyingĩ kũrĩa kanitha kuma hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ wanjirie kũbangwo, na kinya ira ona rũcinĩ na kinya hĩndĩ ĩrĩa tuma kanitha-inĩ, nĩ mwaheo ũhoro mũingĩ, na mũngĩrũmia maũndũ macio mothe mwĩrĩtwo hatirĩ handũ mũngĩgwa. Koguo ndikwaria mũno, no nĩ ngwenda mũke haha nĩgetha muoe kĩheo kĩrĩa baba wanyu amũheire. Ena indo nyingĩ mũno na no egũthiĩ akĩmũheaga tondũ ciothe nĩ cianyu. Koguo aiga nĩ ekũrehe party ya indo ciake
ona ithe ware oke haha nigetha tunengerane indo ici ona nini bahasha yakwa ĩrĩ o haha na ndiũĩ kana maĩndo te hakuhĩ oke nigetha tunengerane indo ici tambe indo ici ciothe nĩ cia iria cinengeranĩtwo nĩ arata baba wanyu Beth koguo kĩrĩa mũtarĩ nakĩo nĩ mũgũkĩona haha ici nĩ indo nyingĩ na Ngai ciheanĩtwo na wendo mũnene koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ngwenda gũkinyia hau Mr. Wandaro njuge tondũ wa mathaa na andũ aya nĩ andũ agima Ngai wa muoya marathime na meke maũndũ mega. Asante sana. Rekei tũhũrĩre mũthuri ũcio makobi mega tafadhali. Let's appreciate that gentleman. Thank you very much. Ũka mwarĩthe itũ Jane wa Kamau. Nĩguo njĩrirwo. Ũka mwarĩthe itũ Jane. Na tafadhali napoendelea kama ungetaka kutoa zawadi yako kabla hatujafikiwa, kuna gift tent ambayo iko hapa, unaweza peleka zawadi yako pale na uandikishe. Hata iwapo ni bahasha, utaandikisha tu pale, itakuwa tayari imefika inapostahili. We niwede tajini. Bas, karibu sana. Karibu. Muriaga inyuothe. Tumukumie Yesu Kristo. Niĩ ndarũgama haha. Marĩtwa makwa nĩguo mwerwo Jane Wairimu wa Kamau kana nyina wa Hana na mũciĩ wa nyina na ithe wa Lea ndĩ mũrata na nĩkĩo ngũrũgama handũ-inĩ ha nyina wa Lea heane kĩheo na nĩngwamba kũheana kĩheo na njĩke ũndũ hihi mũtamenyerete mũno nĩ tondũ nĩ ndĩ na mũirĩtu ũngĩ wakwa mũkũrũ kwa nyina wa Lea na nĩ tondũ nĩ angenetie nĩwe ngwamba kũhe kĩheo. Lea na family yaku mwĩna mũgo ndĩrenda kũmũhe kĩheo nĩ tondũ nĩ twarũgamire kĩharo o ta andũ taya maigana ũguo na nĩ mũthiĩte wega na nĩ wega rĩrĩa mũndũ arathi wega rĩ ti wega akĩhũrĩrwo makobi na akerwo agĩthi na mbere. Nĩkĩo ndĩreta Lea haha na Bethi na mũthuri waku nĩ mũkũnjĩtĩkĩria njoe kahinda kanyu he Lea kĩheo njoke ndĩmũhe kĩanyu. Twetereire mũgo na mamu wao nĩ tondũ mamu wao nĩ angenetie nake mũno. Ũkai Lea tũhonokie mahinda. Nĩ twamũnengerire Lea na nĩ atũroreire mũirĩtu witũ wega nĩ mũtumia mwega. Hau nĩ hega Lea. No mũkũgĩa na ihinda rĩa kuona atĩ mũgo na Lea nĩ matheremire na ningĩ ona mũgĩe na ihinda rĩa kuona kana Lea nĩ akĩroretwo ta ũrĩa twakĩrire mũgo. Inyuĩ mũrona atĩa? Ha nĩ hega ndũĩ ngari nĩ body. Mũrona atĩa? Wĩra nĩ mwega. Mr. and Mrs. Mugo nĩ ngenetio nĩ inyuĩ na ndĩroiga nĩ ngũmũgũrĩra kaheo o kanini ga kũmũ appreciate na ndĩmwĩre go and go. Ũguo nĩguo ndĩramwĩra. Nawe mam nĩ tũrona ona ta ũmũthĩ atĩ maitho maku mothe ũrarora ciana cia Lea harĩa gathiĩ. Ndĩrona ũkĩhiũkania nako nĩ tondũ nĩ woire mũirĩtu witũ na nĩ marorete wega nĩ tũkenetio nĩwe. Ona nyina wa Lea ko nĩ arũgama haha noguo angiuga nĩguo nyina wa Lea. Nyina wa mũgo thengio ũthi na mbere na kũrora mũirĩtu ũyũ na twana tũtũ na rĩu ningĩ nĩ tondũ nĩ wagĩũkire haha ona gaceri karĩa kangĩ rĩ no tũragĩgeterera onako nĩgetha tũceri ithe wa Lea ho. Gaceri nĩko gatigarĩte kamwe. Ũguo Lea mwamũkĩre kaheo kau kanyu kanini oro ũguo karĩ na mũrathimwo mũno. Ũyũ nĩwe Mbogo harĩ ũngĩ mũnene. Ngai amũrathime Lea na
thengio Bethi na Ngũyũ nĩ tondũ wa gũkĩoya kamweke kanyu na mũgetĩkĩra. Kwĩna kĩheo kĩanyu, Bethi nĩ wĩkĩte wega mũno. Ũyũ nĩwe mũkũrũ wa Lea, kau kanini koima haha nĩ Elijah Mbogo. Njeri nĩwe ũtoima ho gaceri kau kangĩ kanini, na no gegũgĩũka. Thank you. Hũrĩrai andũ acio makobi mega tafadhali. Reke theria hanini. Mũgo, hau werwo ngũ-rĩ. Werwo gĩe twana tũingĩ. Ũngĩnina mbarĩ cianyu rĩ, ona nĩ ta MC wa igongona rĩaku no ũndue Mwathani agocwo. Ndoiga mathiĩ mathereme, maingĩhie indo, mbũri na ng'ombe cingĩhe kwao na airĩtu na anake. Rĩu Bethi nĩ tũkenetio nĩwe mũno nĩ tondũ nĩ ũkinyĩte makinya ma Lea na mũthenya wa ũmũthĩ watũhe mũthenya mwega wa ũhiki, na nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Bethi, you have a material, the material is there, ũthondeke mũthuri. Material ĩ haha njega mũno, ũthondeke mũthuri. Ngũyũ wĩna material ya mũtumia, thiĩ ũthondeke mũtumia ũrĩa ũkwenda, to material nĩ mũnengere na ũnengeretwo na ngoro njega. Niĩ ndikwenda kwaria mũno, ngwenda tu kũmwĩra o ũguo, oya material ũthondeke mũtumia. Bethi nawe oya material wĩthondekere mũthuri, o ũguo tu. Niĩ ndikwaria ũndũ ũngĩ nĩ tondũ nĩ tũkwĩrĩte kũrĩa kanitha thĩiniĩ, nĩ kwaririe mwena wa mũciari na mwena wa ithe. Koguo ciugo iria ciaririo kanitha-inĩ nĩ njega na ndikwenda gũcithũkia, ngwenda tu kwĩra Bethi akinye makinya ma Lea, Lea arũmĩrĩire nyina, nawe ũrũmĩrĩre Lea, na no tũkarũgama hao nawe tũkũhe kĩheo mwĩna Ngũyũ. Mĩaka igana ũna ĩgũka, ti mĩingĩ mũno, ta ĩrĩ ũguo kana ĩrĩ ũguo hau ũguo, nĩ tũgũka na no tũgakũhe kĩheo o nawe. Koguo Ngai amũrathime. Mamu wanyu nĩ amũgũrĩire iheo nyingĩ na ciĩ haha na nĩcio tũkũmũhe mahinda maya. Bethi ũka haha. Njĩtĩkĩria Bethi agĩũkaga. Tafadhali mwenye hili gari KCM 187M. KCM 187M. Tafadhali unaitwa pale kwa gari lako na security na ufanye hima. Tafadhali. Mwene gari hiyo KCM 187M. Athiye gari aende kwa gari lake na anaitwa pale na security, na tafadhali aende kwa haraka. Na yes, aende hapo kwa gari lake. Na huwa tunasema mkienda mkiwa wawili ni vizuri. Mũndũ nĩ athiaga ũkona ngari ndĩrĩ na thĩna, ũgacoka ũgatua nĩ mbwe irarĩa igwa. Mwathani agocwo. Bethi kwambĩrĩra na riko rĩna bata mũno, nĩ tondũ rĩu kariko ka nyina wa Lea githĩ ndũgĩkaigĩire ũhoro. Rĩu wathi kariko gaku nĩgetha ũrugĩre Ngũyũ, nĩgetha tũgĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ after 2 years ningĩ tũkona ũtiganu mũnene mũno. Kĩondo gĩkĩ Bethi, gĩkĩ nĩ gĩa gũthiĩ ndũnyũ, ũkagũra tũindo twaku, ũkakĩgũra tũindo, ndũgagĩthiĩ na maratathi igatarũkĩra njĩra, ũgathiĩ ũkagũra indo haha ũgekĩra ndũnyũ, ũkagũra tũindo twega haha ũgakĩrugĩra mũthuri, na hena gatarũrũ. Niĩ ndiragũkuithia tondũ nĩ njũĩ nyina wa Lea kana ndũĩ gũkua kĩondo. Nĩwe gũkua? Niĩ nĩ njũĩ Bethi nĩwe gũkua kĩondo, koguo niĩ ndikũmũkuithia kĩondo tondũ nĩoĩ nĩ mũrute, na ndamuoneria haha ndekũmenya nĩoĩ. Bethi kĩondo gĩkĩ ũgagĩthiĩ ndũnyũ, ũgakĩgũra tũirio, ũgakĩgũra tũcahĩ, tũindo twega ũguo we, ũkarugĩra mũthuri ũyũ, na wakiuma thoko rĩ ũgakĩhuha. Nĩ ndĩronaga nyina wa Lea nĩ ahuhaga, onawe ũgakĩhuha na kariko na gaka. Koguo amba wamũkĩre kĩondo kĩu nĩ gĩa gũthiĩ thoko, ũgĩcoke gaka nĩ gatarũrũ nĩko ũrĩhuhaga nako, na kumia hau tũtũ nĩ tũindo twa riko cio tuothe, na hatirĩ ũtoĩ gĩtũmi gĩa tuo.
tũgwĩkĩra hau kĩondo-inĩ kĩu. Hena tũmũiko mbethi, gaka rĩrĩa ũrakĩruga mũkimo rĩ, ndũgĩkimaga nako, na gako gakiuruga nako gakima ka ngũyũ. Na rĩrĩa waigua ndũgũkĩhũthĩra ĩno mĩiko rĩ, gaka to kĩrĩ o digital rĩ, ona tũindo tũtũ no tũ digital rĩ, ũgakima na gaka, ũgakahihinya ũguo wega, ona gũkaga gainegene kũu ya ku. Gaka nĩ ũrĩkimaga nako, na tuo tũu ũgakĩruga ngima nako, kana ĩrĩa ũrakĩenda kũhũthĩra. Tũu nĩ tũindo twa riko, na hena kahiũ. Ngũyũ kahiũ gaka rĩ, ona nĩ ũrĩhũthagĩra. Kagũkũ gagĩtinangagĩria mũtumia waku agakĩruga, kana ona kanyama rĩngĩ ũgagĩtonya okuo ũgagĩtinangia na agakĩruga. Ndinakwĩra ũkaruga, ndoiga ũgagĩtinangagia gaka kahiũ. Hena thani haha twanjia na tũindo twa riko. Ndiakwĩra nĩtuo twĩ hau mũno. Tũindo tũtũ nĩ twa riko. Ici nĩ thani. Nona nĩ ikĩrĩte kinya cia ageni, nĩ nyingĩ. Hena cianyu, hena cia ageni, ciĩ haha. Nako gacukari gaku ũgagĩkĩraga haha ũguo, mamu wanyu nĩ akũgũrĩire, ndũgakĩrutage cukari iratathi, tiguo. Ũrĩrutaga haha, gakega kena gakunĩko gatirĩtonyaga thigiriri. Nĩko gaka na tũthani. Hena gature haha, ũrĩkĩigagĩrĩra tũindo twaku haha. We ndũkuonio wĩ mũndũ thumbed, koguo tũtũ nĩtuo tũindo tũrĩa mamu wanyu arenda ũkaiga riko rĩaku. Na hena pressure cooker wa gĩthu. Ĩno nayo nĩ pressure cooker, tũtinakũgũrĩra nyũngũ, nĩ ka pressure cooker, nĩko rĩrugaga nako. Tinakũgũrĩra nyũngũ nĩ tondũ wa digital. Kwĩna indo ingĩ gũkũ, neana icio. Kau nĩ kariko nĩtwarĩkia. Tũima kariko rĩ, tũgagĩũka haha hangĩ. Ũyũ nĩ bedroom, na ũrĩrĩ wanyu wĩ haha, ũrĩrĩ waku bethi wĩ haha. Ũrĩrĩ wĩna indo cio mũtigĩkuhĩrĩrie, kamwa wĩtigĩra. Ũrĩrĩ waku wĩ haha nĩguo ũyũ, ũrĩa ũkĩrutirwo kũrĩa. Koguo kũrĩa rĩu ũmenye ndũrĩ na kĩ, ndũrĩ na ũrĩrĩ nĩguo ũcio. Na kumia hau rĩ, wĩna fridge. Fridge twagĩcoka o riko, fridge ĩ hau, nayo no yaku, ũgũrĩirwo nĩ mamu wanyu. Na rĩu kuma hau rĩ, hena ĩno nĩ ya family ya ĩno nĩ ũkũheo nĩ nyina wa Nũngari. Okay. Fridge ĩ haha bethi, yũka ũkei. Ona ĩno no kĩheo gĩaku rĩ, nĩ riko. Riko nĩ tuona rĩna tũindo tũrĩa twaneana, hena fridge, hena riko bethi. Riko githĩ to ũkĩregire kũruga. Rĩu ngwĩciria iheo, na hena mũtũngi. Mũtũngi nĩguo ũrĩa, koguo ũhetwo riko complete nĩ baba wanyu, na nĩrĩo rĩrĩ. Ngwĩciria iheo cigana ũguo, na nĩ nyingĩ, tondũ ici nĩ iria ironeka, na ingĩ itingĩhotire gũka haha. Koguo iheo cianyu ciothe ciĩ haha, Ngai amũrathime, na athiĩ na mbere na kũmũrathima. Na mũtathiĩte, hena kĩheo kĩngĩ. Ona ndĩrenda gwĩta ithe wa Lea na nyina wa Lea, na family ĩyo yanyu mũke mũhũrwo iheo na iheo ici. Kũu nĩkuo kũheana. No nginya mũke mũhũrwo mbica na iheo ici, ũrĩa tũkũbangwo nĩ cameraman. Kũu nĩkuo kũheana, ithe na nyina wa Lea ũkai haha. Na andũ acio angĩ a family, brothers cia ithe wa Lea, na uncles, I mean, cia Bethi by the way igũrũ, waigua mũndũ agĩtana ithe wa Lea ũkauga ũmũthĩ nĩ ithe wa Bethi. Ũkai. Nyina akang'ana mũtiũke na nĩ inyuĩ ndĩreta haha, mũke mũheane iheo ici. Kũheana mũhũrwo mbica na iheo ici hamwe na tata, ũhoro ũcio ũkorwo warĩka. Nĩ wa Naomi ndũhiũhe. Wakang'ana nĩ aroka.
Na ndereba wa ithe wa Waceke please athie ngari-inĩ. Ndereba wa ithe wa Waceke nĩ iguaga Gĩkũyũ. The chauffeur to Waceke, kindly go to your vehicle. Yeah. Hata uko ni mũhĩndĩ. Ndereba wa ithe wa Waceke akorwo nĩ iguaga please athie ngari-inĩ. Etwo hau. Nĩngwamba ku interject thutha wa family nĩndenda kũria mheshimiwa Mara eharĩrie nĩtũkũmũhe kahinda nĩgetha nake arute ngatho ciake kwĩ mũhiki na mũhikania tũcoke tũthiĩ na mbere na ratiba icio ingĩ. Mũtige Sumaira tarĩ kĩheo mũraheana mũrakaire mwahũta rĩu. By the way gũcumaira nĩ ũhoro mũhũthũ no kuoya kĩromo kĩa rũgongo nĩ andũ matũritũhagĩria ũhoro. Neana gĩaku. Reke tata arĩkie. Family yake Memia mũtigathi haraihu. Ithe wa nyina warĩa. Ndĩrenda kũrĩkia oro rĩmwe. Hena kĩheo kĩngĩ kĩ haha. Upendo group ya Gĩkomba. Nĩo moke harĩa meho ihenya tũheane kĩheo gitũ. Tũrĩkie oro rĩmwe nĩgetha niĩ ndoima haha rĩu ngĩkorwo nĩ ndĩkĩtie. Upendo na neighborhood mũkuhĩrĩrie tũheane gitũ. Upendo nyina warĩa. Mũhiũ wa hiũ. Ũkayo tumia na ihenya. Upendo nĩ gĩkundi kĩ handũ twathiĩte gũthũkũma na nyina warĩa gwetha indo na nyina warĩa na tũgĩgĩtiga arata aitũ kuo. Na nĩo maheanĩte gĩkundi kĩheo gĩkĩ. Bethi aya nĩ arata mamu wanyu na nĩ mekũrũgamĩrĩrwo nĩ nyina warĩa. Kĩheo gĩkĩ nĩ kĩanyu mwatumũra nĩ mũgũkĩona na no mũgũkena tondũ nĩ kaheo kega twamũhe. Acio angĩ hiũhai tũneane o rĩmwe nyina warĩa atiga gũthiĩ. Neighborhood mũke tũneane kĩheo gĩkĩ. Ũrĩa wĩ hakuhĩ na nĩngũmonete gũkũ na tondũ matiraimĩra. Heanai arĩa mwĩho mũhana madelegate. Nyina arĩa mwĩha me haha. Me haha aya nĩ neighborhood Bethi na nĩ moĩ nao nĩ makũgũrĩire kĩheo. Neighborhood mũrakarĩte mũrĩ okenu kweri. Kana mũkenaga ũguo nĩ ndike mwĩ stranger. Thank you acio nĩo na nĩ watũrutĩra wĩra mwega. We appreciate you so much. Njĩtĩkĩriai na gĩtĩo kĩnene. Family ya Kĩmemia ũkai na ihenya. Family ya Kĩmemia, the Kĩmemia family please. Family ya Kĩmemia rĩa kerĩ. Kĩheo gĩkĩ nĩ kĩambe kĩeherio nginya mbarĩ ya Kĩmemia mebange. Family ya Kĩmemia. Aya nĩo mbarĩ ya Kĩmemia. Kaingĩ kwĩragwo atĩ mwena mataroka na ihenya tondũ nĩ maraneana kairĩtu. Rĩu aya mena gĩkeno makĩneana kairĩtu tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩrekire nako. No kũneana mwana akinya wa kũneanwo nĩ aneanwo na ti gũte mate. Nĩ mwana wathiĩ gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka ihinda nĩ ikinyu.
na mugeci magereke hea muraheana ario na reithe witũ. Gucimaira nĩ kuonania magego ma rũgongo tondũ makĩanda ndũngĩcimaira namo. Mũndũ acimairaga na ma rũgongo. Bas, nĩ wega mbica yanyu nĩ hũre. Anake akũrĩa manjera iheo please, eheria igĩkĩ. Itaneta andũ maretwo kanuthu mbogore twĩtĩkĩria mheshimiwa George Mara. Nĩ tondũ nĩ mheshimiwa maũndũ maingĩ oke arehe kĩheo gĩake. Ũka mheshimiwa ihinda rĩrĩ. Ona we ũkĩte na gĩtĩo wa Elizabeth nĩ ũndũ ũcio handithĩrĩrie. Yes. Kai twĩtĩkĩria njamba ĩno. 1 2. Karibu mheshimiwa. Asante sana. Nĩ wega mũno Master of Ceremony na mũrata wakwa Bwana Wandaro. Wa mbere niĩ njĩtagwo Mara, no makĩria moguo ndĩ na inyuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra ũhiki wa ciana ici citũ. Mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth na Ngoyo, tuge congratulations and you've done us proud. Ndiũĩ nĩ atĩa mwĩrĩtwo kana ũrĩa mũterĩtwo in the counseling process, no rĩrĩa tũgũikarĩte harĩa ndaigua nĩgũcia na Wandaro woiga welcome to the club. Marriage works, but the devil is a liar. Of course it does work, but there are certain fundamentals that must be in place. First of all, ũhoro ũcio wa ndũgũ mwendane na mũtĩane. Finally, communication all the time. You have a beautiful girl, please take care of her. Isn't he handsome? Na ndũkamweje aikare oro ũguo, nĩ mwega ũguo ahiana. Gũgĩũkĩte nĩguo ndĩmũre congratulations as part of your family, as part of your father's friends. Na nĩgũkĩmũhe kĩheo gĩakwa. Na ndiĩ kana nĩgũikara thĩ hihi kana ndĩmũhere oro haha. Ndĩmahere o haha. Okay. Check. Wena munyaka muno muno Ngoyo ati seneta mugima no ke uhiki waku. Mundu ya munene muno wari uhiki wakwa ni assistant chief wa gwitu na atumete muka. Congratulations. Itanaikara thi nĩ mwaigua mwero nĩ Master of Ceremony, noguo nĩguo kũrĩ. Niĩ ndĩ mũndũ wa siasa, and as a matter of fact I'm the senatorial candidate wa kĩama kĩrĩa kĩrathana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, Jubilee. Nĩ ndũgamĩte ngĩcaria gĩtĩ gĩa seneta gũkũ gwitũ county itũ, na nĩ ngũmũhoya ndĩmwĩnyihĩirie mũno nĩ ngũmũhoya mahoya manyu, na kũngĩhoteteka na nĩ njũĩ nĩ gũkũhoteteka mũndindĩkĩre mahoya macio na kura nĩguo hote kuona gĩtĩ gĩa Senate ithurano-inĩ cia kinya mweri 9 August, nĩguo hote kũmũserve as your second senator thĩinĩ wa county ĩno itũ. Kĩhĩtahĩtanĩro nĩ hĩndĩ kĩigũrũ na thutha wa mĩeri ĩrĩ tũkorwo tũgĩthurana, no harĩ ũndũ ũmwe ngũmũria ndĩmwĩnyihĩirie mũno andũ aitũ, tondũ nĩ hĩndĩ ya siasa, mũtũhe matũ manyu mũtũthikĩrĩrie, tondũ maũndũ marĩa tũraria hĩndĩ ciothe makoragwo marĩ maũndũ mamũkoniĩ mamũigie ma gwaka. Aingĩ aitũ maragia ũhoro wa gwaka, na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ tũmenye, for the first time since independence, hĩndĩ ya mbere kuma independence, tũtirũgamĩtie mũndũ witũ a substantive presidential candidate tũngiuga atĩ ũyũ nĩ egũkinya harĩa mweri 9 August na tũmũthure twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ atuĩke president witũ. Githĩ tiguo? No hakĩrĩ njamba icio cierĩ ciĩ harĩa, he mũndũ ũgwĩtwo Ruto na he mũndũ ũgwĩtwo Odinga. Githĩ tiguo? Andũ acio erĩ nĩ mũĩ ũrĩa twĩtanĩtwo nao, kũrĩa tumanĩtie nao. Ona Odinga tiga arageithirio no angĩratũhũra kũrĩa. Githĩ tiguo? Ona mũndũ ũgwĩtwo Ruto onake ti atĩ nĩ mwega mũno. Ndĩrenda kuga ti atĩ andũ tũngĩhingũrĩra ngoro citũ tũmere ke ngoro yakwa nĩ ngwendete mũno, but harĩa tũrĩ no matũthure ũmwe wao. Changamoto ni hapa between the two gentlemen, no tũrĩ safe moko-inĩ make. Ndũkanjokerie thaa ici ũtue itua rĩaku na itua rĩu ũrĩkuwe
kinya mweri 9 August. Ndamwira nie ndugamite na kiama kia Jubilee. Jubilee nikio kiama gitu na gutire mundu utakire mucie wake. Toguo ndaigo horo wa Odinga. Odinga kiama yake ni kiriko wa Ndaro. ODM. Kalonzo. Wiper. Kiaruto ni kiriko. Kiaruto gitagwo UDA. Gya Kalonzo gya mundu gwetwo Musalia. Kia Musalia. ANC. Kia Mugikuyu. Ne Jubilee. Kia Mugikuyu. Ne Jubilee. Andu aitu cokani mucie. Andu aitu cokani mucie. Ndamuthaitha muno. Ira ne turathiururukire twina musafara munene muno wa mundu gwetwo Matha, our incoming deputy president. Na ndekende mwire gutire kundu matura maria mothe turathiururukire tutanakora andu makiri na makiri na makiri. Wa mama mpo mwekua mucie wena mutumia, wena mutumia neke ningi aya gutikire uhoro no ne mwake njigua. Thank you. Ndehoya niguo thi hau hangi na ndiguka tugicire niguo munjire kire gatuma mumire mutumia. Asante. Thank you much. Thank you. No mama neke heo. Good. Thank you so much. Thank you so much, sir. Thank you Ndakena. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you mheshimiwa, we wish you kanuthu ya mbere. Thutha wa kanuthu ni andu metagwo Ishara parents na Ishara girls mwe hari ninyi muracoka thutha wa Kanusu Mbogo. Yes, Kanusu Mbogo. Onaye wa Kanuthu Mbogo mwalimu. Ne iheo kana na ikundi. Aya, neanai mukiri haha mwalimu no mugicokia kiheo. Cietagwo mwalimu Zakari na mutumia wake. Thank you. Thank you. Thank you very much. Kanuthu Mbogo hidane ryanyu. Thank you. Kwiriria ihau inyuothe. Aya metagwo Kanuthu Mbogo nderwo. Yes, na murore na guko. Thutha wa Kanuthu Mbogo andu metagwo Ishara. Andu metagwo Ishara, please ni mono mukuhagiriri. Tafadhali mwenye gari KCM 187M ni ule tokile yaku gari yaku ne yahutio ne gari ke odi to menyora moko na moko tokile ko tadi le sekere yo ainuke mwene gari KCM 187M gari yaku ne yahutio ne gari ye modo cio wahutia ne agwetereire na ne go getiaga ndego getindo hau KCM 187M Aduasia metagwo Ishara na nire ya mbere. Ishara ndiramona nire ya kere. Usingizi kanitoka
a registered organization, yeah, Ishara. These guys have flown all the way to Malindi at one time and they spent a whole week there. So this is an investment group for these young ladies. God is blessing them with families and we are celebrating over the same. Agikoro Ishara Kakas ni marega kumira horoi bisha degerega kuma ni undu wao. No kumatigeria haria magatonya cia thambio. Yes. Wow, beautiful. Aya, Ishara parents okay. Aciari aciana ici ciana ici ciatucokanĩrĩirie ikiugona ciari yao magie kĩama twekorirwo nĩ gĩtwĩra kĩama okay andũ a Ishara parents yes na gũkũ tũkoragwo tũrĩ aingĩ na nyaga nĩ athiĩ na angĩ mena apology no nĩ tũkwenda na ithuĩ gũkeneana kĩheo gitũ ithe wa Lea ithe wa Elizabeth mũndũ ũrĩa ũkũmuona nĩ tũĩ nĩ mũthuri wa mĩhang'o mĩingĩ mũno rĩu ndiramenya ũrĩa tũkũmwĩka nĩ etherwo mũndũ ũngĩmuohana Oh, eherai nĩ mwahũrwo. Oyai kĩheo. Kimemia Cousins, ndĩa mbere. Kimemia Cousins. Kimemia Cousins rĩa kerĩ. Nĩ waya? Kimemia Cousins. Aya nimetagwo Kimemia Cousins. Tafadhali endeni upande ule. Thutha wa Kimemia Cousins kuna watu wanaitwa Eagle Palace Hotel Nakuru. Eagle Palace Nakuru. Tafadhali karibieni, you are next. Nyinyi ndio mnafuata. Kwa hivyo Eagle Palace Hotel Nakuru, nyinyi ndio mnakuja baada ya Kimemia Cousins. Aya, Palace, Eagle Palace Hotel Nakuru, tafadhali karibuni. Aya, tafadhali ndio hao, jipangeni vizuri, mpigwe picha. Simpe cameraman, simu moja, mpigwe yenu ile ya kuweka kwa status. Aya. Congratulations. This is Eagle Palace Hotel Nakuru. Na nyote mjue hiyo hotel ndipo Elizabeth amekuwa akifanya kazi. Ukienda Nakuru uliza Eagle Palace Hotel iko upande gani? Yes. Thank you very much. Nitwarikia. Ndona tatwarikia na mwena ucio. Allow me kindly. There was the Getao family. Nao ndio wa mwisho. Ili tukaribisha wale watanena kwa niaba ya bwana harusi. Aya ni Getao family, hawa ni Getao family ndio wanapigwa picha pale wakitoa zawadi.
turore kurikia nigetha uri uraria handu-ini haithe wa Ngoio eharirie hura bisheo arata a Peter na Ibra. Marafiki wa Peter na Ibra, fanyeni hima kidogo. Marafiki wa Peter na Ibra itha Kamau me hau nao makeneana kiheo kiao. The Kamau family, mundu uraria handu-ini haithe wa Ngoio, please aguhirie tukwamba kurugia uhoro ucio nigetha twetikirie ithe wa mwanake nake agwete kiugo kimwe. Marafiki wa Peter na Ibra, ndeke acio mambe mehere. Thank you. Acio nao ni Kamau's family. Thank you muno ithe na nyina Kamau. Ibra na Peter. Aya, kama hujo aneane mena mutumia wake nigetha mugiuke o rimwe. Neanai. Jetekeria ithe wa mwanake nake agie na kahinda gake. Right. Rorai kuria. Iria nicio official. Okay. Mutumia ucio atumitwo kuma kuria murimo. Mutumia ucio atumitwo kuma murimo na kiheo kiu marehe na kairitu kau gake. Hurai bisheo. Negwihana giteo please mujitikirie tobe gutia kuheana iheo cia individuals. Tondu mwanake ndaritie. Nituguka gwira andu othe iheo. Tondu twathie uguo nituguturia taratara. Ici ni ikundi nguheaga. I'll give time for individuals. Please yokai. Hawa ni marafiki wa Peter na Ibra. Baada ya hao ni hao wa madamu wako hapo nyuma. Tukimaliza na wao tuite mzazi anene. Na we haha. Very good. Ninyi ni watu digitali. Na msmaili kidijitali pia. Oh yes. Thank you. Mutumia ucio maneana na mwarwe thitu ucio mugwari riu twitikirie aciaria mwanake nao magwete kiugo niguo maheana iheo ciao. Twitikirie riu andu aria mundu ukena giake mundu kiumbe moke makineanaga tuthiitie wega. Thank you. Thank you. Ndirarikana atumia murengeti ikundi cia mwanake uyu ni ingĩ muno. Hena KQ, hena Power Gen, na ikundi ingĩ nyingĩ. I'm going to call them after the parents. Now here I have the representative to the father to the group. I want to give him this microphone so that he can say a few words on behalf of the grooms further. And the time is now. You are welcome. Murega thiini wa mwathani murega o ringi hamaritwa makwa njitagwo Juthufu ni nithe munyinyi wa Juthufu Ngoio. Na wa mbere kiria ingienda kuga ni ati ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa mahinda maya atuhete mega, agatuhe muthenya mwega, ona agatukinyaniria muthenya wa umuthi. Ni muthenya twaturite twetereire ona tukawihariria muno, na ni undu wa uria Ngai atwikite wega. Ni kahinda gaitu ga kumwira ni thengio. Njoke njoe kamweke gaka njokerie ngatho family ya John Thuo na family ya Kimemia ni undu wa uria marikitie gutwitikiria tugie na uhoro wa kunyitana ta family. Ni undu wa gutwitikiria muiritu wao, magatuhe muiritu wao gwitwo Bethi na gitio kinene muno. Na ithuĩ Bethi ni tugwitikirite na tukwamukirite thiini wa mucii wa Samueli na nyumba itu yothe. Uguo wigwa wi karibu muno na wigwa wiganiire muno. Nie muthenya wa umuthi kana mahinda-ini maya ni undu wa mahinda uria mahana ndikwenda kwaria ciugo nyingi ni tondu ciugo iria cieritwo muhiki na muhikania kuma mahinda ma hwaĩ ni ciugo nyingi na njega, ciugo cia kumatara, ciugo cia kumaiga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na cia kumakĩra kana kumanjĩrĩria mũtũrĩre wao ũrĩa magĩrĩire nĩ kũwaka. Nĩ mahetwo ciugo cia kũmonia
muikarire uria abatie ni guikarwo wa rugendo ruru manyitite rwa muthuri na mutumia na undu uria ikiuga ni ati mwikaribu muno gikiro-ini kiu na Ngai wa muonia kumurathima na ciugo iria ingi ingimwira ni ati wona undu ungimurituhira o wothe o ta uria ciugo ihitukite ni ati mugaturagia maru mukahoya Ngai na Watimere. Neko. Neko kwanira wa neko. Na ciana ciaku uke nacio haha. Family muthiuke haha. Nĩngenete nginya kũgĩa kĩrĩa mũirĩtu wakwa ndagira maĩ na mũtũngi ndiagĩa. Niĩ ndagĩa na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũtahi wa maĩ. Enoku enaku. Enoku. Na nyina wa mbũi nderwo ndĩmwĩte harĩa arĩ. Nyina wa mbũi harĩa arĩ na Enoku moke. Nĩtweho ithuothe. Enoku ndũhiũhe. Tũgĩkĩo tũgĩkuhĩrĩria mũira moke tũrutage ithuĩ twĩkuo. Na mbũi wĩ Enoku ndarita mwĩkũ. mathaa ti mega ona inyuĩ tũkũmwĩra mwĩhĩke ta acio angĩ. Enoku no ũrerwo ona rĩu Enoku nĩ ũra mbica-inĩ ya kĩheo kĩa bamĩrĩ. Maitũ witũ kĩrĩa ndĩrenda gũkũnengera ihinda rĩrĩ. Maitũ witũ Bethi. Maitũ witũ kĩrĩa ndĩrenda gũkũnengera nĩ kanyũngũ gaka. Karĩa ũrĩrugagĩra mũthuri waku oima kĩrĩa no karugĩra baba wanyu na maitũ wanyu nĩgetha matikanaige atĩ tũtiakũheire gĩa kũrugagĩra aciari aku. Nacio ici nĩ ikombe. Ona mami witũ oka na baba wako ũkamekĩragĩra ikombe ũkamaheaga cai nakĩo. Na mwathani rĩrĩa kũmũra. Nĩ thaburia iria ũrĩrugaga cai. He gathaburia ga cai. He gathaburia ka mboga. Hena gathaburia ka nyeni. Hena gathaburia ga kũrugaga ngima. Na mwathani rĩrĩa kũmũra. Icio iria ũrĩihũraga hamwe na thani iria ũrĩkĩraga irio icio na Ngai witũ nĩ arĩkaga ũndũ tũtikanokio tũrĩa tũtirĩ na thani cia gwĩka atĩa cia gũtũihũrĩra. Gĩkĩ nakĩo nĩ gĩtarũrũ gĩa kũhuaga njahĩ na njũgũ na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Na ĩno nĩ thamũ cio ũrĩkĩraga cai ndũkae gũkĩgwatia atĩ ndũrĩ nakĩ. Na gĩa gwĩkĩraga cai mũthuri ndũkanoke akore cai wĩ mũhehu ũkamwĩkĩragĩra. Tuthiete wega pio tafadhali, na nilisema individuals ukitaka kuandikisha zawadi yako unaenda pale. Haigwa nĩ maitũ wanyu rĩ, na niĩ nĩngũkuagĩra kĩngĩ tondũ kĩmwe nĩ gĩthiage gake. Ũkahe mũndũ wakarega gũcokeria ũkaga gĩa gũthiĩ thoko gĩa gũthiaga kũgũra mũtu wa ngano, kũgũra tũwaru. Mwathani nĩarĩkũrathima. Na Ngai tũrathime nyũmba yanyu na mũthereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Ngai
murio no ngai uhena. Amen. Na muikarira gete. Eni ikarira igete keu riu nigetha muhurwo mbica mukiamukira. Ikarira igete. Ukai giki. Ngoyo kujeni hapa na bibi yako. Na Ithe na nyina wa Ngoyo muthie na hau thutha wa gite kiu uguo ni undu wa mbica. Nduka maitu mwena uyu. Ege na kionekio gete kiria ndamuhe kiria tuthinaga na njira mugoka mugaka mugatuhe mutigana twira mutinda ite cia gwikatia cia guikarira nakio cio kiria kiria kingi nikia muthe tondu mutigika ameni wa nyina toka magaikaragira gite kiria kingi ona mami cio tuthondekiragia hau ndagia ciana ciake cia mahatha kuga ringi tondu ndina mwana umwe na nindahingia ciana cigana muiretu ngatagia mwanake nacoka ndagia mutahi wa maĩ ũrĩa ndĩhagira maĩ rĩrĩa ndathua tondũ mĩrĩ no itũ twake tũkũrire nĩ tũthiaga tũgeka atĩa nĩguo maitũ agoceka rĩu rĩ nĩwe ndacokerio wĩthĩ waku otũrĩa thĩinĩ wa Timotheo oigĩte twĩke atĩa Mwathani twamũrathime. Thank you very much. Rĩu mũndũ wĩna kĩbahasha yake inyuĩ mwĩ haha family neanai mũndũ na kĩheo gĩake ta mwarĩ wa ithe witũ ũyũ neanai o hau mũrĩ neaneni. Yes, neaneni zawadi zenu, neaneni. Neanai mundu na kiheo giake. Thutha wacio, I want to invite the KQ fraternity to kindly come and present their gift. The KQ fraternity, I wish to allow you to come and present your gift. Ni nyinyi mnakuja na rwimbo. Ningetaka hawa waende pale muwakute hapo. So rudini pale, chokai wega kahora haria. By the way mwaganireirwo ii.
Sisi kama Kenya Airways Fraternity tunacongratulate sana Ngoyo for the move and Elizabeth. Tunawatakia hali njema ya maisha na tunajua kwamba mkikaa kwenye Mungu vile mmekaa mtazidi kubarikiwa, na tunajua tutakuja siku zingine tena kuja kubeba. Asanteni. Thank you. Wapigieni makofi mazuri sana. Hawa ni wale wanafanya kazi na ndugu yetu Ngoyo. Kitu moja tu madam, ningeomba, unajua sasa we have given him a new assignment. Kama kuna mtu atabaki hii kazi ya usiku for a time, asiwe ni Ngoyo, kwa sababu ya this new assignment, just for a while. Yeah, just for a while. Yeah, thank you. Take that to the administration of KQ. Muambia Wakorino wanaomba. Yeah. Yeah, so the photo. Okay. Aya, piga madam akipresent zawadi. Ya kitu kingine ningewatuma mnaofanya kazi na Ngoyo, kila jioni mkiachana mwambie salimia be. Ya salimia be. Ya ndio nakumbuka anaenda nyumbani straight. So thank you very much indeed. Na ninaulizwa kama mtawapea free ticket to Seychelles, pahali wanaenda honeymoon. Ati already wanayo? Hey. Aya. Na wakienda tafadhali msipigie simu kumuuliza sijui funguo ziko wapi. So thank you very much indeed. We appreciate. Thank you. Wewe ile wimbo ya kuwafukuza kwa uwanja bwana, hawawezi toka hivyo. Hao wanafanya kazi kwa mama wa kanisa la Murengeti, njooni tafadhali. Diko mwita rege ria mbere, tumia kanitha wa Murengeti ria keri. Baada hawa mama, nina kikundi kinaitwa Powergen. Yeah, Powergen team, kindly get ready. You are coming immediately after this team. Kawage thie nori umwe waya dumetererio hau akireo maroka. Kaya tumia Murengeti. Na ni undu wa aria matoi Murengeti ti muthuri wao, Murengeti ni itura riri mwathani agoco. Tu ni mundu ahota kumaka uria kai Murengeti atumia ingi atia ona uria mutungu. Murengeti ni itura riri. Iwa ni watumia kanitha uyu, aya nio marerete ciana ici ciere. Ni atumia a kanitha uyu. Murenda kwarahura? We DJ leo nao ni arwimbo, mekere rwimbo rumwe hau rwa kigoco. Kotange mekere rwakwa by the way na die ndiraina mwathani agoco. Yeah.
kama muhurwo bica mutikuhurwo mukirugarugaga mahore bica mukoima tomoromboka horerai na mugicimaire mundu tangicimaira no mundu tari na magego tondu cimairo yake na gutumia no undu umwe. Aya, thank you acio ni atimia kanitha uyu ni mwage karibisha be we ate kivugo kiu kingi kia rwimbo riu makiuma ate riu ni ruo rwanyu rwa kuma wani agua aya mugethiaga Bishop Wahuru Bishanado Ashio. Then I have a team here. These are the class of 2015 of University of Nairobi, the University of Nairobi. You know, this is the class. This is Ngoyo's class. They are going to come immediately hereafter. Oh, kweli. Bas. Kuma Ngoyo riu menyage de your cousin. Tondu tata wa Bethi ni mayaniko riu ndaranageria na makazi ni maria mangi. Thank you. Na ni manena kiheo kiao. Allow me now to invite the University of Nairobi, the class of 2015. These are colleagues to Ngoyo. Kemaitwa neane onake tondu e hau na ni wega. We DJ, una wimbo wa kizungu hapo? We usikia anu wasomi, anu watu wamesoma jo. Yes, on behalf of the class of 2015 electrical engineers, we are here to pass our congratulations to Joseph. Na sasa juu amekuwa engineer wa electrical, pia najua kwa boma atakuwa engineer. So hata watoto ni product ya engineering. Asanti. Wapigieni makofi mazuri. Ni waigwa riu nye mletagwo the engineering family. Ginya twana engineering children. Thank you very much. Ado metagwo Dugu's family. Dugu's family, maromereiwo ne Moya's family. Turorete kurekia. Dugu's family. Ni Dongos ama ni Dugus? Nyandekeirwo Dugu's family. Dugu's family okay. Mufrumereiwo ne ado metagwo the Moya's family. Yeah, Moya's family will come next. Yeah, bai muhoro na Virginia. We, piga hiyo picha ya Virginia na rafiki yake hapo. Haya, hawa naitwa Dugu's family. Haya ne bare ya Dugu. Dugu's family. Dugu ne ingawa kuneza na ingawa
Yes, PowerGen team kindly. PowerGen team kindly. We, aya tiage koyo. Matonye na kindu meko understand. This PowerGen team, kindly you are welcome. Na tafadhali kama kuna mtu angetaka kutoa zawadi yake kupitia M-Pesa, niko na namba hapa ambayo itaenda kwa Bwana Ngoyo 0716 688 963. Hiyo nambari ni ya Ngoyo mwenyewe. Ukitaka kutoa zawadi yako kwa M-Pesa utaniambia. Yes. Hawa ndio PowerGen. Oh, Moya's family ndio hao. Kidogo tu, wacha Moya's family wapeane. Kidogo DJ, hawa ni Moya's family. Aya ni Adhoni. Moshi huyo wa Bwana Elijah. Thank you. Kemaheana keheo kiao. Neana ikeheo kianyu. Sawa sawa. Leo rora inago kumuhoro bisha. Face the cameraman. Angalieni cameraman. Aya, sawa sawa. Nduhurage we. Nditiko rotairia cia uhuru na datida akirwa 1 2 3. Aya, PowerGen kindly take the floor. PowerGen DJ, PowerGen are coming. Hawa ndio PowerGen. Kama hamuta dance sitawawekea wimbo tena. Tumeona mkono wake Bwana. Mwathani agocwo. Hari maritwa njitagwo Jerry wa Ndungu na group ino murona haha itagwo PowerGen. Ndo citå ndanahota gåka no nä tå må representete Ngoyo twarutaga nake wira atanaingira KQ, and that is why we are here. We also consult him being an engineer ni atwikagira maundu maingi. And today my message to you, Joseph, umeingia into marriage. I wish you all the best and I wish you all God grace. Na mugie na twana tuige. And we are happy for you. We are so happy for you. And for you, Elizabeth. Ngoyo, we have known him. Personally, I know him as a responsible man. He has worked with me and actually, nampenda, he's like my brother, he knows. Na gayamurathime. Thank you. Wapigieni makofi mazuri. Nimoheana kiheo. Ugishoke na kiheo we na wewe ni atia. Haya, piga hiyo picha wakitoa zawadi yao. Hao wanaitwa PowerGen. Ladies and gentlemen, the ground and the floor is now open. Anyone who has not given out your gift, kindly come and now present your gift. Yeyote ambaye bado hajatoa zawadi yake, tafadhali kuja utoe zawadi yako, kwa sababu sasa nafasi hii ni nzuri ya kufanya hivyo. Uko na bahasha yako, uko na zawadi yako, bado hujatoa, nafasi hii ni nzuri yako ya kufanya hivyo. Na hivyo nakaribisha watoto wote wa Sunday School ya kanisa hii ya Murengeti wakuje watoe wimbo wao. Yes, there's a presentation for Murengeti Sunday School children. Kindly come and give your presentation.
All the Sunday school children wa kanisa la Murengeti, njooni mtoe presentation yenu tafadhali. Yes, laini inaanza upande huu. Laini raji anaha please. Raji anaha. Laini inaanza upande huu, ndio unazunguka mbele hivi ukionekana kwa kamera. Ya ukai mweno yo laini radio. Moto wothe wina kiheo giake please utaheanite ukai. This is a good time for all of us who have not given out our gifts now, please. Murengeti Church Sunday School, where are you? Okay, nenye climax ito. Anything from the DJ?
ndaigana mwĩhĩtwa aciari aya nĩ ngatho nĩ kũnderera mwendwa mũthako ũũ nĩndĩtĩaga nake kinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro nĩ wakwa matũ na hĩa. Mazuri kwa watoto wetu. Thank you, thank you. Wow. Obedi. Chukua mikrofoni hapo. Tukwenda kugosha kigosho kia muisho haha nigetha twikire igongona riri tondu uria Jehova Ngai e mwega na mwihokeku na nitwakena muno ni uguo tuthiete. Ikiwa una zawadi yako ambayo bado hujatoa kwa bwana na bibi harusi wako tu hapa, unaweza kuwaletea zawadi yako hata tunapoendelea. Yes, Maingi. Yuthi ya Murengeti mweko. Yuthi ya kanitha wa Murengeti mweko. Wana yuthi wa kanisa la Murengeti. Kana juge na Githweri wana yuthi wa Blanketi. Yuthi ya Murengeti mweko. Sole kidogo Bedi, nimefahamishwa wana yuthi wako na zawadi. Noto makeingire na rwimbo na ukai aliatia. Wana yuthi wa Murengeti, tafadhali njooni mkileta zawadi yenu. Rwimbo rũrũ nĩ rwa yuthi ya Murengeti ĩkĩrehe kĩheo kĩao, na ũyũ nĩ ũmwe wao. Kĩa ngoro nĩ wakwa matũ na hĩa. Nĩ mageset yuthi ĩrĩa ingĩre na rwĩmbo. Kũnderera mwendwa mũthako ũũ nĩndĩtĩaga
kĩgeranio nĩwendo nginya tene kinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Mumunyano na ndũgetigĩre ũhĩmbĩrie ũcoke ũnyinie kemicugwo nĩ nyakĩnyua tũgĩkũngũĩre mũthenya ũyũ wewe wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. Managĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa metiragia kũharagania mĩciĩ mage mweke wĩhoke Ngai wiki hinya na hinya rĩu nĩwarĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa thĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũ na hĩa. These youth are bidding them a farewell, wishing them well. Basi naomba mmoja wenu aseme congratulations. Umedhieka children. Yes. All right. The photo has been taken. Pass your message. Switch on the mic. It's on. Yes, sir. Oh, thank you. Check 1, 2. Oh, thank you. Muriega ni undu wa mwathani. Ithuĩ twĩtagwo youth ya Mũrengeti na nĩtũkenete mũno mũno nĩ ũndũ wa Mr. Goyo na Mrs. Goyo nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai amahete nĩ ũkirĩrĩria mũnene Ngai makoretwo menaguo na tũmere Ngai amahe mũciĩ mwega rĩu mathi kwambĩrĩria Ngai amũrathime. Thank you. Thank you so much. Mũhũri wa mbica. Tũkũmũhoera ona inyuĩ mũthiĩ na mbere gũkirĩrĩria maũndũ maya Ngai ekĩra andũ aya ona inyuĩ no amwekĩre. Guoko kwa Ngai kirathimo cia Ngai tinathira no aigĩte nĩ ũndũ wanyu. Ũguo mũthiĩ na mbere gũkirĩrĩria Ngai nĩ ekũmũkinyanĩria ona inyuĩ ihinda ta rĩrĩ. Wega no gũkirĩrĩria na kwĩhokeka ũhoro-inĩ wa Mwathani. Na Ngai aromũrathima. Mũngĩenda kũ dance no mũikare hau nĩ ithaa rĩa rwĩmbo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ rwĩmbo rwĩ igũrũ wa mũire tũhoerwo mahoya ma kũrĩkia. Obedi.
Ngoja. Reke tũinĩre mũndũ ũyũ rwĩmbo rwitũ rũrĩa rũinagwo. Jehova wiki nĩwe Ngai, wega wake ndũrĩ mũthia, mahinda mothe ekaga wega, ũndũire wake nĩ kwagĩra. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, na nĩ ũndũ wa kwagĩra kwa Ngai nĩ atũheire mũhonokia, atũgarũre tũtuĩkaga ũndũire wake nĩ kwagĩra. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Hallelujah. Nĩ ũndũ wa kwagĩra kwa Ngai nĩ atũheire mũhonokia, atũgarũre tũtuĩkaga ũndũire wake nĩ kwagĩra. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Ona ta rĩu ũhiki-inĩ.
tucokerio ngatho ni Bishop Joshua. Ona Bishop ndio gũtuĩka ũkĩona ũngĩora warakuona wĩ Bishop cokia ngatho. Nĩ thengio tũtithiĩte tũtirekereirie kĩgoco kĩrĩ oho nĩ gĩgũthiĩ after immediately after this na nĩgetha tũrĩkĩrie maũndũ mothe magĩrĩire. Nenda kuoya mweke ũyũ handũ-inĩ ha family committees arĩa makoretwo makĩbanga igongona rĩa ũhiki wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũcokerie ngatho tondũ wa gũtũma igongona ritũ rĩagĩrĩre. Mbere twega nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya mwega, mũthenya wa kĩrathimo kuma rũcinĩ. Nĩ twatindire na wetha njega mũno na andũ metĩkĩra gũkirĩrĩria nĩ ũrĩa kuma kwega, tũkaiga nĩ thengio kwĩ Ngai. Nĩngũcokia ngatho nĩ tondũ wa Beth hamwe na Ngoio. Beth na Ngoio nĩ ndamũcokeria ngatho
nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Bati andũ angĩ matigĩte kũina, no ũmũthĩ ũndũ wa Beth na Ngoio nĩ maina, na kũu nĩ tũramũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhe mũthenya ũyũ. Ngai amũrathime. On behalf ya kanitha wa Mũrengeti na Kũrinũ othe nĩ tũracokia ngatho hamwe na tungatĩri arĩa marutĩtie igongona rĩrĩ, nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhoerwo mũno. There's a team ĩkoretwo ĩkĩhoya nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, na nĩkĩo igongona rĩrĩ rĩagĩrĩra. Ona inyuĩ tũramũcokeria ngatho, andũ a kanitha, aciari othe, both family ya ithe wa Ngoio na ithe wa Lea na ithe wa Beth, othe nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra na inyuĩ kũnyitĩrĩra ũhoro ũyũ. Tũkoretwo thĩinĩ wa committees ihinda inene mũno, na nĩ mũtũteithĩtie, mũtũthiĩte, mũtirĩ mwatũgia, tũthiĩte na mĩbango mĩega, na nĩkĩo igongona narĩo rĩakindĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ na tuona rĩagĩrĩire. Kuo both parents nĩ twamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndĩrenda gũcokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa inyuothe amwokĩte, our guests kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri witũ. Igongona rĩrĩ tingĩkinyanĩire korwo mũtinoka, so nĩ mwĩkire wega mũno nĩ gũka, mũkaima mĩena yothe ya bũrũri wa Kenya, na arĩa maratuona menja, toko andũ maratuona menja ya bũrũri wa Kenya, ona inyuĩ tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũ-grace igongona rĩrĩ rĩa Beth na Ngoio, na nĩkĩo rĩatuĩka rĩa kwagĩrĩra. Ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa teams iria ikoretwo ikĩnyitĩrĩra ũhoro ũyũ, technical teams arĩa makoretwo magĩikara thĩ. Twĩna team ĩrĩa ĩkoretwo ĩ mwena wa catering, andũ othe arĩa ndahoji manjĩra irio ciuma njega mũno na gũtirĩ mũndũ wagĩa na gathĩna. Kuo nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa catering team kũnyitĩrĩra na gũtugĩra irio njega mũno. Ngai witũ aromũrathima. Timu ĩrĩa yothe ima ho ya mwena wa technical tuma na bed ya Obedi, na nĩ macanjamũra andũ aingĩ mũno mũno, na maigona hĩndĩ ĩngĩ nĩ marĩũka ũhiki wa Kũrinũ tondũ nĩ mona nĩ kũrainwo mũno mũno mũno. Koguo on behalf ya timu ĩyo Obedi na bed yaku nĩ twamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcanjamũra na gũtũma igongona ritũ rĩtuĩke rĩa gũthakara. Our team na yuma ya cameraman na videos nĩ tũra appreciate ona gũtũteithĩrĩria gũkinya andũ arĩa mekũraihu. Andũ nĩ maratwĩra ũrĩa hiki wĩ mũthaka, angĩ me mwena wa US, angĩ mena gũkũ mwena wa Britain, nĩ maranyita igongona rĩrĩ na njĩra njega kuma rũcinĩ. So we thank you the team ya Lazarus nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra na gũtũteithia gũtũhe mbica very clear, na nĩ tũracokia ngatho mũno. Our MC ona nĩ ngũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ waruta wĩra mwega mũno na nĩ ũtũteithĩtie mũno, na nĩ tũraiga nĩ thengiũ ona hĩndĩ ĩngĩ wĩkage ũguo, na andũ nĩ mekũnjiragia na maciaku, koguo nĩ marĩkũheaga wĩra tondũ nĩ ũramakenia mũno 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 mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, na andũ othe o mũndũ arĩa megũtwete ngari, matereba maitũ arĩa megũtwete ngari iria ciaruta wĩra mwega mũno, na arĩa mekũrĩkĩrĩria nĩ tũraiga nĩ thengiũ tondũ wa gũtũma igongona ritũ. Our bridal team, we thank you so much nĩ tondũ na inyuĩ nĩ mwathakaria igongona rĩrĩ. In fact ndiĩrĩgĩte igongona rĩrĩ rĩa Kũrinũ na mathiĩte na mbere mũno mũno mũno. Ha nĩ hega mũno na andũ marandima harĩa ũguo mũno, na nĩ mũkuona mohiki maingĩ tondũ menda kaũndũ ta gaka. Koguo nĩ mwathakaria igongona ritũ mũno na twamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mwanyitĩrĩra Beth na Ngoio nĩ tondũ wa ũhiki wao, na inyuĩ ũhiki wanyu wakinya Ngai agatũma na inyuĩ mũnyitĩrĩrwo o ũguo, na nĩ twakena mũno. Na ngĩrĩkĩrĩria wothe nĩ ndenda gũcokia ngatho timu ciothe arĩa makoretwo me support team, nĩ tuma na caterers, tuma na video camera ya Lazarus, kuma na tents. In fact tent ici nĩ cira attract andũ aingĩ mũno, na mwene hama ici nĩ wega onawe tũgũcokerie ngatho to set up yuma very clear sound, yuma very clear. Ndĩrahũrwo nĩ andũ kuma Britain na US maratũnyita right and very clear, na maraiga sound nyuma njega, cameraman, video na bed ya Obedi onayo nĩ yatũcanjamũra mũthenya wa ũmũthĩ. Obedi na timu yaku Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gũtũcanjamũra mũthenya wa ũmũthĩ. Kuo ona macio maingĩ kana manini nĩ ngwenda kuga nĩ thengiũ o mũndũ harĩa anyitĩrĩra. Andũ othe maima ushers, atumia arĩa a kanitha ũyũ nĩ muma andũ athaka mũno nĩ tondũ mwagemia igongona, mwamũkĩre ngatho citũ, na ikĩrĩkĩrĩria njuge Ngai witũ amũrathime, ona inyuĩ mwatua gũthiĩ mũthiĩ na mũthiĩ na thayũ, na rekei ũhoro wa Bethi mũtũre mũririkanĩte
na Ngai tu amurathime muno handu-ini ha ari othe marabanga wira uyu kameti ciothe ni ndacokia ngatho ni tondu wa wira urutitwo ti mieri minini ni miingi andu macemanitie nigetha igongona riagirire na ni twacokia ngatho Ngai tu amurathime na mwike maundu mega. Thank you very much. Rugama hau gucokeria ngatho ke gucokeria ngatho tondu ni wacokia ngatho wega na githungu njuge you are a good thanker. Yes, you are a good thanker. Thank you for thanking us very well. No one would have done it better. Na hindi yo gucokagia ngatho ni kwanjia kuheanwo cai ona wekinyira gikombe mwathani arogocwo. Njitikiria iriu na gitio kiingi twite Pastor Ezekiel nigetha tuhoere mahoya ma kurikia tondu twakirikia haha kuri ona igongona ringi ria kanitha igongona ritu ritithiragira haha hena igongona ringi ria kanitha na nitukwenda gutigiria aria nao meguthie kuruta igongona riu ringi mahinda ni undu ucio uka haha Pastor Ezekiel nigetha ucokerie mwathani ngatho andu othe ni macokerio riu nawe ucokerie Ngai ngatho tondu woguo mwathani agitwika wega. Wale watu ambao wanatembea tafadhali naomba usimame tuombe kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Ndirehoya ithuothe riu tuhorere niguo tuhoe tondu maundu ta maya matingihotekeka Ngai atariho. Uguo rekei tuhe Ngai gitio tuhorere tuhoerwo nigetha turikiririe wega mwathani arogocwo. Karibu. Nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ mwega wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hau twakinya nĩ tondũ Ngai nĩ atũtongoria wega mũno na igongona ritũ nĩ rĩagĩrĩra mũno koguo nĩ twacokeria Ngai ngatho mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũgĩe na ũndũ ũcio ũngĩ wa gũkĩrĩkĩrĩria handũ-inĩ haha nĩ tondũ no hatigarĩte igongona rĩngĩ ningĩ rĩrĩthi kũrutwo koguo na arĩa tũgũgĩthiĩ nao ona inyuĩ Ngoyo na mũndũ ũgwĩtwo Steve nĩ mũkwĩharangĩria nĩgetha ningĩ tũgĩcoke gũthiĩ na kũrĩa na gũgĩthiĩ na mũciĩ-inĩ. Koguo rekei tũhoe nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria. Ndathaithana rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai na Roho na Jesũ mũkũũri witũ, mwathani mwega na mũtugi, Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Jakubu, hwaĩ-inĩ mwega ithe witũ na twagũcokeria ngatho twatĩa rĩtwa rĩaku mwathani ithe witũ nĩ tondũ ũrĩa watindahania hamwe na ithuĩ Ngai wa matu-inĩ kuma rĩrĩa tũkire gĩkĩro gĩkĩ ithe witũ mahinda ma rũcinĩ mwathani Ngai ithe witũ nĩ tuonete riri waku Ngai ona ningĩ tũkona tha ciaku nyingĩ mũtũũra muo. Twagũcokeria ngatho mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mathaithana mothe marĩa marathaithanĩtwo nĩ ndungata yaku Jehova Ngai wa matu-inĩ rĩrĩa ararĩ ũthiũ-inĩ waku mũrĩithi wa Isiraeli tondũ igongona rĩrĩ mwathani atĩ igongona rĩrĩ rĩgĩe na mũcamo mwathani Ngai ithe witũ noguo nĩ tuona Ngai ithe witũ atĩ igongona rĩu riuma na mũcamo mwega Ngai wa matu-inĩ. Twagatha rĩtwa rĩaku na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maiko macio mega ũtwĩkĩte Ngai ithe witũ. Rĩu nĩ ndagũthaitha mahinda-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ mũrĩithi wa Isiraeli tondũ twakinya karĩkĩro ka maũndũ mothe Ngai ithe witũ Jehova nĩ twakũhoya nĩgetha Ngai ithe witũ ũtongoria andũ waku mũrĩithi wa Isiraeli magĩcoka na mĩciĩ-inĩ ya mũtũũra muo ona arĩa maimagarĩte Ngai ithe witũ na arĩa matigĩtwo handũ-inĩ haha mwathani Ngai ithe witũ ndamaneana ũthiũ-inĩ waku Ngai nĩgetha ithe witũ matongorie no mahe mũraika wa thayũ Jehova ithe witũ. Weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku mwathani. Aciari a ithe witũ a Juthufu nĩ megũcoka mwena ũcio wa Nyahururu ndamaiga ũthiũ-inĩ waku Ngai ithe witũ. Aciari a Bethi magĩcoka na mũciĩ-inĩ kwao Jehova Ngai ndamaiga ithe witũ guoko-inĩ gwaku Jehova. Ona warata itũ ithe witũ arĩa othe mekũgomanĩte gĩkĩro gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ othe ndamaneana guoko-inĩ gwaku mũrĩithi wa Isiraeli. Weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Baba. Rĩu ningĩ Ngai ithe witũ harĩ ona rũgendo rũngĩ Ngai ithe witũ rũkumwo handũ-inĩ haha ithe witũ Jehova nĩ ndakũhoya nĩgetha ũrũtongoria mwathani mwega o nginya rĩrĩa tũrĩkinya ningĩ gĩikaro kĩrĩa ithe witũ Juthufu na Bethi megũthiĩ mwathani mwega nĩgetha Ngai ithe witũ tũtongorie na tũmenyere Ngai matu-inĩ twĩ njĩra-inĩ mũtũũra muo nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ na ngari thondeketwo na moko ma andũ. Twetie thayũ waku mwathani na twetie ũhotani waku Jehova Ngai. Tondũ rĩ mahinda ma hwaĩ-inĩ mwathani andũ aku magĩtonya wĩra-inĩ wa nduma Ngai ithe witũ ndakũhothaitha nĩgetha ũkorwo ũrĩ o hamwe nao. Maũndũ macio nĩmo ndathaithana harĩ we Ngai wa matu-inĩ ngĩmenya Ngai ithe witũ atĩ nĩ ũgũtũigua na ningĩ nĩ ũgũtũhingithĩria rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai na Roho na Jesũ mũkũũri witũ. Rĩu ningĩ Baba nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya mwathani mwega nĩ tondũ igongona rĩrĩ Ngai ithe witũ. Reke ithe witũ mwathani mwega ũtũũre ithe witũ mũrĩithi wa Isiraeli maikaragia na ningĩ mamenyagĩrĩra rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai na Roho na Jesũ mũkũũri witũ. Ameni. Asante sana. Reke tuge rĩu Ngoyo ũhiki wanyu nĩ wathira ũthiraga ũguo wĩra ũrĩa wothe ũrarutĩte wa kũbanga ũhiki wathirĩra hau.